Wakati tugoka tugokocha. Tuikara tuinero. Riu mothe turecerere. Ni mama count wa Laikipia. Wa Laikipia. Jane wa Kagiri. Na ndari mwana ucio weekend iguthira. Na ndirona ti kundu kudana kula kundu gwetagwo Ngarua. Na ndirona kwina connection njega muno ya barabara. Ni mari magena smart cities mena maundu maingi mari meke. Na tuna mwihoko hi maundu macio mari meke no mari geke kahinda. Rira go ihinda ria Ngai ria ikinya. Niguo ni horo wa ma. Riu tawale ntoda kwira andu na by the way guku gicece turathuthuaniria andu othe ino angenda guku ri kwa twana kama munyuai gicece ni giki demokaragari demukujita maita mana gicece ni giki ri ino rathikiririo tuthini wa Facebook live ona mundu agikira hau tweho tha ici na tuthini wa YouTube live na ningi ndathie ndaikarira mwana uri ungiri indo icio ciothe iria mheshimiwa wako akiaria ri ni nguciikira thiini wa kindu gitagwo platform ici tigarite niyo Instagram Twitter na kindu gitagwo TikTok. Na ningiona ku o thiini wa Facebook na YouTube no maigucikora cire pointers ya mheshimiwa Jane Kagiri kuri andu a Laikipia mundu othe Laikipia ngenda kuigua uria mheshimiwa wanyu araigua igira hau thiini arauga igira hau thiini wa Facebook ona kana YouTube ina FM umurore na onoko kiuria ciuria ciaku nitugukorwo tugiciona riu ekiro guka no kuya ciuria no ciuria ngwende haria ukanjikiria gwikiria urio hau ukamoreria ciuria ciao ini ureta ko inoro na ndiroigire ingikorio no ngwenda kugayo ninga kiwa godo ne ko twari bodo bwaka niguo asante sana thank you muno ucio ni Gordon ne tukoragwo nake thiini wa digital space muthenya umuthe maundu matuko tukihamwe nginya ici hade thita cia utuku na muthenya wa umuthe turiagenere ni mama count wa Laikipia Jane Kagiri. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Uri oho ndio kwa uri kuo ngenda-ini gukundu guothe niguo karibu sana ukiithia. Asante sana. Thank you Buno Derito ndina gikeno muno gukorwo hamwe na inyu muthenya wa muthi tondu wa ndirega gukorwo gucia godo ndio kana go cenjia microphone kana cenjia microphone yo guko ntumenyaga tu maundu coke umegarura wega. Okay, thank you. Kiretine kiagari. Thank you. Ndina gikeno muno gukorwo hamwe na inyu muthenya wa muthi tondu ndikirega guka guku na maundu maingi ni magithiete na mbere kuma rira twirigaine. Wa mbere ni gukigeithia muthikiriria wothe uratuthikiriria muthenya wa muthi na makiria ngeithie aikari na andu akwa Laikipia County ndimere ni ndimendete muno na no thia na mbere kumacokeria ngatho ni gitio kiria maheire nduike mama county wao. Undu wa keri ndiritu no wega riu ndi mitambo-ini ndutera mbirambi ciakwa kuri bururi mugima na andu othe handu-ini hakwa ha family yakwa na handu-ini handu a Laikipia kuri family ya mutigaire Raila Odinga. Ni wega ngwete oguo njuge Raila arari mutongoria witu ithuothe na makiria moguo ngauga ni taruo na ndahotire guthi mathiko kuria Bondo na ndathi mathiko Bondo ndathiaga tondu ndi chairperson wa atumia othe women rep bururi mugima koguo mutongoria ta Ruth Odinga ni member wakwa koguo no wega uguo ndathire kumunyitirira. Mundu wetagwo Winnie Odinga na kentu athomire nake kirathi kia masters koguo ndirathiaga kunyitirira classmate of mine. Undu ungi no wega turirikanage Raila Odinga niwe wateithirie kuruirira katifeno jeru gite giki ithue tuikaragira ni atuteithirie muno tugie na gite giki koguo ngakimenya macio ni maundu mamwe maria maratumaga na tena ta mutongoria wa bururi no wega gwithie gukiwakilisha andu akwa Laikipia na ngakiuga pole sana ta bururi ni tuorirwo ni mutongoria uraruagirira maundu megie devolution maundu megie utongoria wa atumia na makiria maundu megie utongoria mwega wa bururi. Thank you muno wa mbere ni gugwita no getikira guka. Thank you. By the way tajatiriri gender parity yambire gukinya tugure ngoro genda buge yari wekirwa ngona ni ngeigatirwo niguo agatondia kinyiti 1/3 nima ya tumia riu tha iciri twi hari horigi gender parity thaici kiria no twathi na mbere kuruirira undu ucio wigie gender tariu twina biru igire cie bunge
biro imwe sponsetwo nini na mheshimiwa Beatrice Elachi koguo tutikwite ngoro na no tugithi na mbere gutindika getha tuone ni formula iri kutukarikiriria nayo getha tutigirire ati gender ni iganiro ria agirire gukorwo bunge tondu ndumwe turiganagirwo gender twatumia ona inyu muthenya umwe nimugabatara kuria ati kuri muthenya rume makanyia ni kuri muthenya rume wakorwo makiuria ni marabatara ite ici koguo ndo wego na inyu ria gender tiatumia gender ni miena yothe koguo riria ona inyu no gukinya muthenya umwe mukorwo ni inyu munyihite kuria bunge mwambiririe kwitana na kurania uria tungimukiteithia koguo ni wega tuthondekete watho ucio tene getha watho ucio twike no unyitirire andu othe. Okay, tatajatiriri Jane. So for now bunge ni unconstitutional kugirumio mitaratara kana gender parity ni nginyanirie ri ni kurania bunge twinao ni unconstitutional. Bunge ria twinayo akahinda-ini gaka ni unconstitutional tondu kiria watho wa constitution ugaga gutiagirwo ukorwo na more than 2/3 of either gender bunge-ini kana nginya wira-ini kundu guothe onoko ni cabinet gutiagirwo ukorwo gukiranitie mwena ono riku umuthi ungirora bunge atumia turi tukinyite atumia single constituency ni atumia 27 na ithuĩ 47 nominated tukongerera angi 6 warora mathabu macio matirakinya 70 warora bunge koragwo na atongoria 350 uguo ndi kuga ona tutikiritie kindu gigwitwo 15% bunge yo korwo Jerikagiri no urio githono kia twerekeire ite igire tu ndina bata muno nacio gite kia president na gite kia county governor niguo no tukorwo twina mutumia na mundurume mutumia na mundurume haria iwakonta president ri with if you have a presidential candidate akona mundurume wakonta county ri wakonta county tukorwo twina governor mutumia no running mate ne mundurume maybe itondo icio ricio iratwikati ite icigirire ikugayo atia gender parity ite icigire president and deputy ite icigirire kuri undu tugaga ideal situation kone kwirwo tuthure uria tukwagirwo gukorwo ri tungiuga gukorwo guo ati okorwo president ni muthuri deputy agatwika mutumia okorwo governor ni muthuri deputy agatwika mutumia okorwo president ni mutumia deputy agatwika muthuri no uguo no kuringana na uria katiba yathondekirwo icio ni ite igire citekereirwo watho ucio koguo makinyaga mutongoria kinyaga hau agathura akamenya kana kwenda mutumia kana ndakwenda na nikio gukora nginya county nyingi matirorete gender balance gitini kia governor na nginya gitini kia munene wa bururi koguo tukamenya kiria no tutigitie handu hanene tondu ona mundu agirwo gukorwa agikogwa atakwirwo no urarugama gite kia Laikipia ngai atukinyaniria ngukorwo ngirugama gite giki kia mama county I will defend my seat kudwathi kia governor asha ndirathi kia mama county ndirathi kingi ndirathi kia bunge ndirathi giki kia mama county okay utukiambiriria ukirora one you are a woman a mother bururi uya ukirora state of the nation ukirora ona wiriganirie kana uri wa UDA ukiurora uguo ta Jerikagiri state of the nation urona ihana ata ni ngwambiriria na gukwira ndiritu wiki no irathirire ni ndathikiririe secretary general witu wa kanitha wa PCA tondu thoma kanitha wa PCA secretary general witu etagwo Reverend Waihenya na kuri kaundu ndagitari kuri undu araugire na ndirona undu ucio ni twagirwo kwambiria kuiciria ithuothe ta aikari a Kenya kana mundu othe mu Kenya na arauga kiria twagite ta bururi kiria tugite ta bururi ni kindu gitagwo indiscipline tondu urakora taru no tuge state of the nation uria guikarite ndiritu gucokia gwitu Laikipia itana thurwo tondu no ndathikagiriria mohoro ri twakoraga gutire wiki mutaragio horo wa njogu gukora andu aitu gutire wiki mutaragio uhoro wa mikora kuhura andu aitu kuria kwa Kanyugo Manjani kou nie ngikinya guthurwo ndiritu ndenda gukwira ndaumaga mathiko wa Ngwaci ngaingira mathiko githiga kundu gwitwa Kayole ngirikia githiga ngerwo sabe ni kuraga ngirwo mundu ugathi ukehura githuri ukogo utikoragwo mundu ringi ngiuma ku ngerwo kuria sigira ni kuragirwo mundu ngirikia uguo ngatumwo ngerwo Mukogodo West ni kuragwo mundu ngirikia uguo kuria Mukogodo East nako ni moragirwo guku Githima ni moragire mundu ndiritu umuthi ungika mathabu maku mama utakwihenia no utakuhenia Ngai
njira nä rä mwä rä gakwa nä rä rohoro andå aitå kå ragwo na nä wega andå mamenye atä rä rä kå gå rå kå mwe gwakwo gå koragwo Laikipia nä guo ndiä rä gä te ndwä rä gä te we nginya thimå nä wahå ragä ra å kanjä ra your brother nä akwä ra nä makorwo nä njogu å må thä å tå thiä te na mbere tå gaka rå giri rwa Madmanet no rå rathiä na mbere gwakwo rå giri rwa Lariak no rathiä na mbere gwakwo Lariak Forest na rå giri rå ngä rwätagwo rwa Shemanek no rå rathiä na mbere gwakwo å må thä å ndä ritå tondå nä wanjå state of the nation niä kä rä a ndä renda kuga na ndä rera andå akwa guoya tå tikå gå ra ati mundu okira giaga kwira thirikari ya Kenya Kwanza kana thirikari ya William Ruto gutire wira erutite thikũ ici njuragia andu ni gukena makenaga andu Laikipia makiuragwo kada ni gukena makena makigua ng'ania ne aroragirwo ni mikora uyu ungi ni aroragirwo ni njogu umuthi mundu angicoka ati gutira gutire wira murute kana ni kurakara kaigua tu matiriga kuragwo kana niki nie kiu nikio ndirari kuga Laikipia tondu ndikahä kanini teke ngwire nji ndikahä kanini ndacaragira my brother Kanyugo harĩa Majani niguo kaga njangiri niguo igakua actually andũ acio marĩ very notorious ngũcia mauma Baringo niguo moka magakama makanyua iria na ngima na magacoka magakua ng'ombe iria itarĩ njiairĩ niguo na thamos nima kana birika magathio makinyuaga riu marite haria cai urithirira ri niho maritera so maundu macio mekuo kana mathirire umuthi ndiritu maundu macio matire kuo na umuthi ndiritu andu aitu marakoma gugakia tene gwitu Laikipia andu marakoma mehumbite migutho iri tondu maramenya no riria kungikayo othe maumire nja njirega guthie mathiko handu etagwo Karandi ndi hoye na ngikua mutumia ungi wanjirie etagwo Shushu wa Pokoti athamirio ni ciana ciake kuma Wangwaci agicoka Karandi muthenya ucio ndamukua na ngari Shushu cio njira nita makaindira gucoka mugunda-ini wakwa no ciana ciakwa citingitikira ngamwira Shushu ona ndiko wi muciari wakwa ndingitikira ucoke kuo no umuthi uyu security ni acokire biu no ngamwira urauga horo mugogondo kiria mutumia uyu ikaraga Karandi ndi hoye haria no athamire kuma Wangwaci hindi yo ya mikora Wangwaci ni kuria all moran ni ndona Karandi ri itocoke utonye na gatito uthiete ugo turathi mutanga Karandi ha bara ugithie torathie Kinamba niguo ndauga no ni haika bara gatonyete hau riu Shushu niguo njiraga we angienda gucoka gwake tondu neguire ni kwagire thayu umuthi ndiritu ndirenda gukwira Laikipia ndiri haria yari mwaka wa 2022 nie nginya njugaga ko umuthi no ndirathi mathiko ria ndathiaga ona ni ndingikorwo na gitumia gucoka kuri andu akwa kumera mahe kura ringi no ati andu akwa ni marakoma gugakia tukarikia mieri 6 tukarikia mwaka gutari mundu itukoretwo ni mikora nie ucio ni undu wa kugatha Ngai na ngauga ona kungiko gutiri wira ungirutitwo ni thirikari andu akwa gukorwo ni maraikara na thayu ucio ni wira muiganu tondu njuga ona tungigia cukuru njega tugie bara njega tugie mai angikorwo andu aitu matiri na thayu maundu macio mothe ni matuhu koguo wanjuria uria bururi uhana hakwa ngakwira kiria kiramakia bururi-ini uyu ni ati mundu ni akwenda gukwenderia guoya ndukauge niki kirathie na mbere wenderio guoya ati ndukauge thirikari ni rutite wira no ndiritu ngakienda kumaririkania atiriri we nani tumite kundu wetagwo tetu ni kuwa ngari wa Mathai umite andu atetu matiguraga guoya na twaragia ma kana ni muthenya kana ni utuku tutakugura guoya kuma kuri mundu tanjira atiri jini twanagenagia Moi niguo nikio ndo Laikipia riu andu mahota kwiyuria bethe ngoro ndo wa region ithatu niguo region Kiambu Rware niguo na Laikipia ni ndiaragia cia Nyandarua kana cia kundu ku mundu ngira gwetha makija makwa ngiruta ku ni Moi ni ehera tweciria njangiri irahuraga Agikuyu niguo tondu ni Moi uragite-ini 2000 nginya 2002 niguo Kibaki nioka 2002 2013 na ngwiciria njangiri cia thini andu oro niguo haya agona hindi o jiji yari giti-ini ari ku na ndejwa murithi niguo okay so Uhuru wa Kenyatta na keri nioka 2013 nginya 2022 na ikuno gia thami oratha kana bara cia njangiri niki cia Kigikuyu ni kia huru muno riwaria magori atiriri tondu hai mutu acimani nake agira muria weri we no anga we muhotetwo wega
itondo nia eno uthie kwa bari akande uthie kure mwana kakangumo uthie kure mwana bogoini niguo uthie you know ngaraci koguo ni kundu njui ni kundu ngureire ugicompare William Ruto niguo ni njui ni murata waku itondu kiri mutongoria wa kiama giaku no murata waku then haha na ikuyo eri marari thirikari niguo Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta okay of course Mwai wa Kibaki ni akihuruka no kina njagu ciake irio guku irakeria wondo ciari nginya thini wa security then twina Uhuru wa Kenyatta uratuthikiriria niguo compare hari mugikuyu uri thini wa Rift Valley niguo itondu Laikipia ni kwanyu niguo agikungwira ki gatagati-ini ga agikuyu eri mari thirikari ni miaka 20 itondu 10 and William Ruto 2 years I think 3 years ta compare maundu macio wa mbere ndiritu ngukwira ndimwe andu ni maiguaga na kaingi nginya andu a Laikipia riu ni marambiria kunyita uria ndimeraga tondu nie njuga Laikipia ti kirima na andu manyite na manyite ogwo wega na ngetikia hindi no turari na mutigaire Mwai wa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta twari na thirikari igire ciatuire meka undu Nyeri kana meka undu Kiambu kana mateithia andu a Muraga ni mateithia Laikipia ginya ma minister na PS maraturaga maheanagwo kundu kuu tukerwo ithwe mugikuyu ni aheo wira thirikari-ini ucio ni undu ngigwaria itari na guoya umuthi twina waziri witagwo Rebecca Miano twina PS witagwo Sylvia Museia twina Patrick Mariru ciana cia Laikipia county ati no tuge mundu ugu kwa nyumba ni haha tene turaturaga twiragwo kwina gikuyu 10 thirikari-ini warora weka mathabu guti mugikuyu wa Laikipia nita Laikipia tutaciarite na nita tutathomithitie ciana ino ni o thirikari ya mbere ku recognize Laikipia ta county irugamitie undu wa kere ndiritu ni wanjuria uhoro wa security miaka iyo ndeke ngwire ndiritu nie ndiciragia miaka iyo atongoria bururi nita meragwo kundu kuti andu maikaraga kuo tondu umuthi ndungijiguithia uri andu mangiuragwo mundu umwe ere 10 50 we thirikari-ini na gutiri ndurekeka kundu kuu na ithuothe ta atongoria ni twamenyaga undu umwe Laikipia yabataraga o kindu kimwe gitagwo political goodwill munene wa bururi ukuruga mauge gutikoragwo mundu ungi Laikipia county umuthi uyu twina mutongoria ucio wa bururi na niguo njugaga gutiri hindi mundu akanyenderia guoya njuge uria gutari tondu nini ndonaga ruo rwa andu akwa umuthi uyu Laikipia county andu aitu marakoma gugakia umuthi uyu Laikipia county maciarana riu gwitu kwagirite muno ECD no kuongerereka cirongerereka tondu athuri thibitari no kujira majira tuongerere badala tondu athuri bakomaga nja aca riu ni maraigua urugari wa nyondo gutire uguo ndiragwira riu gwitu ndiritu kwagirite muno gwitu kwagirite wenda kunja riu Tamama county ni uraka nie umuthi uyu Tamama county reke ngwire ndiritu ni ngomaga na gugakia tene ndathurwo uguo thimu yakwa kiroko ndakuraga thimu kana rimwe thamugwa ino ni tamu yako ya mbere no gatagati go tuko wokiraga ugakora thimu ukiririrwo ni andu ono tari muthure itari muthure na ndathurwo ria mbere ndathurwo mieri ya mbere ri ni turari na insecurity to no twathiagire mathiko mandu mahuritwo ni mikora no na ithuĩ ta atongoria tugicemania na munene wa bururi tukimwira ukoro uyu no mwaka uthire nake akiuga ukoro uyu ni uguthira undu tutari twaigua hakwi miraka 20 ati twirite munene wa bururi rora andu a Laikipia uyu agetikira na kamarora ndiritu kuri undu ngirenda kuongerera njuge gwitu ni kuri bara itagwo na Nyuki Rumuruti road na ni kuri bara itagwo na Nyuki Doldo road ni amutara ni ya mutara Rumuruti gukana na Nyuki iyo ni amutara iyo ugerere hau igereire Laikipia ya bereirie Laikipia West igoka ikurukite nginya Laikipia East o hau gatagati-ini no gukora Laikipia North no rikirikiririe Laikipia East farafara yo ndiritu ikorwo na kilomita 75 umuthi o farafara yo ngikirwo rami tutingibatara guthiururuka o tuthiururuka tugacoka mwena wa Nyeri tugoka mwena wa Gofeti tugacoka Nyahururu getha uririkiririe Rumuruti umuthi o farafara yo ngirika mundu ari ninaga ndagika 30 ugekora we mwena wa Laikipia West farafara yo ngirika ndiritu ikuhingura economy ya Laikipia undu itari ahinguka tondu andu a Laikipia North ni mendagia mahiu andu a Laikipia East nao ni marenda kugura irio andu a Laikipia West ni marakuria irio icio andu aitu mateithike na mahote gwika biashara uria magirwo gwika Laikipia ituike county imwe na mundu othe ahuthirio gukinya mwena ucio ungi wa county uria ngenda kuma 1963 tuturaga tuhenagio ndiritu ugitara
Lambi farafara ciothe cia Laikipia County ciukaga 1100 kilometers. Omothe ugitara haria turi Rami Laikipia County ni kilomita 87. Wekete mathabu macio ri ni kuga less than 10% of Laikipia ina tamak kana ina Rami. Omothe uyu farafara ya kiria Nanyuki Rumuruti ni advertiserwo wiki ino irathirira. Farafara ya Nanyuki Dodo kwambiria Nanyuki gukinya Naibo ni advertiserwo. Ondo tutari tweciria ni ugekeka ni ugwekeka thirikari-ini ya William Samoei Ruto. Ondo wa gatatu Nderitu ni turi stadium itagwo Nyahururu, ni turi stadium itagwo Nanyuki. Ogeririkana tene Nderitu tugithoma cukuru ri tweragwo na Nyahururu is a high altitude area. Atenyeri othe mokaga gu practice ra gwitu getha mahote guthie gutenyera nja wa bururi. Umuthe ni wigua Nyahururu itweke gwetwo ringi. No nie riria nguthie Laikipia West kana riria ndathie micemanio kuu neguona atenyeri magitenyera kiroko tene. No facility yao ya gwiteithia tutire. Riria His Excellency the President erega guka kiria mathiko ma itho wa IG witu Kanjari ni ara confirmire kuma January stadium ya Nyahururu ni gwakwo, stadium ya Nanyuki ni gwakwo. Maundu tutari tweciririria ithuĩ ta andu aikari a Laikipia. Kiria ndirageria kuga Nderitu na ndirera andu akwa thikũ ici kaingĩ. Tuhanite ugeririkana cukuru Nderitu kuri murutwo eragwo ni ari angi tutigathome. We okaga guthoma no nduramenya oni marathoma utuku. Ona kwenda ndonge na photographic memory. Exactly. Mwarimu ariari makoya maundu macio makeigira kiogo. Niguo magakwira reke tuthie tugathake. Ukamafuata mugathi mugathaka. Kigeranio kiuma ukeuria uniki Nderitu arahitukire na tuire tuthakaga nake. Oguo niguo riu Laikipia tuhanite. Na niguo ndirera andu aitu ngamoria. Nie Nderitu ndirikanaga day standard 2. Twahingaga cukuru mami agatutwara Nyeri guteithia cucu kugetha kahua. Day standard 2 Nderitu hura miaka yo niriku. Wa cucu twarugaga na ngo no akagia thitima na switch. Teto. Wa cucu twathia tukongania kahua gwakinya matha maraji tukahingura mai tap tugethamba moko. Metagwo banjiar. Wa cucu ungiendire kuranga ndoro ni urangi uri gwake thiini tondu gikinya kihingo-ini Rami gukoraga hau. Umuthe Nderitu tuyurie ciuria ciuru tuyurie uhoro wa Laikipia. Laikipia no tuhingure mai na tapu. Aca. Batho kuri kinya njui ku. Gutire. Laikipia ni hindi turenja borehole, ni hindi turenja demu, ni hindi turenja water pan cigerie guteithia andu aitu. No mundu ni agukere andu a Laikipia eherera ithirikari. Gwito Laikipia thitima ri turi at 17% coverage. What do you mean? Ni kuga hari micii 10 micii iri niyo ina thitima. Warora county icingi ici twitaga cia kirima. Mundu tari thitima ni mundu uri oraka kana ogurite mugunda na ndambitie gwaka. Gwito andu maturaga matari thitima. Mundu okia twire tweherere thirikari andu aitu mature thina-ini. Nderitu ni ndirarikania andu aitu o kaingi. Ngamera tutiga thake na miaka 5. By the way, miaka 5 thini wa thirikari ri ni miaka mingi muno. Ni kuga onatiga miaka 5. Yes. 19 months from here. Yes. Ugiachieve ke uri thini wa thirikari. Undu wa mbere Nderitu ni ngukuhe example ndakwira farafara ya Nanyuki Rumuruti ni advertiserwo. Tumekereire mbeca hakuhi 400 million getha ambiririe gwakwo. Iyo ni stage 1. Tugukorwo na budget ingi tuongerere farafara itu mbeca. Koguo ni kuga miaka 5 fara ikireirwo mbeca o nini tondu fara yo rafatara makiria ma bilioni 1 guthie kurikia in fact ti bilioni 1 hagwe bilioni 7 bilioni 7 turuma 5 tukiuga ni kurikia miaka 5 ri farafara yo yarika. Weorie Nderitu rora mwena ucio ngi wa kiria uria tugarora the other side of the coin ni twaikiria thirikari moko. Ndouga ikarai na tutikwenda indo icio ciaku tondu reke gwire Nderitu maheni mangi andu meragwo ni ati thirikari ni right yaku, thirikari ikurehere indo. Is it true? It is not true. Na nikyo kwa hapena gata gwire Nderitu koni yari right yaku ri ona America Donald Trump matigirarwa na Democrat. Andu othe methaga uthamaki getha mahote gwiteithia na kurehe uteithio mwena wa ni resources citumaga na gutire mundu agirwo kuhenio ri ungi ati resources cia thirikari no cigane andu othe. Nikyo gwitagwo kindu gitagwo lobbying ati ni ugutinda ukiringariga murango kwa waziri wa farafara getha ari kinya handu aguthikiririe
arehe barabara kwa nyula Laikipia. Tau tawe uri thini wa thirikari ri. No muri nyita na muhura hure murango. No mwaka tunyitane tuhura hure murango tondu urariganirwo tuithue turi thirikari-ini. Kaunti iria ingi ciri thirikari-ini. Mawira makiandika no ndugecirie no inyu muthomithitie ciana. Kuri kaunti ingi ciana ciana ciona ni marauga onake mwandike ta waziri. Koguo no mwaka murigarige mirango yo twike kindu gitagwo lobbying tutigirira maundu ni moka. Wambiriria barabara waiga 1000 kilometers of road tutiki twina 87 ciarami noka thitima thitima ndakwira turi 17%. Na muri mwaria na murata wako Wachira Alex Wachira ni twaritie nake na undu uria ni aguteithitie Wachira ni atuteithitie muno tondu nginya ni metikirite gwikira kindu gitagwo affirmative action Laikipia County. No menyo ngigakinya gwikirwa affirmative action giria ndiritu ni kuonania we handu horu fiu ni guthina gutheri. Waziri wetagwo Chirchir onage araugire Laikipia County needs affirmative action mwena-ini wa barabara. Ithue turi county ria ya na mae ningi ndaigua ukiuga wanotire joy ndaigua uga borehole uga water pans na demu no mwaka twejerwo. By the Laikipia ni kuri joy ngima ta iria icikire Nyaga kana Nyeri. Acha cia Laikipia ri cikoragwo seasonal ni cikinya cikaniara koguo ri tikodo ciukanagia na mbura ciukanagia na mbura koguo ti handu ngiikara thi uge tuguikara tweterere ati twina njui citu cingituteithia na munywa na kai munywa mai mari kuri ku munywa mai ma maria nderitu riu icio nicio ciuria iria ndirenda mwambiria kwiyuria getha mumenye Laikipia onayo ni county ta iria ingi. Takatoka kiugo gikagwo atiri githomithio kirathi thomithio kindu gitagwo comparative advantage niguo no ndumwe gwika ihinda ria gukorwo ndi ha niguo ni counties gwi package jaga na muhiano wacio niguo totaru no agweta Nyeri kwari na mai ma GR niguo kwari na bara niguo na thitima kwa njugutiri niguo na ugacoka kwa atiriri Laikipia County no mwendirie cash crop yanyu ni ng'ombe niguo na njwa niguo ona kodire murahanda kahua ndukano iguite ratio riu ngeuria atiriri Kiambu ri ha region niguo by the way ni njuga rimwe wa region na hena mundu aje we ndamurire tigana ni ndi mundu mugima wa gwita no ndita region kana Nyeri niguo ugakora tauta Kiambu ri abunge cio tukari na no arata kumajiri tukiaria na president uramwirire president ugatoragita andu a Mount Kenya niguo utwaragire ta andu a region nima no gikuka utuhoya kura utuhoye kura ta andu a Kiambu niguo nao kiuria gakwa igoka andu a Laikipia mukoro na kura cigana Laikipia githurano kiu kingi twari na 250,000 registered voters no ino giki kingi ni tukinya 300,000. Okay. So now no mwende kwa president or any presidential candidate okay amwaririe ta andu a Laikipia ateko mwararie andu kindu gitagwo comparative advantage ni kuate to maundu macio wagweta no wagweta uci wa mahiu no wagweta uhoro wigi security no wagweta uhoro wigi kwina maundu wagweta niguo ni tufatie ko define githurano ga 2027 atiriri whoever the presidential candidate is or governor akaria na county tare a comparative advantage ati ni maundu mariku ma mumwe ma county niguo muge atiriri kuraici William kana o uri ugakuruku ithuĩ ta andũ a Laikipia tũgĩkũrehera rĩ ma nĩmo maũndũ marĩa nĩguo kana mũgĩthiĩ thingira wa irĩngĩ mũkauga atĩrĩrĩ William thikĩrĩria ma nĩmo maũndũ marĩa tũrĩa ndonire hĩndĩ ya mathiko ma ithe wa the IG mũrata wakwa ndiĩ ndĩrathiĩ we IG ndũka no ngũka tu nĩguo hae gatoba ngũkũrehera tu mũthuri tũrarĩ nake ira na no arathiĩ akĩongereka hinya nĩ ũndũ wa mahoya comparative advantage Dukano anyitwa ndo. Ndanyitwa uri urauga. Wona ne fati uko ngimuteithia. Ndeke gwire ndiritu. Kindu kingi gitumaga njarie uhoro wa His Excellency William Ruto itari na guoya. Ndanaria na atongoria angi makoretwo thirikari-ini ici ingi na makanjira uyu niwe munene wa bururi wa mbere uikara thi na abunge akamwira andu a Laikipia ikarai thi mundaririe kaunti yanyu ihana atia. Na ngetikia nikio muthi uturahota gukinyukia na gwika maundu maria matugiite mundu ta kaunti ya Laikipia. Koguo ndi tuikarite thi nake tukamwira ithue ndugatutare. Mucamantie mwenao ekitwambiririe tutare. Nduturugie atiriri. Mwarikia na wambere uthii wire andu aya meha bunge magetekira twametaga magoka. Niguo. So twari horo wigie Jane Wakagiri. Niguo. Ucio niwe mama county. Yes. Tukari horo wa Mwangi wa Kiunjuri. Yes. Laikipia West. Yes. No Laikipia East.
Wachira wa Karani Laikipia East no Laikipia East Mheshimiwa Sarah Korere Laikipia North na tugacoka tukaria nao no Governor Irungu na Senator Kinyua yes koguo riu mune koguo cio ntandwa tandatu ati mathina maitu ni maya ni mo macio mati manyiri mati makieni niguo mane ma county niguo na nyona president akora ona kabuku na andu matikajurie menyagira ku he kabuku kanini muno ku akaiga no niguo ni andikite mathina macio mandu ni andikite mathina macio na nikio ndirenda gukwira ungithio kiroraga uria tutwaranite na ndiko ndahingitie maundu ma ndingire wa mbere kuga mbu tukimwira uhoro wa security ni yo tukimwira uhoro wa njogu no cirathie na mbere kuhingiririo ndenda ni ati fence yo ndirikite koguo cikihingiririo mwena uyu ri cirathie mwena uria utarikitio no nie njui tugithie kurikia mwaka uyu ungi uroka gutire handu tugukorwo na njogu ciratugia ungithie handu hetagwo Gatundia fence yekirirwo hau hwaini ndiritu kuhanaga national park njogu ciukaga hau andu makehura mbica nacio tondu rugirirwe hau koguo njogu citingiumaja no riu ciukire mage selfie na njogu no riu mokire tondu riu rugiri ruru ni rwa mateithirie ici ni njogu iria cioka kuria irio ciao na kana kugetha kiria marimite no umuthi njogu icio koguo mutingenda njogu cieherio Laikipia ndiri tondu umwe ni ati ona tungienda cieherio citingithira tondu ni nyingi reke tutikariganirwo cikoragwo mititu tondu ona tukiaria uhoro wa Marmanet ni mutitu wa thirikari kwi mutitu wa Marmanet kuri Lariak no mutitu wa thirikari Lariak Forest da kuri Shemanek no mutitu wa thirikari koguo iyo ndi mititu ya thirikari gutie hindi turi ukira kija kura kwa Cookie Galban gwa Cookie Galban ni conservancy yao no riu nuona nao ni merirwo no muhaka mekire rugiri koguo handu nyamu cio magacigoka kuri andu ri ona riu ni mari na rugiri rwao rwa kuhingiriria no uria ngwenda kuga ndiritu na ndigukoretwo ndarikia ni twagirwo kwimenyerera ginya ciaca ici cireku tondu uria ngukwiraga tuhanite arutwo aria meragwo ndugathomere kigeranio ukaga guthoma ucio ungi akahituka umuthi ungirora mundu urauga tweherere thirikari kwa kwirami kwa kwi mai kwa gwi thitima kwa ciana ciothe cie mawira ni ndirikana gwa cucu twathia atugero uyu ni munene wa CBK ucio ungi ni wa jeshi ucio ungi ni wa kuria kungi ona umuthi na tutiraria na urunderi tuturaria mari munene wa jeshi umite ku Kieni munene wa thigari umite Kieni kiri county giriku no nani wajuri ugu nani ngugatire umite Kieni East nani ndaumite gwito Kieni West nani ngakuria Kieni kiri county iriku Nyeri ithue Laikipia ri ona ithue tungiona munene wa jeshi hindi yo ngiri no twithue ithue Laikipia ri tungiona munene wa thigari hindi yo ngiri no mukirira minister miano ona twagia minister na PS witagwo na Saija na ninga kwira atiriri na Mariru Nyeri urenda kunjira matiri andu acio othe mari na PS umwetagwo Ashira koguo ri na ri na kihonge kiega muno gia thitima no ngenda gukuria atiriri andu aya ri thina wa thitima ni munene ta wa Laikipia acha by the way hakwa no nyambe njokerie Alex ekire uguo thitima ndaturaga jethaga transformer for more than 15 years niguo moka manyitana na mwebchima ndahiro transformer andikitwo ritwa riako na guria ndirituri ko Alex wari wa kundu kungi kuraihu ri wa mbere ri murata ungiamumenyeire ku na ni ndie ndaria uru wake ungiamumenyeire ku koguo macio ni mathabu ona to gwitu yes ndanateithia andu angi nja wa county ya Nyeri ni undu wora tocio ni undu wora tatu koguo ngenda gukwira ni hakoragwo na fata munene muno mutongoria ari hakuye nawe ndio kana twanyitanira kinya hau koguo riria turaikara thi tukambiria kwirwo thirikari ni njuru no gwitu thirikari ndi tuhete PSL thirikari ndi tuhete waziri umwe na wira Mariru ndiramunyita sawa sawa ni ngumwira na Saija na mwena minister na twena minister for the first nareke kwe miano na wira miano ketwarie utuku kumwetha ndiramunyita onake no ngumwira ni kumakinyiria ndeto icio muthi ndiri tukire ndageria gukwira witikio ni kindu gia fata muno to ndathurwo uguo ri ndandikire my theme for the next 5 years is it's Laikipia's time na ngiuga ni kahinda ka Laikipia ni tondu ndamenya ni bara ni ndathie ati Laikipia ndigatuika county yo ikuagwo ta county o uguo security itu ngimenya no mwaka tumirwirire coke
mawira ma andu aitu no mwaka turuirire ona ithuĩ twandĩkĩrwo andũ thitima no mwaka turuirire rĩu tũrĩ na affirmative action mĩciĩ thirikari ĩtuongereire mbeca nyingaingĩ gũkĩra iria ciraheo ambunge othe cia gwĩkĩrĩra andũ thitima getha ona ithuĩ tuongerere mĩciĩ ĩrĩa tũngĩkĩra thitima. So in 19 months yes okay vision yes envision county ya Laikipia iko yakinyete ko harĩ thirikari na muthuri tumwa ti Dr. William Samoei Ruto ri nĩ maũndũ marĩkũ tarĩ kwa njĩra nguhĩ he mwana wakwa njĩra gũcera barabara ĩyo ya kuma kũrĩa Urumuruti yes gũka ngĩmũria atĩ no nginya tũcoke Nyĩrĩ gwanjĩrire nĩ maũndũ marĩkũ warora tondũ wa mbere rĩ wendwa gĩte harĩa gĩtinĩ gĩa thirikari ĩno no wĩkinyie igwĩcia kwĩna kũndũ tangĩoerwo thimũ Laikipia ũkũrĩ kinyĩte kũ reke ngwĩre ndiritu na nĩ ihoya rĩakwa na nĩndĩramenya Ngai nĩagatũkinyanĩria ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũgĩthiĩ gũkinya 19 months icio 50% of Nanyuki Rumuruti road will be done tũgĩthiĩ gũkinya gĩthurano kĩu stadium citũ igĩrĩ nĩ cigũkorwo cirĩkĩte tũgĩthiĩ gũkinya gĩthurano kĩu thitima citũ nĩ tũgũkorwo tũhĩtĩtie mũno tũkinyĩte 40%. We will have doubled the connectivity ya andũ aitũ a Laikipia. Kĩrĩa ĩyo nĩ thitima stadium kĩrĩa nĩ ndakwĩra ũhoro wa thitima bara na stadiums ũndũ ũngĩ nĩ maĩ no mekuma ku maĩ kĩrĩa tũreka tarĩu kĩrĩa nĩ twenjeire andũ a social ward kĩndũ tũgwĩta water pans wiki that thiru nĩ tũralaunchire demu ĩrenjwo kũndũ gwĩtagwo Salama Salama ndĩkũĩ harĩa Fethi wiki thatũ kĩrĩa wiki igĩrĩ ciroka no tũkũlaunch demu ĩngĩrathiĩ ĩkwenjwo kuo Laikipia East nayo no ĩrathiĩ na mbere kwenjwo demu iria cingĩteithia andũ aitũ kũrĩma na ndĩri tũreke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩrangenia. In fact mũthenya wa mazingira day ndonire twana tuuga shairi tukiuga shairi ngĩririkana ona nĩ ndaugaga shairi koguo ndatua kũrũgama ngĩrũgama ngiuga Laikipia kaunti ya Baraka mahindi tumevuna lakini hatuuzi mpaka bei iende juu tondu tugethete mbembe wega muno na nituracokeria Ngai ngatho no nani ngakĩra andũ aitũ rĩ mbembe tũtikendie bei ya thĩ nitwambe tuikaikare bei ikiambe ya mbambate he kanda twacindanaga nao Gĩthũngũ kũrĩa twagethombaga ĩtagwo Daniel Gatia wa Ngũi nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũigua mũndũ megĩtanio na nyina nĩguo ambia muheshi kwetu Matanya Shuma hakuna stima atewere kĩonjũrĩ ũguo nĩguo wandĩke ũguo Matanya Shuma gũtirĩ na thitima nĩguo ĩndũ gũkinya riboti ĩyo nĩ gũkinya na nda minute rĩu rĩ nĩguo tũikĩrie rĩ he mĩario ĩrarĩirio kũrĩa Thĩka atĩ Agĩkũyũ mathuraga andũ matarĩ athomu mathure mawakiri nĩ ũraiguire mĩario ĩyo Jane? Ni wa mbere ndithikagĩrĩria mĩario ĩyo no nĩ ĩranginyĩire tondũ no ndĩrakĩrirwo kũrĩ mĩario ta ĩyo ĩrarĩrio na ĩkamemerekio no niĩ atĩ deliberately ndĩritũ ngore ngĩetha mĩario ĩyo rĩ ndũkangora to niĩ ndiendaga kĩndũ gĩkwagithia ngoro yakwa thayũ koguo kakawe mũhonoku niĩ ndĩ mũhonoku nĩ menyagĩra ngoro yakwa mo Presbyterian mo Ngirũndi na ũndũ ũmwe wakwa ndĩritũ ona ngĩrwo nĩ andũ a Laikipia ndikaria ndeto cia mũndũ campaign yakwa niĩ njĩraga andũ kĩrĩa niĩ ta Jane Wangeci ngwĩka na kĩrĩa itahingĩtie na kĩrĩa ndĩrabatara kũhingia no kũrĩ maũndũ mekĩkaga no kono nawe ndũngĩreka mĩario ĩyo ĩhĩtũke tũtakuga ũndũ na ũndũ wa mbere ndĩritũ ndingĩenda kuga niĩ ndieciragia nĩ ngatuĩka mũtongoria until wambĩrĩrie kũrũgama nĩ Jane? Niĩ ndambirie kũrũgama gĩthurano gĩa 2013 to ndaiguire rĩtwa rĩaku wa mbere na Waithĩra Mũithĩra nĩguo mwaka wa 2013 na ndĩgaire tu kanini mũno. You are very young. I was very young. Small. Rĩu ndĩritũ nĩguo ngũkwĩraga niĩ ndiecirĩtie kũrũgama until mũtongoria wĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ agĩũka cukuru itũ Othaya Girls kwĩna harambee ya gwaka library niĩ ngĩona mũrũgamo wake ngĩthikĩrĩria ũrĩa aragia ngĩrora ũtongoria wake ngĩra mũthenya ũmwe nĩ ngaenda gũtuĩka mũtongoria ta mũthuri ũyũ na Mheshimiwa Mwai wa Kĩbakĩ atwakĩire library itakariganĩrwo yarĩ ya 38 million nginya ũmũthĩ no ndirikanaga to hĩndĩ ĩyo ndionete ũndũ mũnene ta ũcio akĩaria Gĩthũngũ kĩngĩ
kiria gitagwo British English Kihinyu nie ngirora mutongoria ucio ngiuga nie ngai ndeithia muthenya umwe ngatuika mutongoria ta ucio ndiritu ndirageria kuga atia umuthi uyu tungirora siasa iria irekwo ri na miario iria irario ri na ciiko iria irekwo ri ni kuri mwana ungiturora uge nie ni ngenda gutuika mutongoria ta Jane Wakagiri aca riria ndirathikiriirie kana ndirerwo horo wa miario yo kuri ciuria nyingi ndeuririe kiongo-ini njirega kuigua andu a bunge la wananchi haha Nairobi makiuga uhoro oria kwa mathurite mawakiri na andu ugathie guku kirima-ini ugakora mathurite wa mashukuru makauga uyu witagwo wa mashukuru kana witagwo wa matinga ri kana wa makeki ndukambe kuongerera icio ciraugirwo ni ucio ndirenda gukuonia riu uri andu a bunge la mwananchi haha Nairobi maugire makiuga andu a mari maritwa macio ungithie kwa matwarite maendeleo matahana ithuĩ tuthurĩte aya mawakiri ri ugukora gwitu gutire maendeleo ndageria kuga atia ndiritu o mundu onaga maundu kuringana uria akwenda no kiria nie ndingenda kwira former deputy president Rigathi wa Gachagua tondu ni hakinyite kahinda ona ithuĩ rĩu no mwaka twarie ma iria iho nie wa mbere ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu o muthenya ni arathie na mbere kuonia akenya ni ithuĩ tuonire tugigakinya kuga tutingihota kuruta wira nake irumi icio muraigua nicio amenyerete guturuma o muthenya mundu muthure na agathurwo na akaheo gitio ni andu ake moke aoke amarutire wira uguo ni gwatwira no ni ngenda kumwira Ngai ni watha nyingi tondu amurorire akiona ni watamu imwe akimurora akiaga kuria githomo giake gikinyite ha tondu ungithie record ya former deputy presidents Dr. Mudi Awori Kalonzo ni senior counsel uthie wikurukite oguo ona ni ugukora handu kiuga ni kirathimo kia Ngai ni Ngai wa murathimire Mwai wa Kibaki thie na mbere oguo Musalia Mudavadi ugithie o wikurukite oguo ri no kuona this was an extraordinary blessing Ngai utarorire githomo Ngai utarorire tamu iria atuga arutite wira tondu agikoretwo bunge tamu imwe Ngai utarorire contributions yake bunge-ini yo Ngai utarorire wira uria arutite akimwambararia akimutua deputy president Mugikuyu ri umuthi ndiritu ngiciria maundu maria Mugikuyu atwiraga ri mari mabata muno ndandikio twiragwo wahuna ri humbiranda na ndukariganirwo kuria umite ati ni ugukinya handu wambiririe kuira andu aria urecira mari thutha waku ukariganirwo Ngai ucio wakwa bararirie nowe umambararĩtie umuthi uriria uroka gutwira uhoro wa githomo ri ndiritu bunge yo twina atongoria Mount Kenya mareka PhD riu matigitie gwitwo madagitari athure yes nie njikarite haha ma computer engineer ni njui uguo gwitia no kuo tutetiaga kurumana no kuo tutarumanaga nie njikarite ha na Jane wathomire rio na o tukiria njojo guku na nie njikarite haha njikite masters in business administration oiga by the way you are a computer engineer yes. You're enjoy niguo then you have masters I have a masters in business administration nie njikarite haha mwaka wa 2018 da invitiro shukuru etagwo Babson College the number 1 entrepreneurship college in the world na ndetetwo thie kuo tondu hari ahuria biashara ni ndonekete I'm the top 14 women in this country githie githomithio na gicoka icio tutiaragia tatwere utekumagweta uguo iga so tondu nitaturageririe to be predicted yes. no ona tikiuga ona tiko predictwo kudepictwo kindu me githungu kiega tandu matathomete so in that parliament tatuheta andu atano o interacted nao hihi mathomete ndiritureke gwire kiuria kiu tutigucokia does it mean that other regions yes ni mathomaga no gikuo gitithomaga reke gwire ndiritu kana andu aria mathurirwo ri ti athomu ndiritureke gwire bunge yo mutongoria wothe umite Mount Kenya na ndia tukinyitie hakuhi 70 less than 5 don't have a degree less than 5 niguo ndirakwira na nginya acio matariri mundu ari kirathi agithoma na undu ungi
niĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ kwarĩ na debate ya mbunge makauga atĩ mũndũ ũtathomete ndagĩrĩirwo gũthurwo kana mũndũ ũtarĩ na degree. Niĩ I was of the opinion na nĩndokire station-inĩ ngiuga mũndũ nĩ athurwo, ũtongoria ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ ti mbuku-inĩ, tondũ twanakora andũ mathomete na gũtirĩ kĩndũ marĩ. Thikũ ici ũkoraga andũ nginya degree nĩ maragũra, ũgakora mũndũ ũraria gĩthũngũ kĩingĩ. No niĩ ona makĩria Nderitu hau niĩ tiho ndĩrenda gũthiĩ. Harĩa ndĩrenda kũririkania the former deputy president, na ndĩmũririkanie wega ũmũthĩ. No mũrata wako Nderitu niĩ tũtiaragia, ndingĩenda gũkũhenia. Mwatigire kwaria rĩ? Twetigire kwaria niĩ rĩrĩa ambĩrĩria kũhũra, na kũhũra nĩ kĩndũ hatarĩ, tondũ nginya ũmũthĩ ndĩndamenya gĩtũmi gĩake kũhũra. Reke tũkĩehera hau, reke rĩu tũkoke na mbere. Thiĩ na mbere ũkwenda kuga. Ngwenda gũkwĩra rĩu ona nĩ ndorĩrwo nĩ kĩrĩa ngwenda no ngwenda kuga kĩrĩa nĩ ndarikana ũrĩa ngwenda gũkwĩra Nderitu mwaka wa 2001 niĩ nĩ ndetirwo thiĩ university na aciari akwa matiarĩ na ũhoti. Ũngĩthiĩ thoko ĩtagwo New Market na Nyuki ũgũkora mũtumia wĩtagwo Nyina Ngotho harambĩ-inĩ yakwa ya gũthiĩ university of Madras India, tondũ nĩ ndendaga gũthomera computer science na hĩndĩ ĩyo ndĩakinyĩte. By the way, ndiathomithagio gũkũ Kenya hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ndiambĩtie gũkũ Kenya na India nĩ ũthiĩ India. Ndiakwĩra nĩkuo ndathire na ngĩthoma. Faida nĩ ũgũthiĩ? Nĩ ngũthiĩ na thome, tondũ andũ a Laikipia marutire mbeca ciao magĩthomithia. Ũmũthĩ ũyũ no mũrigwo nĩ kĩndĩ marutagĩra wĩra, na ndĩmeraga ndĩramaririkania, tondũ ũmũthĩ ũyũ no mariganĩrwo tondũ nĩ mĩaka hakuhĩ 24 mĩthiru. Koguo ngamera ndĩmeraga rũgano rũrũ, gĩtharĩa makona ngĩhana ta ndingĩtĩa, makandirikania Jeni nĩ ithuĩ twagũthomithirie. Kuma nja ũhoro. Ndikagerie kuma nja ũhoro. Koguo kĩrĩa ndĩrenda kuga rĩ, ũndũ wa mbere Ngai nĩ aigananagia andũ. Former deputy president Rigathi wa Gachagua aririkane guti mũndũ thura gũtuĩka mwana wa single mother, nĩ Ngai ũtuaga macira macio mothe. Gũtirĩ mũndũ thuraga mwana wake kwaga gũthiĩ cukuru na gũthoma, nĩ Ngai ũtuaga maũndũ macio mothe, na nĩ Ngai ũrathimaga nginya mũndũ ũtathiĩte cukuru. Koguo harĩa akinyĩte agatuĩka nĩwe Ngai ũgũtwĩra andũ cira na marume tondũ ũrĩa mahana, ndimwĩre ndamũtigĩra Ngai. Ta njĩra atĩrĩ nĩguo tũikĩrie andũ arĩa maratwarire maroria atĩrĩrĩ, noke kũvalidate inyuĩ mwathurirwo, but he campaigned for you people. Yani kuga atĩrĩrĩ, okay, acio maretwo awama macio maretwo rĩ, but they were voted andũ a kĩama kĩa UDA nĩguo where he was a running mate. Ona tigo that time nĩguo andũ makoria atĩrĩrĩ, well, is it Saul turned Paul? Ndũ no kire tũroria tu andũ makoria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio batho tũgũcoka tũrenda kwĩrua wega twĩna njenga, no mea kwĩrua nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩakinya kingi andũ marĩ gwakinya kingi nĩ tũkũmũcere twĩna njenga karethi 2 hours tũgũtũrania ciũria. Ndũ maroria atĩrĩrĩ, he said imerio tondũ atĩ mwathurĩire andũ mahana X, koguo mũgathurĩra ta andũ arĩa mathuragĩrwo Odinga nĩguo. So the question irorio nĩ atĩrĩrĩ, okay, koguo andũ magĩthiĩ gũthura magathiĩ gũthurĩra nĩ gũthiĩ tũgathiĩ gũthura atongoria kana tũgathiĩ gũthura nĩ mũndũ tũgathiĩ gũthurĩra andũ, kana rĩrĩ Gĩkũyũ rĩrĩa gĩtũragĩthura kuma hĩndĩ ya Kenyatta rĩ, what is the culture? Gĩkũyũ gĩthuranaga atĩa? Does it nĩkĩ gĩkĩ hihi Njoruo ciohĩgire 90 nĩ kũririkana siasa twathũraga mũno cia wana mũno tũgaga atĩrĩrĩ, thamaki nĩ cia Njaruo, thamaki nĩ witũ, no ũririkana maũndũ macio marĩ kũ nĩ gũtũiga na ithuĩ bagatũra thire kũu ndĩa waru ici na ithuĩ tũkarumwo ũguo. But ũigĩrĩrĩki wa kuga atĩrĩrĩ, Jeni ti mwega mbunge, na njũĩ nĩ marathikĩrĩria, njũĩ mahũranĩire thimũ, thĩna nĩ atĩ ndigĩthomaga mezi iyo mũrandĩka na nĩ sawa, tondũ question ĩrĩa tũroria na njenga nĩ atĩrĩrĩ, nĩma Jeni Kagiri ti mwega tondũ nĩ mũcakwe good, no ũrenda kũmũcenjia na mũcakwe ũguo, kana Jeni Kagiri nĩ aragia mbunge koguo nĩ ngunĩko, ũrenda kũmũcenjia na kĩ? Gavana ng'ania rĩ autaga wĩra atĩa ta gavana?
okay ti mwega no urenda kumucenjia nake MCA X no akirore ora kirore we no kirore ni kiara doi kwandika no akirore okay urenda kumucenjania naki what about the quality and performance ya wira mundu cio riria thiini wa bunge either Senate kana National Assembly kana thiini wa County Assembly ri capacity yake ya contribution na bills iria areheire ri ucio ti mwega no uyu urarehe ni mwega no na icio jaga icio ni ciuria kana kwamba uikiria tondu tuikiria niguo ukorwo warutia nditi kana gucokia acereke njokia undu wa mbere ndiritu uti mundu ungenagia ta mugikuyu tondu mugikuyu ti mundu bangagwo na ndukahie kwihenia no umubange tondu akwiragira oguo agakinya handu wa mbere former deputy president augire ati ena kura milioni 7 andu makimurora makimuria ni iriku icio tondu yakwa ndiriho ungiakiuga yake ndiriho na tugithie na mbere kuga citiriho koguo ndu wa mbere ri ndugatue uyu ni mundu ungira uria gwika neke ni mundu wiciragiria na meciria make undu wa keri gutire muikia wa kura wa kirima wikagia kura ni undu wa Ndiritu kana ni undu wa Jane Kagiri kana ni undu wa mundu mwirire andu aitu ni makoragwo moine andu aitu ni ogi ndirakwira ndukahuthie ugi wa andu aitu Ndiritu tariu ni ndoraga county itu ya Laikipia na ni urarikana mwaka wa 2022 kwari na wevu nene muno ya UDA umuthi ungiingira county itu ya Laikipia mubunge wa Laikipia West ni wa UDA mubunge wa Laikipia East ni wa TSP mubunge wa Laikipia North ni wa Jubilee mwaka ucio governor ucio ngitware nake tiga Irungu Ndiritu wa Muriithi ari wa independent umuthi ungiingira county assembly ya Laikipia ugukora kiama gia TSP ukore kia UDA ukore kia ODM ukore kia independent gwito muchanganyiko wothe uri kuo uguo ni kuga atia andu a Laikipia mathuraga mundu ti kiama na mundu ngienda kwihenia ati uguka kumera ati niwe ukuga no uguthurwo na no utaguthurwo ucio ni undu ungi undu wa gatatu reke ngwire the former deputy president tiete ndoi ni kiarauga undu wa mbere ni atongoria aria mari bunge no ni atongoria akirima ni andu oge muno andu athomu muno andu mari msimamo na andu mekaga uria magwiciria na magekira andu ao ni muyaine wega ni ndireciria ndatui tamaka niguo mwagekire campaign mwakekira ori-ini muri acha hakwa nweni twekire campaign kahinda ta kameri iri tondu reke ngwire Ndiritu no muikare studio no na mundu muruta wira nake ukamuruma ukamutisha ugecia gaka kamundu ni kanjitigirite kana gatiwe karekatia muthenya umwe mundu ucio agakugaruruka Ndiritu akwire onawe ndiwika maundu macio ranjira wike na ngwiciria hau niho twakinyanirie na former deputy president ageciragia riu andu acio arauga athurirwo iyo ni ogweria itagwa ideal situation no ende guthurirwo mutongoria ariraga kira ruga thirikari coka mwena uyu ikori ogwika nie ta Jane Kagiri ndi tofauti. So you are supporting the government? I am supporting the government of the and day. Number one because of my people of Laikipia. Umuthi uyu maundu maria mothe hoete ma Laikipia county Ndiritu ndire ndakwira witu Nyahururu thoko ni gwako witu na nyuki thoko ni roofing irekwo thoko ya milioni 350 na ngoragwo kamiti ya gwaka nyumba na thoko rumuruti ni turakirwo thoko KMTC itu ya Nyahururu ndirakwo hostels TVET itu ya Laikipia East Gofeti nirakwo hostel ati ciana citire thiaga thabari gwetha nyumba cire komaga cukuru-ini Laikipia North ni hindi mareka evaluation makire andu aitu hostel haria neighbor ni hagwa kwa affordable housing kwira ndoni nyumba njega mu na nyukia na wera kiujuri ndamu thatoto riri ndoni tunyumba toga mu to affordable housing ndurafatara kiujuri kana Jane Kagiri urafatara gwika *832# wigira boma yangu karauma ke tondu riri register shiringi ndakatio ni thungu ndikundihagia mbeca nyingi ndoka na nyuki acha we eka *832# wigira boma yangu uthure nyumba ina nyukie aba urugamira tuna mheshimiwa wa Jane Kagiri kuri inyuo mututhikagire turugi nturi muheaga statistics na mheshimiwa wandike maundu ma ndawikiria thimu-ini yaku kwina narrative irauga aiko muraingi and we agree muraingi muno pio no riri census ere yakiro 2019 thikiriria yaiko muigure muhana
tukauga tribe hash uguo area itenanagio uguo ethnic group an approximate percentage of the population. Inyuage kwa aige mwe 17.1%. Baruya 14.3%. Karajin 13.4%. Jaruo 20.7%. Ikaba 9.8%. Shumare 5.8%. Githii 5.7%. Mijikenda 5.2%. Meru 4.2%. Maathai 2.5%. Turukana 2.1. Na by the way na muthuri wetagwo Governor Nanoko ule mugeithia ndoi for once ati igwamite yae na magavana meri Nderitu Muriithi na muthuri wetagwo na mugathie na mbere kuhuthia no thio mwira ati ndira kunywa gikombe gia ndui na Nanoko ti mundu uradwara wega na igua ikuyo Turukana 2.1%, then other and minor groups 8.2%. Ogirwa no anyita ne danyita now totwenda kuikia andu tugicokereria niguo turanie kiuria gikiri ugo muga muraingi now issue ciuma tribes like toke regions na ndera gutumira region ya cia Nyayo Rift Valley population ya 2019 tondu gutire census ikitwo thaici twakwira andu marari horo atakwe census area gigekwo 2029 thaici area iho Rift Valley githomio statistics jeragwo utumire numbers utige gutumira hohi population 2019 percentage tondu ginya like pia kwa nyune Rift Valley is 26.8%, koguo ni 12.752,966%. Now Eastern 14.3%, 6.8 million na besha iguru population. Nyanza 13.2%, Okemonoge 2.68%. No, 2.28 million. Which are no radika. The Central Province. Ninyo mga ninyo ingi. Etuko. Gumwera gado. 11.5%. 5.482 239 million. Kogumwe 5.4 or 5.5 million. Western 10.6%. Population 5,021,000. Na besha igoro. To the coast 9.1%. Population 4.329 million. Nairobi 9.2%. Shokana goko 4.397 million. Tulikira Northern Kenya. Mahuthagia muno mukauga ni arithi. There are 5.2 million but population ni 2.49 million population. Leo kiuria ni atiriri angikorwo andu ni magaikia kura kuringana na ngongo cia ucio datara provinces na ndurire ici muraikara mugitaraga ri ni kuga ati otukiririkanaga 8.4 million people mateumirire guikia kura niki gikogethia na mbere gwice tukwenda kuigua oge kuma kuri Jane Kagiri tondu guku ndungiwa maundu ma we no no ni ndika utwiria niguo ni ndona na ni wega muno of course ni ndiuragia kiurio ro kimwe ngino ka tha thita ndiuragia ni kuri undu ndera nduka no ana ni ndiuragia ne ko person niguo niu nikio maita maingi twikaga uturia tukwamba ikiria twina muheshimu wa Jane Kagiri ni gwenda ukorwo ndenda uthagumie ndaka igiri ni guturania atiriri is there aiko no mekore mungethaniro ndio twaigwa muta Junet makiuga tutikenda ringi gukorwo thiini wa mungethaniro twae na muthuri tagwo George wa Idaida wa kiama gia KANU ajira ati kiama gia KANU kirikanie nja thirikari miaka 23 niguo ajira reke nguhe horo muthuri wakwa ajiraga mundu muthuri uyu ndoe guikara nja thirikari miaka 23 kuga atikarite nja thirikari makiria ma ODM kuma 2002 kiama gia KANU kia hoto tukwamba uikiria tugicokeria kahinda atari hara ningi tugicokeria ikera ikari itu ria mwisho no tukurania tugithie na mbere hihi ni mbugu iriku tubatie guikia horo igi sha horo igi manyumba horo igi maine na kwibanga thiini wa thirikari kuratwika riu ati ciana na ikaigwo migongo thi mwaka uyu ngi tondu ni andu makwa makiuga uria marenda na thirikari ya 2027 tukirie tugicokeria kahinda atari hara rwimbo rwa DK Karanja ni ruriko
uria wikite nowe ungihota. Rwa Grace Mwai wimbo marito na tukichokereria na mheshimiwa Jane Kagiri ni jwe mwisho tutikena mathama yiki no kwina statistics dakohe niguo tucoketuranie miaka riu 3 neta thirikari ya Kenya Kwanza yiki tono ere githino wa gitini niguo statistics icio wathomare rimwe ni thikagiriria ndunge ngacoka kuri mabuku na niguririkana turugithoma ungithomithania statistics icio cio mothe icio ndaguthomera na cia 2009 no kora gikuo ni kihiguku from 22% to 17
no korona ginya ona toge ko ginya jaru mathe wa I think 12%. Either 12 or 13 makagwa no gacoko wakora other tribes ugakora hihi ta baruya ta maikara o haria mari jaru ni magwa ikamba hihi they were 11% magwite no kuna tumatai marona the Somali factor they are 5.8 kari kidu hakwe 6%. Kogo dynamics ito tumaita maigeta tinu ni momararia ndu wa kuhenia na uthina ni atiri no matwiraga turi athomu ati andu akigu ni mathiri statistics tondu kura tukaigura no 2027 ikahota no metha-ini ti hohi na ngano na kini ni statistics na ti numbers per se but statistics isien kugatiriri ni atia gohota kuhotanira metha-ini itanathie kiharo meciria mako. Thengio Ndiritu kiuria giaku kiandirikania undu umwe na gwiciria ndeciria ndi muthomu muno tondu ndathurwo uguo ri ni mwanjitire Kiririmbi we na Jenga na wa Mucomba na ndirikanaga hindi iyo debate ri yari iguru ri yari ya 1 man 1 shilling 1 vote mwitikitie na mukaiguithio ni former deputy president at 1 man 1 shilling 1 vote nikio kindu kiega gia bururi kana kia mwena wa Gikuyu ngioka ngimwikithia mathabu ngimwonia Gikuyu ni gutetwo gute ithuĩ tukurirwo ni mbeca umuthi u Ndiritu ri na ni ngwenda nginya muthikiriria wothe urie kiuria ri debate ya 1 man 1 shilling 1 vote yathire ku ni akuire tondu ni twakinyire handu nginya we mwenyewe akimenya mathabu maria kithagia andu aitu mari makugwa ungiririkana cue yo ndokire Ndiritu ndamwikithirie mathabu ngimwira umuthi u tungiuga 1 man 1 shilling 1 vote ni kuga Nairobi na Kiambu no cio cingiteithika na Naikuru no rikane Naikuru ti ya Gikuyu Kiambu na kio ti ya Gikuyu thikũ ici mundu othe uraga hagwa kana kira Nairobi araka Kiambu koguo macio nimo mathabu maria ndamwikithirie o mathabu macio nimo ndingenda mwikuruke na Ndiritu muririkane riria murerwo horo wa Mugikuyu muhuraga mbica ati Mugikuyu ari Central Province kana ikarite hau jana ithui twina Agikuyu Kajiado twina Agikuyu Laikipia twina Agikuyu Naikuru acio mumataraga ta magwika uria inyu murauga no mukariganirwo Mugikuyu witurukana tondu ni kuri kindu gitagwo Tobonglore thiaga o mwaka cultural kiria mucemanio wa Turkana tondu andu aitu aturukana ni mathiaga kuo kuma Laikipia wathie kundu kou Ndiritu kuinagwo ni Turkana ukainwo ni Pokot Gikuyu gitu gikaumira na kwaya yao maraheo kwaya yao niki tondu ni kuri Gikuyu kiganiru kuturukana umuthi uguria kiuria kuringana na siasa iria ikitwa ya Mugikuyu ri 2027 ugakora mundu agika mathabu eyuria atiriri agikorwo njikaraga Turkana ri na niguo marauga tuthie mwena uyu ri nie nguthi mwena uyu ungi niki ite ndirapata maisha makwa na biashara ciakwa cithii na mbere uria kwagiriire koguo nguikarania na andu aria tuyaine niguo uria mareka gohe example ingi hindi no kurari na ngahiha ici cia Sabasaba na kiri Kajiado kuri andu mathire kuo guthukia biashara mathie guthukia biashara mathukagia biashara cia Gikuyu no ateithirie Gikuyu kiu ni Maathai ciomirire na rungu ciao na thimbu na mahiu na banga ciao makiuga ni makuraga andu matawa mathio kure acio umuthi uwe uria kiuria Mugikuyu wa Kajiado ni woka mwira uria guthurana ageka mathabu make uria customer wakwa ri ni uriku nie ni ndiracoka Gikuyu-ini umuthi unginya andu aitu we ndugikirie kura Teto aca nie ndikagiria Teto nie ndire muteto nie ndi mu Laikipia umuthi mathabu maria njikithagia andu aitu Laikipia ni kumoria undu umwe mundu aumire Murang'a ungiaumire Kiambu ungiaumire Nyeri ngamoria kuri na mundu ina mubango wa gucoka ku aca koguo turenda guikara ta andu a Nyeri turakaragio ni marakara ma andu a Nyeri niki na ithuĩ turi andu a Laikipia kiria ndageria gukwira Ndiritu rekei tutikehingice undu ungi nyonete tondu ni ngoretwo ndi chairperson wa atumia othe 47 nithiurukite bururi uyu na tutikehenie umuthi ndwanga mumaka Gitare umuthi nyuma Gitare ndacoka thaa 2 cia utuku na ndukehenie ati wikare hau Ndiritu wire turi andu ende tutiendetwo in fact urakora kundu guothe turekirwo mathabu ma andu aya matiike uguo maingire upinzani koguo no manyitanire undu muhuthu muno
kuhakikisha ni matuona haria mangenda tuture haria tutangenda gwikora no ni marenda twikoreho koguo kunyitanira kwao ni undu muhuthu tondu Ndiritu na tiga gwika mathabu manene woga turi 17% ona uga ni tugukinya 20%. It is 20% against how many people? 80%. Yeah. Ona maganie na nuthu bado no kumahota matohotire ni kwihenia turehenia ta bururi umuthi ugwa kwa Laikipia Gikuyu ni 60%, Kabira Icigi ni 40%. No we uria getha muturanie ri muguturania mugitana Gikuyu na yangi magitana Kabira Icigi mutingitana merua koguo muthi ni njiraga andu aitu turi andu amwe andu metagwo Laikipia jirani yaku githurano gikurika muture nake hau customer waku githurano gikurika muture nake hau na nie ndimeraga undu umwe ndigutwika mama county uria wetekiririe ukabira wingire Laikipia ari mutongoria wao ucio ndigwitikira mbere ya Ngai na nginya mbere ya mihitwe ria ndoire ndingitikira undu tocio ndigwitikira ndwike mama county uria wahingicirie andu akwa nie ndimeraga kura cio cia 2027 ngenda kura cia ma na cia kihoto umuthi ungamera ko ni kura cia naihenya ndirenda ri ithe ndingithie na ndimahenie na ndimere kiria marenda kuigwa na njeherere Ndiritu na manjire Jane ni ugacoka ringi. In fact umuthi ndimeraga tiga uguo former deputy president oga msaliti ni ndimera ni ndikirimu kia utondu ndegeire haha getha tugateithika na gutire kundu ndirathi na ngeeta kirimu tondu konda kiri mugi uguo mangienda ri ndingimahenetie ngamaiguithia ndeto icio njega mangienda kuigwa makauga Jane tano tena umuthi ni ndirenda kura cia kihoto ati ngacoka kuri ndimere ndamwiriire ni ngumwikira utaikundi njikite o ndimere ndamwiriire bara ha ni ho tukinyitie bara thitima mai njogu maundu maitu makoro magirite ta Laikipia ngaririkana go thoko iria nyingi ciakirwo hindi ya Jane Kagiri ciana citu cionire mawira hindi ya Jane Kagiri nie ndingihingia macio ona mbere ya Ngai ni ngukorwo ngimenya wira wakwa ni ndutite no umuthi ndingieherera thirikari getha ngeni andu akwa ndimahenie mone thina tondu reke ngwire Ndiritu nani undu uria utangituma gukorwo wi nja wa thirikari ni kuga ate gukorwo wi as an MP ri gukorwo wi nja wa thirikari ni kuga ate reke ngwire gwakwa Ndiritu gukorwo nja wa thirikari na ni wega ndariria andu a Laikipia kuri intelligence mundu anyitaga muingi utamenyaga taru security ri tikuga mikora ndiukaga no ni ngunyita fununu njirwa mikora ni ikurukite mutito-ini wa Laikipia Conservancy gwikatia njoyaga thimu ukahurira kanja ngahurira IG witagwo kanja iyo korwo ndire thirikari-ini ndangikuera nginya andu akwa magukorwo mone thina o tondu wa kwiyendanie ta Jane Kagiri ati tondu ndirenda kura cia 2027 nyambendeki andu akwa ni huragirwo thimu taru ni murata wakwa witagwo Purity haria Sweetwater Njogu-ini akanjira Jane haha hena njogu 30 gwikatia ngoya thimu ngahurira DG witagwo Kanga ndagika 10 cigithira Purity akanjira thigari cia ngemu ni cioka ni maingata njogu okorwo ni ndiendete ri ndingiehereire thirikari Purity ahurira thimu ri ngamwira thirikari no guti undu ikaga koguo ni kiria ri nuona nginya njogu ni ciukire no Ndiritu ni andu akwa ndirahenia ni andu akwa ngukorwo ngeherithia ni andu akwa ngukorwo itaramarutira wira uria mandumire ndimarutire koguo korwo ni rugiri rurakwo ni rwakwo ni menyage ni ndarutire andu akwa wira undu ungi kiria ingienda kugweta Ndiritu na ni wega andu aitu mambirie gwika mathabu macio na ni ndimoragio kaingi Ndiritu ngiririkana mbere ya githurano His Excellency William Ruto but yaranagiria na mutigaire Raila Odinga agikinya kuhuruka ri arahurukire mari arata example yake riri former deputy president Rigathi Gachagua ri ririo nire thina mbere ya githurano ri ni Matiang'i wari munene wa interior me hamwe koguo ni nyendaga kuria andu akwa muthako-ini uyu wothe ri no urathakirwo ni Wanjiku urathakirwo riria mundu aroka hau akoya microphone agakwira angikorwo Jane ndari mwana wakwa ri ndukamuthure mwena uriku tukirikia githurano hau ona itare mwena wake ngakorwo ndi mutongoria thirikari-ini na no tukaraniria kana no tukarutithania wira okwa nona a possibility ya William Ruto kwarania na Rigathi thutha wa githurano nie ndingikwa na thina ndaugatiriri ukirwa kurikana na uria tuonete muingi nufati kumenya ati ni interest tirothura na in fact how Ndiritu niho nie ndirageria kumatwarithia ndimere
teru ndoraga andu makuite siasa ngoro-ini makamekua makuga uyu ndingimwariria ngane ekire atia muthenya uyu ungi ugakora teru ona example ria nginya thutha wa ku impeach former deputy president aheaga nduri ndameraga nie ni ndi thimu ya former deputy president wetagwo Rigathi nie ni ndimui nie ni ndimwaragiria nie Jane Kagiri ni ndiratuire itua mundu tutingirutithania wira nake ngoria mundu ngamwira we tondu ni urakarite ri muyaine atia kwagia maombolezi gwaku ri nini wetaga kwagia thina ri nini njuka gwaku ngagwita tugateithania umuthi uri ndunjikarie thi unjurie Jane niki uronire ni itonete no tondu Ngai ni acokagia mahoya ndiritu thiku ici turonaga maganjira Jane ni turona kiria we wonire na nie tondu andu akwa ni moi ndikoragwo na uru ngoro-ini yakwa ndingikwira undu ni muru ni muru na witigere tuiguanire ni muru no kiria ngenda gukiuga ndiritu tondu ndikwenda tweherere topic ya undu uria uraugirwo wigie githomo gia atongoria Mount Kenya ni ndambiririe kuona siasa tene muno ni ndakwira kuma secondary ya ndonire Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni ndaugire riu ni gwenda gutuika mutongoria na ni ndafuataga debate muno cia bunge na ndirikanaga hindi o nderoragira ngona andu metagwo Magerere ngwerora mundu etagwo na Mwamba ngerorera Martha Karua Abed Mugo mutigaire Mwai wa Kibaki mutigaire Raila Odinga ngona uria mararugamia bunge mutigaire kijana wa Malwa ngona uria madibetaga wega umuthi utugita Raila ona tuge ni ari mawakiri macio mothe ri he led by example Raila arade debate bunge Raila ari engineer koguo maundu maria mothe Raila endaga andu ake mekere ni ndimuratu akwa witagwo Fatuma Mumandepo wa Migori Fatuma ajiraga mujaru wothe ni mwega muno na githungu na ni muru muno na githweri no Fatuma ajiraga mutigaire Raila Odinga ameraga if you are a leader no muhaka warie githweri uguo ni kuga atia uyu ni mutongoria nginya wa mentaga atongoria yangi koguo na githomo ni amatongoretie kwaria bunge ni amatongoretie kumatara uria magirwo gwika maundu ni amatongoretie mishemanio marekaga hakuhi o mweri na mutongoria wa kiama ni ngenda kuria former deputy president Rigathi wa Gachagua ndakinyonie githomo kiu kinene arauga twambiririe hau getha tumufuate acoke anyonie debate yake bunge nie no ndimuonie motion wakwa wa cost of electricity mwarehire na nginya umuthi Kenya Power riu ni atigire gukorwo na losses tondu ni amenyire ndi turamarora na ni turamafuata acoke atuonie ni maita maigana etire atongoria kirima ndiritu tukao turi 70 acio ni andu anini muno agiko ni na atumia kwa 47 no ndimetaga ngamera nitucokanirire itucire ri ndahotire gutwita miaka iri koguo muthi urire urauga mutongoria kana urari uhoro wa mutongoria ri tuonie njira na ithuĩ tugufuate no ndũngĩũkĩra uge ũũ nĩguo gũikaragwo na nginya we ndũratuonia njĩra ĩyo ndĩritũ nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩria na njuge nĩngwenda gũtwara atĩrĩrĩ ta kwanyu Laikipia rĩ nĩ mũcemanagia ta atongoria a Laikipia tucemanagia mũno na tukaria ona muri siasa tofauti ona turi siasa tofauti teru ni gukwira undu umwe teru kindu tukorwo tuiguanire ona turi mirongo tofauti ni twiranaga mathiko gutire siasa tutingienda guthukaniria mathiko kana guthie gwika siasa mathiko-ini ma mundu no nie hakwa ri ona gutari siasa ndiaragia siasa mathiko-ini na ndiaragia siasa kanitha-ini no kuri maundu tuiguanagira nginya tatongoria tugetana tukerana haha ona kwiri mwe kwi hindi twirega kiria kwirana na governor na senator ni tuine irwimbo handu hakugia mundu ungiaria na mukiina na tukiina mbere ya andu koguo ni kuri iyo itagwo kiria to rise above the politics tondu no we guiciro tondu njiguaga mutetionete muingi neta kihu kiria nyoni ndi ndirauga kana ngoko ni tondu ate mukenaga ni kuona muingi niguo ate amathi ataita marĩirie niguo ndiritu no kwi handu mundu akinyaga thamiri akwiga kwira acatigwo kwagirire koguo ithu ni tunyitanagira na tukerana maundu macio
no makiria moguo ndiritu ndina kiuria kimwe na giki kiuria ni ngwenda gucokereria athuri aitu agikuyu tondu nie na miaka ino njikarite thi ino ni ndiri ndona muthuri urahurwa na atumia njitikitie ndiritu ngienda haro tini ukurwa nani thiwethe athuri tawe a level yaku muthimurwe gutiri muthuri ndona akirwa na atumia eherera atumia thiukarwe na andu athuri tawe koguo ho ni ndira kuria athuri aitu agikuyu ni ri twacenjirie ati mundu ni akuya microphone arume mutumia mundu ni akuya microphone arume mutumia ungi oe microphone arume mutumia ungi nyine ni ndakiambiririe kurumwo na Ngai agiteithia no ngoragwo kuo na no ndimugathaga tondu wa hinya uria hete tokonto ndo muhonoko ona no anjirire nie ndimupicie gukira andu aria angi othe na ngakigatha Ngai tondu tene turia nini ni tugaga ati when people see me they see you Jesus koguo agikorwo kunyona wone kanitha wakwa apicie ri yagi gucokeria Ngai ngatho ligo tokonto githigutiria voice bwari ungeotuta ndaika igiri hari 3 years inventory ya thirikari ya Kenya Kwanza niguo ni maundu mariku ungitara ikite hi niguo tukorwo tugitiria ndiritu maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza ikite ngiambiriria show ino ni ngwirire as Kenyans we are not being genuine kuri tundu tureka twa kwihenia na kuhenia andu aria angi gucokie mwaka wa 2010 rira twikirie kura ya katiba gwiciria twameikirie kura mweri wa kanana na gitweka promulgated mweri wa 10 gwiciria ni article 44 kana 43 iria yaragio horo wa the basic necessities tukiandika everybody has a right to clean water, everybody has a right to free medical care, everybody has a right to free housing with good sanitation tukiandika macio mothe ndiritu akenya amwere maugire okoro Raila ni athomete ona ni mathomete mwena witu naguo tukiuga okoro Mheshimiwa Kibaki ni athomete ni tuthomete ndiritu ha ni ho kiuria giukaga we okiuga mukenya wothe akirwo nyumba ri ona ni ndiuragia kiuria kiu tanje ni kagirire ngiuga mukenya wothe akirwo nyumba na ekorwo na mai ri nderaga u ndaugaga mbeca icio ciume ku no ni ndaugire ihituke katiba-ini ngiuga mundu wothe ongirwara athia rigitirwo atakurihio kindu na arorwo ri agirirwo kurorwo nderaga u umuthi uri thirikari ya Kenya Kwanza maundu macio twaugire ni rimwe ndajuga akone ni munene wa bururi no kuririkania andu ndimere murigane ni ndaugite no inywe ni inywe mwanjirie no mwake tuike katiba ino ni uririkanaga we ari mwena wa no koguo na mundu agirwo kurwo akihura maundu maria tureka niwe mwenyewe auge nie maya mothe ni ndamwirite ti mega mukiuga ni mega koguo muthiria tureka affordable housing taru wiki ino irathirie ni tura inspectire nyumba citu ciothe na reke ngwire ndiritu kuri undu akenya mehenagia turaingirire kundu gwetagwo mukuru twiragwo andu acio angani mathamire angayari ku ya kuonania nyumba ndirakwira ndiritu andu acio maikarite nyumba thaka muno theru kuri na kambuni ukaga guthambia koguo maraikara kindu gitagwo ta estate iria ingi uria cikaragwo andu akenu muno mena mai maranjira ati nyumba makineo ciari na mai ma borehole umuthi nyumba ciina mai ma tap makuma Nairobi water mai matari na cumbi andu aya mena security ciana ciao ni ngenu cirathakata ciana iria ingi iyo ni nyumba mwena wa thoko atumia itu maturaga macinagwo ni riua na ria kwaura makaurirwo umuthi ni thoko makugia ati mundu no athie thoko wige indo ciaku iria citaguthira wige kuria cold room kiroko ukiorute nyanya ciaku no thie na mbere kwendia sha ni rokire ndiritu umuthi ungiuria andu ni makuga sha ni raruta wira angi mauge sha ndiraruta wira no ni ta mubunge wa Laikipia itakuhenania twaturaga harambe o muthenya kana o wiki umuthi uyu ni urakora hari mieri iri wetwo harambe imwe na hari harambe imwe wetwo ni harambe ya milioni imwe no mundu ya gukwira sha ni raturihiire 600,000 ni mana turetha ugathie na mbere ukarora ndakwira uhoro wa thitima riu mbeca ni nyongerere getha tuthie na mbere gu connect mĩciĩ itu barabara ni cio ici ni cirambiriria gwakwo
umuthi o ndirito kuri kindu kirakwa gitagwo Talanta Stadium ino haha thutha nie tene ndathia mabururi mangi ngeuria ubururi witu agagwika maundu ta maniki umuthi ndirarwa Talanta ngauga ino ni stadium Real Madrid mathakagira ino ni Arsenal mathakagira koguo ni stadium igututeithia na mbeca ati timu ici o uria tuonaga Arsenal igithie gu train kuria Rwanda ri ona ithu twahota gukora Man United kana Man City ni maroka gu trainira guku koguo tundu tuothe ndiritu ni tuo tuguteithiriria bururi witu thie na mbere na andu aitu mateithike mwisho wa muthenya. Thank you mara hihi ukiugira uhoro andu araikipia ungimera ate Mheshimiwa Jane Kagiri ngiugira andu akwa araikipia uhoro ni kuma o uria ndimeraga ukaingi ni ndamacokeria ngatho ni gitio kiria maheire gia gutuika mama county wao hakwa ngamera o toria ndimeraga kaingi kura ni njwe mundu no acione na njira huthu muno ya kumahenia kana kumera kiria gitagirire no nie ndaririkana mathurire ndi muciire magithura matanjui magithura tutaraniirie na magitikia ati mathura ndimarutire wira ucio niguo ngumarutira wira ucio niguo kanjaririria na wira ucio niguo magutura mandirikanaga naguo tondu nani ndigutiga kumarutira wira no otherwise ndimere ni ndimendete muno Ngai athie na mbere kumarathima na kuma January ni ndirarehe ceki ikundi-ini riu ti micemanio-ini guthie ngiceragira o ikundi haria cire ndimatwarire ceki ciao tuikaranie tumenyane twaranirie na tukirani uria tugutwarithia mawira maitu mbere. By the way, PS Musaia ni aragia ko? Ni aragia. Uthio moja niguo mena mariru niguo nigumera ndakena muno tuma na Mheshimiwa Jane Kagiri newe mama county kuria mwena wa Laikipia na ningi twithoma itha kumia ritu mathaa 23 mathaa 23 inyue atongoria aya tumumu mucungaga ngiku macai-ini wanyu no mukameria ngamira inyue atongoria aya tumumu mucungaga ngiku macai-ini wanyu no mukameria ngamira shohi ni ucio mama county wako nitwe ko mwere kure mundu etea nyine wako kogu atanyambe kubie na hanyu no ega kwira Mheshimiwa hanyu ni kuria kundu gwitagwo Kinamba iyo ni ikaite na wewe aria marauga thirikari ndikite undu ni ndiaragia siasa muno no ndo mutikaraga thino ndiaragia muno no ti ati ni kuga ndingiaria but at least riu tutikeia gotono akiririkana twaturite tuyito ng'ombe riu at least ni kwega njogu citiraumira no aririkana uria twatindikana nacio riu at least twi sawa sasa mwega nditwiguite ogudage tiudoke thank you bro uchoncho ngoitha fethi tu Mheshimiwa Jane Kagiri no mama county kwa mwana wa Laikipia tucemanie muthenya wa rucio kuma thaa 3 na wewe ugathikire kibindi kiu nginya thaa 4 twako tukorora ugima mwega wa meciria marume mental health yarume bacho tugakorora kuma thaa 3 thank you nginya twakona ndagitari Kinuthia Njenga na Kumantha no kageithia ndagitari ndio rire ko ni ndatunyiro ni karuimbo no uria ndahota kumenya ri ni kana ni akoragwo ni kana ni mamuhuthagira uria kwagirire mugeno tukumwega good night gutigera boro wa Papi Clever and good night. Nimefika kwake
Hallelujah.
nĩ Mũtare, mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda, Inooro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we ũrĩa ningĩ tarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩ tarĩria, ingĩkũiganania ũrĩa ningĩ tarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Mũtare, Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ.
mucio wotuginotana wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe Sefix Records. Gai orogoso mawe iguraga mahoya matwara thiku magekaya Jehova kamateithura igwa mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha koragwo hakuhĩ na andũ arĩa thuthĩku ngoro arĩa othe maherete roho-inĩ Jehova kamahonokia igwa mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha Mwathani merekeire na kũrĩa andũ arĩa othe athingu matũ make namo mateirwo mathaithana marĩa athingu igwa mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha arĩa mekagĩrĩra kĩo maũndũ-inĩ marĩa mega acio nĩo Ngai witũ oigĩte matingĩkwo ũru nĩ andũ igwa mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha marĩa Ngai witũ arĩ namo igũrũ ritũ nĩ meciria mega na mathayũ nĩguo rũciũ rwagĩrĩre igwa mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha igwa mathaithana maitũ
Yes, atwambĩrĩria na rũu rwa mũthuri ũgwĩtwo Joseph Muiruri rwĩtagwo igua mathaithana nĩ rwa Jose tũmwĩtaga Jose wa kiugo kĩmwe kana Joseph Muiruri rwĩmbo rwega mũno rũgĩtwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning gũkũ tikogene kwa Inoro na mũciĩ wa Tugina Otana niĩ njĩtagwo Generali Shohi wa the Vethi na thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Tunashukuru sana tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtwĩka wega makĩria. Yes, kũreka tuona tarĩki ici 6 kaũndũ ga itherũ nĩ ũndũ wa bata na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ atwĩkĩte wega no athiĩte na mbere na gũkorwo agĩtuoya kũrĩa twahũgũka kũrĩa twathiĩ ũguo rĩngĩ ona kũrĩa twakira ũguo twamũthaitha nĩ aiguaga mathaithana maitũ nĩ atũthikagĩrĩria ona nĩ atwĩkaga wega. Reke ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria mũthenya wa ũmũthĩ. Tarĩki nĩ tarĩki 6 nĩ mweri wa 11 mwaka nĩ wa 2025. Good morning, karibu sana tũgĩcokeria team kera ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo matwarithanĩtie na ithuĩ wega. Mũndũ ũgwĩtwo Delto Iora na mweshimi wa Jane Kagiri wa kũrĩa Laikipia County Mama County nĩ magĩkorwo magĩtũtwarithia wega mathaa macio merĩ. Rĩu naniĩ nĩ kuoerera ndoerera rĩu kumania na haha nĩ gũgũtwarithia ũguo nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 waigua team Thereruka nĩ akorwo ĩkĩingĩra harĩ ũkĩmenya maũndũ me sawa sawa. Mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya mwega mũno tũkoragwo twĩna ndagĩtarĩ na tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte twĩna Dr. Betty Koguo. Nĩ ngwenda wĩikare oro hau nĩgetha tũkorwo atĩ nĩ tũgũgĩtwarithania sawa. Tuko chonjo niĩ ndakwĩhoya tafadhali wĩtĩkĩre tũkorwo tũgĩtwarithania na njĩra ĩmwe njega na nĩgetha maũndũ magĩkome sawa. Thaa thita ndagĩka ĩno ndĩrarora ngona ina ndagĩka 19 na nĩ mũthenya mwega nĩ wega tũgĩcokerie ngatho na ngagĩkena nĩwe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩikarĩte mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo Generali Shohi wa the Vethi ndĩrakwĩhoya tu na gĩtĩo biũ ũkorwo ũgĩtĩkĩra kũingĩra harĩa 22989 harĩa 22989 ingĩigua tu nĩ waingĩra hau nĩ ngũkena mũno nĩ ngũcokia ngatho. Good morning, ĩtĩkĩra kũingĩra hau wacha tuongee njĩra nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũrenda gũthikĩrĩria na niĩ nĩ ngũgĩkorwo ngĩkũnengereria namo maũndũ magĩkorwo me sawa. 22989 rũrũ nĩ rwa mũini wĩtagwo Mary Mũgũra Peter rwĩtagwo Hallelujah. Karibu sana.
yes, rune rufio rwa Mary Mogore Peter rwitagwo hallelujah ni wega rimwe guthathaiaga wa theru by the way niguo ngukwiraga na niguo nduire ngwirite Ngai gutire kindu kinene ungimuhe ati kinene gutire kindu atari Vakti irio ciothe twina cio ni Ngai utuheaga koguo ni wega kiria tu ungihota kumuhe no ugoci kamugoca no kamwira ni ucokagia ngatho o uguo tu atire ati kindu kinene ukamuhe ati uthio mugurira Mercedes umutwarire bana no muheire ugoci no kamugocaga no kamwiraga maundu uria magiikaire no kamuonagiriria mwathani no nyende kugerera gacira gaka ni uria kurathie gukirutaga riu ni rwega muno rwa mundu gwitwo Mary Mogore Peter salimika sana rugitukinyiria wega riu thaa ici ari thaa thita na ndagika 24 good morning. Yes, go kone kwa inoro ni mushi watu gino tana jetego general shohi wa the very na ngagicokia ngatho muno ni worathie na mbere na gutuvuatirira kuria gwa 22989 ndona kada iho ikoragwo kuria kudogo gwitwo Boston mudu itago Mary Dan moini itago Evangelist Mary Dan mitambo ine muno ndakuona ndona mudu ungi gwitwo Tom Kangethe. Thank you very much Tom na koragwo kuria Alabama mitambo ine muno arajira akondani Peter Gashao kuria kudogo gwitwo Seattle Washington. Thank you nedo wa gucagura inoro 22989 ndumiriri yaku igakorwo ikiingira very nice. Oh yes, no ndakorodona muthuri ugwitwo Nduro wa Njogu ari kuria Kirugoya arajira twirinde tutwarane view. Thank you munene wako asante no ugio kuigirite niguonete Michael Njogu akivirigwo nake wewe kuigirite gatene by the way Michael akoragwe number 1 aya heno ugio gwitwo Salome wa Fresh Meat asante sana ikuria free area. Thank you muno Salome ndakuona 22989 ndomereri yaku iraingira wega vio na gagicokia ngatho no worathie na mbere na gututhikiriria hena mundu anyandikira ndomereri haha no guvatara gukorwo ngikimithuthuria kidogo nigetha ndorende tweo wega. Hena mundu urajira shohi jetagwo ithe wa Faith Ketheka uniwekea wimbo wa Mwikoyu Kwaya mimi John Mungania kutoka Meru County. Hiyo nitatafuta nitaangalia ni gani Haya Recho Gige ndakuona nimemuona hata yeye Kiharawathi Fukia ndamuona geithia waru ucio ni mundu gwitwo Shira Cyrus na wakangara ucio ni Michael Njogu shiko wake no ni ndamuona Jerry Wathi kona awe nimemuona Njoroge mtetezi wa Kiamutugu asante Shiro waka Gio Kirinyaga. Thank you very much. Aya ni ale marikite kuingira kuria gwa 22989 Shiro wa Makoyo. Thank you very much. Thank you. Adoya ni adoega. Mambo iko vipi shohi? Tuko salama hatuna neno. Simon Mutuku wa Kagema. Thank you muno anajira meinoro na gagicokia ngatho ni undu wa gukorwo meinoro. Michael Degwa aka waru kuma barabara-ini rungu rwa muti. Thank you brother, nimekuona vizuri kabisa. Tunaenda poa kabisa, tunaenda very nice. Oh yes, no kaigira na niga gutambura ndingegutiga Peter Gashao rajira mitambo-ini muno Peter Gashao akoragwo kuria kundu gwitwo Seattle Washington rajira mitambo-ini. Thank you very much, count me in. Ugeithiria ma veterans maria maitu munene wako tigirira no ageithiria ma veterans macio agikorwo mageithagia o mageithie ngeithi ciakwa ciothe iria ndanakune. Say hi to the veterans na jeshi iria haria handu hegwitwo Kasarani ndukariganirwo niyo jeshi yo yothe ya Kasarani ni mwikikani Kasarani jeshi yo ya na hau ndukariganirwo niyo ni aratakwa muno na very nice. Very nice. Thank you very much. Thank you mono wagwitikira guikara mitambo-ini na hau ni hega ni turathie wega. Muthuri mwarata wakwa witagwo Engineer Kaigo. Engineer Kaigo wa kuria Wills Q mitambo-ini muno aranjira ni aratuthikiriria geithika muno engineer na wona kade gwitwo Njoroge Njoroge wanyu mungeithiria ungikihitia wone kijana machachari gwitwo Karis Karaoke Karis
mugeithie muno ugeithie jeshi yo yothe na ndukariganirwo muthuri kugeithĩria muthuri wetagwo ate Waweru wa Kania ugeithĩria Waweru wa Kania muno Waweru ni andete ndiramenya niki mugeithie muno ungihitia wone mundu gwitwo Jeffrey Salimia yeye sana ungihitia umone athuri acio ri mageithie ngeithi ciakwa cia gicicinga umanengererie ngeithi icio ciothe etha maundu magikorwo me sawa sawa. Engineer Kaigo koragwo haria handu egwitwo Kiboma ya guthie Matangi ni mundu wa gukeneana ngari etagwo Kaigo Engineer na no muini by the way he rwimbo mainite na mundu gwitwo Froshi rwimbo ruthaka muno rwitagwo udegagirake na ruo ruru ndio hii imwe cia TBT rwimbo rau ni rukurwa na wakigwa by the way baro kinyetia makiria ba miaka iri is a good song tagwo udegagirake ogo tikoge ni koinoro 22989 tavarira niracuria njitagwo General Shohi wa the family Wanyina neke udagagira nie na ndikire jongi kaweriro gitu turia rogi kana turia oragani ni aria mamenyaga ndeto nginya iria iguthinagia matitu magiaya ndeto ciene imahikaga tothuri enderiro konyuthe na waketie mwakita wa kwangomo na kioro muthiaga mugunda kukuikona gia kuria na igwo mungimenya kuhika kwanyu no ta kunywa thumu ando habe na tosha na nekava kule onekite nito ciariro turindaga agutire munini mukia ndukamendere wagie ninge indo irio moko ege kuyunda hetetie kwaga mburi ni kwaga muka ikono ria tungena nae waretie tari kindo Theni kana gwaitoka ni wendi wa Ngai oro ni kuriona ni kiacagurire njero gwaitoka gutire mundu ciaragwo anyitite thabu na goko tiri uria handagwo biribiri noguo handagwo kigwa ithina wakwa nyuneta kirumi kana wakuroterwo ona itari murathi kuona tonga wakuria ukuraya ningeti kumatondo we mutheni no nginya ugatonga kiria gigukoni kigagukira kiyoranjirira ito ciariro turinjaga na gutire munini mukia ndukamenere wagie ninge indo irio moko igikuyunda hititie kwaga mburi ni kwaga muka ikono ria tungienda nae waretie tari kindo aina watu cross already sure chama kazi ndereriro ni muroniro na kimona gia cifu nikio ngugukundia ukiukoigo hana thigikorora no ni kaboria kenyo kia ngima koro eri na gikeno ukirore kiro ya nyama na ngoro no mitangiko ende mogi maneto egorani amorio na sama tingetiga ngoja gutunjoke ngari emenga megasu tingetera nguma mathikote njoke masakaya maraderera ni mega gukira magethima ito ciariro turinjaga na gutire munini mukia ndukamenere wagie ninge indo irio moko igikuyunda hititie kwaga mburi ni kwaga muka ikono ria tungienda nae waretie tari kindo Waweru wa Kania ije gibutho wa muthama we UK Tirio ndukuga ngoya Ngai wa Isiraeli ucio wonire ciana ciake ikinyarire ka Misiri andomire wa igego reko ngininira thi uyu ndinaguo kuririo ni wagiwo ni udongorie ina mali tena ya muturire no yongo kwendithiria inge bururi uyu ni munene na ndoigana taruhe byo gukigeragia munyaka wa yako na rubaru ni kuhikio ni mutheni tawe ndoigane baeba ito ciariro turinjaga na guti
thirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagie ningĩ indo irio moko Gĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikona ũrĩa tũngĩenda nawe warĩtie karĩke indo Zakim Investor salimia Mayaka Kismat maana irutia pole twende Bejenga salimia Timfloshi Muria Fata Lonis Beauty Parlor Zambe Ikola wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Talenta. Eke uli ni jaragia gaga mujo teriata. No maturago neke maitago ni kiviri ene. Oganga menye na idera suru suru. Ogoro marakere liage ideri na deto siangadia. Oganga menye era suru suru. Ogoro marakere liage ideri na deto siangadia. Suru suru, ogoro marakere liage ideri na deto siangadia. Soka suru suru, ongeza kakwino kamo kago aipete otakirema. Agasiri tiage tuli ore amaru irenake, onana gisa nauka keira mukago dore akiri. Suru suru, no que me sea de cara que anate no mire. Maña maña, saya. Ario do duraga, duraga rata paque, pero niña monago, cuene coño mogatiga gokea. Kai muaro giro, kanai masapia modo tunzenene moke.
na surusuru Mojere kanai Mwasambia muno ni mokere agwa Suru ne ratu mami se arangate Ane go menye kona menye ne morimo Yoroni re akinya kenda kuraga moka sweetie Teneti dera inda tinda gaporo Kenagera, Ederia Muraibidania, sweetie. Yodo a menye, Yodo a surusuru, Arora Nereu, Moseo, Nevara, Ganide. Monago, Quane, Quanimo, Gatiga, Gokea. Padakana Manjara, Koriaka, Morogiro, Kanai, Masabia, Modo, the Nemoke, Agua. Uriana Menya, I not a Suru, Mojana Kanai, Masabia, Modo, Nemoke, Agua. Nenyando menye, akinya mata mosi wake. Little. Shama. Oh yes, rubara wega muno rwa John D rwitagwo menye na hebudo ajira atiriri so yumuthi tondu ni TBT please tunegererie tunegererie mbili niguo ndirathaithwo na he mundu wacagura nginya na playlist niwe wacagura ru rwa menye so kauga njigerere Daddy Tana dakika 41 Shama Goko ni kwa inora mushini watu gina Tana good morning Awothiete monaka mane atotoraga na tokiu matataga mwathani na mieo Idasito haune asianyuire kagera toke inoka twauraga ndogo na maiga mwanake oyuwe Rage kavoini akuega Thirerwe wagwatia thamaki twarire nyukwa unora kore kiura kinene kia morio murarire mutarite nyama na wethaga mso omorie nego kwera yeya roure ndirwenjaga mundu nginya butu Aga nyamere athiriere kinandu na maheni mwana ciarini maria mesama no akwire ndegwase kwiko gaithia no kame mwanake oyuwe rage kavoini giaku wega ndukeni othire rwi wagwatia thamaki twarire nyukwa kunora kore kiura kinene kia murio murarire mutarite nyama
atigwo tambo waciakegwa nongimwona gwikirithia ta thingi maria nogakora mami wanyu arĩ mũagũranie mwanake ũyũ we tora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunora kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama Wanyawera Seya Mami wao na kene mwenda vya misikomi anake othe matunganage magĩtio iki Doni wao wĩrago ndũgakuo na mũira marĩkania nĩgetha ndeto icio ciĩrokimi mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunora kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama konywa gĩtarumaga na wao no mwe mũinũke ndũgatwĩgwatie kũrĩ hĩndĩ ũkaguta kwarĩmaga kware-inĩ ũke gwitũ tũgakwe mũgũnda wa iganjo mwanake ũyũ we tora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunora kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama nĩwaigua kanda ya Samantha mararengu ithĩna ũyũ tũthagwo mũndũ mũthenya wakĩo no twĩtagwo mũrĩmo itũ tekũmenya nokĩo kuona tũkĩmũrĩra ta werũkoya wanarũmwo nĩ nyoka wonaga mũpokora mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunora kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama na ndũngĩconoka ũkĩamba inoka rũrenji nĩ rwenjaga mũndũ nginya mbutu rũrĩaga nyamere ya thiri ya kĩnandũ na maheni mũno cĩrĩ-inĩ marĩa mecama no akwĩre ndegwace kwikũgaithia nokame mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunora kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama mũthuri wa my sister aha mwanake ũyũ arorete nĩ ndia ĩrĩa ĩragwo Niki erikia na magũrũ make mayangai-inĩ kuoma Oh yeah, icio nĩ ithe wa ciko icio cierĩ nĩ cioka ndingĩthikĩrĩria arĩa marauga nyongerere atĩ rũngĩ rũmwe hena njeci ĩho ĩrauga bana wewe cia ithe wa cikuongerera irigĩ atĩ hakorwo hena ingĩ aca ndikuongerera rwa ithe wa ciku cia ithe wa ciku mbiribiri nĩ ciaigana we ai hena mũndũ ũrauga atĩ ndĩmũcarĩrie rũrĩa rwĩtagwo kĩmũhe kaburi
Bana wewe. Oh yes, nä thaa thita na ina ndagika 50 na gå tikå nä kwa Inoro nä må ciä wa Tugi na Otana. Njätagwo General Shohi wa Ithavethi, ndienda nyambe ngå kundie ndeto njega ihaha ya kuma kũrĩa kwa Jipange na Viusasa. Rĩu nĩ njũĩ nĩ wetereire mũno na kina njĩra nene gũkorwo ũkĩrĩ na tũindo nĩ tondũ nĩ msimu wa Christmas. Nĩ msimu wa Christmas. Twerekeire kũingĩra Christmas na rĩu rĩ rĩngĩ nĩ ũrethukio guo kaigua ndirĩ na tũindo. Ngai rĩu rĩ ngũikara atĩa gũgũthiĩ atĩa ũgakĩrigwo ũgagĩtigwo wĩna ciũria nyingĩ mũno ndũkamake by the way. Ndukaigua wĩna thĩna ona hanini nĩ amu Jipange na Viusasa rĩu nĩ kũreheire thengia wayo gũkorwo ĩgĩkũrehera kana Viusasa gũkorwo ĩgĩkũrehera mathekania, blockbusters, telenovelas na ciothe ciĩ rũthiomi-inĩ rwaku. Rĩu igũrũ wa ũguo nĩ marauga marenda gũgũkanja imanjĩka ngũrani cia mbia iria ũngĩhotanĩra. Hena ciringi 50,000 oro mũthenya, hena ciringi 500,000 o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Kĩrĩa tu ũrabatara gwĩka no kwĩrorera, no kĩroragĩra ũga-subscribe, na wona wa subscribe ũga-subscribe maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota nĩgetha mĩeke yaku nayo ĩgagĩthiĩ na mbere na kuongerereka. He mũndũ woria atĩrĩrĩ, ũra-subscribe atĩa? Ũra-subscribe na njĩra ĩmwe hũthũ mũno ya gũthiĩ harĩ happy bill number ĩno ya 724177. Ndakwĩra nĩ 724177, no ũgacoka ũgekĩra namba yaku ya thimũ ĩrĩ namba ya account name, na ũgagĩcoka ũgekĩra ciringi 50, ũgathiĩ na mbere na kwĩrorera content yaku wega, nĩ amu rĩu hau nĩ wamũkĩra point 60, na ici ciahota ona gũgũtua mũhotani wathiĩ ũgĩciongagĩrĩra. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahotekana. Ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera thinema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Ririkana Jipange na Viusasa nĩ njĩtĩkĩrie nĩ Betting Control Licensing Board, license number ya 0000276. License number ni 0000276, na ũgagĩbanga na ũgakorwo wĩ mbere na maũndũ maku magakorwo me sawa. Ndĩrenda nyambe nawe we ũreharĩria rĩu nĩ njũĩ mambũra nĩmo maya merekeire, na nĩmo maya tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria, nomo maya tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkuhĩrĩria o ũrĩa tũrathiĩ noguo tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie mambũra ma kĩrĩthimathi. Ndenda ngwarĩrie wega nĩ amu rĩrĩ twerekeire Christmas, nĩ ũratanya gwĩka shopping na wĩna mũbango mwega mũno, ũgĩthiĩ gĩcagi-inĩ ũgeka shopping, hĩndĩ ya gũthiĩ gũcerera andũ no ũgathiĩ no ũgeka shopping. By the way, gũkoragwo na thigũkũ ya Jamhuri, nĩ gũkoragwo na Christmas, kwambĩrĩria tarĩki 20 nginya tarĩki 1 ciothe ikoragwo ciĩ thigũkũ tondũ andũ nĩ macemanagia. Na rĩu rĩ haha nĩ mũbataraga gwĩka shopping, na nĩ mũbataraga mũno mũgeka shopping njega nĩgetha mwathiĩ kũrĩa ti gũtinda mũkiuma haha na harĩa. Na maya nĩmo mahinda marĩa ndĩrenda na ngũthaithe wega biũ ũtige gũtinda ũkĩnoga gwĩka shopping yaku afana. Rĩu shopping yothe tũreka kũrĩa gwa Citizen Duka nĩ ĩrakwehereria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũgĩte ũkuĩte mĩrigo yaku gũkũ Nyairobi kana taũni ĩrĩa ĩngĩ, ũkiumaga nduka ĩno gathiĩ no ngwendaga macani marĩa mahana, ngwendaga kĩna, na ciothe rĩngĩ ndũraciona handũ hamwe. Oya kanya gaka ũkorwo ũkĩgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera mũtambo wa citizenduka.com, kana no download app ya Viusasa, na hau nĩ ũgũkorwo ũgĩcagũra Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ciothe ũrabatara na nĩ ũgũcoka ũcirĩhĩre. Now Citizen Duka tamaka marakũrehera nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora mũbacĩrĩre mũno wa ciringi 200. Angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi, Thika Road na within Nairobi na Kiambu County. Rĩu rĩ ũndũ wa nyũmba tareke ngũrie na ngũrie atĩrĩrĩ, ona korwo biũ nĩ gwĩka mathabu rĩ, ndĩrona hau nĩ ũcĩvĩirwo kĩndũ wega atĩ ũraingĩra tu mũtambo-inĩ wa citizenduka.com ũgakĩhihinya ũkamondora tũindo tũrĩa ũrabatara. Ndĩrenda iria ũkahihinya, na in fact by the way nĩ irakuonia bei. Ũrenda iria nĩ irakuonia bei ya iria neno. Nĩ ũrenda macani maya, kwĩna maya rĩu ũgagĩcagũra kũringana na ũrĩa ũrenda, na indo icio cikũnderivwo hau haku ũkũreherwo nginya hau. Rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩ mũngĩkenda andũ a Ngai?
aikorwo ti maica ta maya ri maica London niki kingi ungienda koguo ri ni wibanga kundu ti kungi ni uka download Citizen abe download View sasa hau thiini ni ugukora kindu gigwitwo ni ugukora Citizen Duka kana no uthie direct uthie haria ha citizenduka.com na hau ni ugukorwo ugigiteithika na ndeto yaku igikorwo isawa sawa itihega hau ni ndiona citigitie ndagika 5 nigetha ihande thaa 7 Whether ni siku ya TBT na tuongei kuongea sana leo ni TBT ina kam kukam ndona Judy Dora rauga tuned eguonete deda ni wa mikogio nake ni ekuigerete shikatari itoga katari andu mena indo nio maracagura umuthi nio marauga by the way nawe wikarite hau ha 22989 muthe wi sonko indo tithiru ni ukajira ni ruri kurenda guthikiriria ngakunengererio kaigua very nice kuruta maendiko makuenio mothe mwendwa wakwa ndore unenda gukora uri na tina muimbaneirie monaga na tino kanjera uyu turutaga wira nake aromemerirwo merwamba tinie ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni Kakia moisi ngonyandi nego kana niendo konjiguithia ikwerwa ne nienda yonera iko cia moisi ne merongwena yondo jugani ekona wendo akudiko wenda renge aro memerirwa merwamba nienda igire nege koyo yondo korwa ne nienda igire igire rome ne jagani kurwa motho ndimwendwa twareteraini wana tangi gutanga imenyetire ria tene wina murimo tare na ndawa aromemerirwa merwamba inendo igire nege koyo tondo korwa nenie ndoigire ingyo igire arome nejegeni mainge mwena tina koigane sekretari wanyu ikyo muwe agaributi nokanjira moti yondo nake muthuri we ni murataguo gicoka kuigua ndari muthuri aromemerirwo merwamba tinie ndoigire ni gikuyu tondu korwo ni niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni toire we mucakwe ngithandũrĩtwo gathira oro irio kĩagatire tene nĩgũtangatangwo nĩ andũ aingĩ gatuĩkire ta kĩoro gĩa kanjũ aromemerirwo merwamba tinie ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni mĩthemba mĩingĩ tũkĩmenya nĩrĩ kwĩkũrĩire icingo ĩrĩ nayo ekerwo atĩ yoinire iti magũrũ nĩtwaimanwo ta thĩ na igũrũ na ndagũtharia ngoro-inĩ yakwa aromemerirwo merwamba tinie ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩoigire arũme nĩ njegeni
motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 281 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Akurek. Media wache. Chedara pesha. Direto. Deritiga koe kirisha. Wanyana kenywa mosuva. Na wanyana tena gari ne aroni direte. Mathina maria nyonete jeri gegakinya haha kwira matikete tĩri ahutia mũhuko mbona Chebana besatire twaretwo nĩrĩgoka thutha wanyona nginywa mũcuba nĩ ithabu njĩkĩte wega ngamenya ciana nĩirĩte na mũtumia na kĩndũ maitũ anjikũ kĩrinda ma nĩ ũndũ ũreri mwega Bushi watu binota Yari kigonda igwire Nyeke mbororo kajuere Mudoro miotare kedo Eda gono mamiwa Ituria maruke hoya Kera moru kwa ebesha Koro leto nerega Oka leka karade igwire Kigonda igwire Nyeke kigonda igwire No Yari kigonda igwire Nyeke mbororo kajuere Mudoro miotare kedo Eda gono mamiwa Maruke hoya kera moru kwa ebesha Koro leto nerega Oka leka karade igwete Sebana besatire Leto nerega kaguda Wanyona ginyo mosuka Neitha fuche ketera Kamenya siana meirete Na motumia na kendo Maito hachiko kerija Wanyo dodo Eidia nirikanage Asiari neitho kuma Ne maika gia kendo Ne oma neire Neke meteage Nani mwana wako Ni maheage gitio Nyongerero matuko Indo cia erere Ijo itigunaga Kindo gia kuia Getire kirathimo Rutawira na inya Ithia kugia na kio Wende uwe murimi Na inago guoko Nino de joy na iki Ella bokira tene Nigela matire Eke muregeti Otieke doyanie Morongoru wanjamba Umadaga naime Nikana oke mundu itoko imana njira Kole metino, dado koma siringi, aota wiki akarimu, nandika na taoni ende joy na iki. Ahi, ilinde hoya, alilililili, jugenge miyo jigwe, uhui, tuyamuge ukaira, nukana leke gaini nonde joy na iki. Ema mwendo na ganjo kana tuko Ezo na ya Bitire ngwadata Ema mwendo ni na ganjo kana tuko Ezo na ya Bitire ngwadata Ndawa ndike kamani Ngo mlango Ando kanyale atore muleni Wendo ni muru mwendo wakwema Imiyo mwea Anienda koka yole
Andale modu mwenda wakwema Imilio mwea Niendo kayole Bushi watu binota DJ Mac George in the mix. Ukinyilio tene nanda sukasite Takola biga iti Ajira toye kamwe Leuye tetonana Aroro kwenye wajanga alwa magoro Nanda mbuti ko halo Eka kamo Ebu kurubu ito nene da tangaragia Ebu kurubu ito nene da tangaragia Gosara hiti na ya ona mwalimu ni oyuko Gosara hiti na ya ona mwalimu ni oyuko Anaelenga mwalimu wanjoriri ya terere Wasara hiti na ya Oro wana hiti na ya Nanienge mwera tere Makirae Daiko kama mani yako diye kurenga one siaruhia Mirarage thaka yago ina mwero wakwa Inoro Bushi watu binotana Osenya bogo lenda jeti adera kukuru Osenya bogo lenda jeti adera kukuru Mwalimu agithomidia nanie no karaniredia Mwalimu agithomidia nanie no karaniredia Anaelenga mwalimu walirie kioria terere Jogora yako gira hende ya Jesu re Yale yao Nanye tono bebe ndathanduraga Kimwira nonga ya hindira ya kanu Inoro Bushi watu binotana DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. DJ Mac George in the mix. Mambo Mbaya. Ongesuia magwikagia njata sumayo Ongesuia magwikagia njata sumayo Kata Ndoerage man Simon Komaga Makoinaga mono nowe oratigia mware Baina moka marito elia M-Pesa Saitani na ketike angengerera Osuia magwikagia
kia leta sumayo osuye mange kora kia leta sumayo ikara owe no leu mara godakira metheko yao ni agokonia moya moe ni mara gobatarane kia mogodaka ongesuia mawikagia njata sumayo ongesuia mawikagia njata sumayo kibe wakamokoji Oh yes, etagwo DJ Mac George Musapere nocio riu atukinyiria wega thaa mugwanja na ndagika 15. Good morning gogo tikoge ni muci wotu ginotana na thank you muno we urandika ndumiriri yaku we uratwira ni uratuthikiriria very nice wewe ni mutu ya nguvu kabisa ndako ndarora ndumiriri ciaku haria ha 22989 andu ni akenu maranjira gatibiti kai gataragiuka wega muno na ninga kimenya hau ni kidore ni hega vio ndora ni rwakenia mix ya DJ Mac George ni yakenia Degwa wa Nyandarua Nyamatamu Products arikuria OJ Mebre ajire mitambo ine muno kuria Ruiru kama ubroko na kega sharage ne mukenu geithiria mashabiki othe turamuthikiriria turi Kanguston kuria Jororoko ucio ni muthoni wa Kangu thegio muno Githuraidero tuko ndani cheza kamande wa Kioi dereva wa gari zote wakae ndani pia mimi niko ndani na mimi niko sawa tuthakire ngaragu ya gathangaraite ucio ni Simon Mutuko wa kuria Kagema shohi geithia waru saira sigishira na wa Kangara ucio Michael Jogu ne dona ndirathie ngĩcionaga ndũmĩrĩri ciaku ciothe no ndĩraciona gũtirĩ ndũmĩrĩri itarona ciothe ndĩrathie ngĩciroraga ũguo ngacikia ritho ngarora ngona ngacikia ritho ngarora ngeka atĩa haya cioka rĩu haha rũrũ kĩrĩka tũthiĩ kwĩ kamande wa Kioi 22989 ririkane mothe twĩna Dr. Betty tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma ũciari yes nĩgũkoragwo kwina riri mathina meho by the way mokaga magakorwo ni magiaga andu muno yuga githio gakora mundu ucio ni agiekire muno and topic njega muno agithungu no ndimetire atiriri turari horo wa scrotal and testicular disorders ani mathina mamwe maria makoragwo na arume makamuhuko gaka gacia kina gofu ria ogwo gagikora ringi kidogo ni karakorwo kena gathina ethio gakora hatikaire wega ona hanini tugikora tukirora ndeto yothe nigetha ndeto ikorwo isawa guku tikugi ni kwa Inoro ni muci wotu ginotana ndako ndona mundu gwitwo Adimiro King'ori wa kundu gugwitwo Magumu ajire mitambo-ini muno ndimugeithirie Mwangi wa gas top line kuria Magumu hamwe na Dr. Wakiri Njeri wa Peace Haven kuria Kamakis bypass yero me mitambo-ini muno mwageithike oh yes 22989 maito tiga gwĩtigĩra wa monai hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana igenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnjigũ akarani irimo thire no tuko tamune koi mwego na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrwathie na mbura yure mũrinde makinyai pare amũkaiũka bithe mũnu mũtu gĩathĩ anjega maitũ athire tũikio na kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikoi baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha
rũthũ korwo nungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩoirwo no ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩmanagĩra rĩrĩa baba kuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciandirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thũikagio tiwe gũwaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwao wakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Karani, ida wa wazira. Rosana. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma ũgĩthiĩ gũcaria kĩbaro wa wathaithana gokĩrĩraga ũgĩthiĩ gũcaria kĩbaro wa wathaithana gokĩrĩraga na wakĩona andũ a gũkeno rutago kĩnugunaga na wakĩona andũ a gũkeno rutago kĩnugunaga kamande wakĩo yarĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ kamande wakĩo yarĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ wĩiyũria acikacikaga ngita waye gatinĩka arekaga keke kono igego rĩa gĩturi wĩiyũria acikacikaga ngita waye gatinĩka arekaga keke kono igego rĩa gĩturi
kĩnungu na thaĩ na mũtu na watuĩria nĩwe mũrugi na ningĩ nowe mũteng'ũri na watuĩria nĩwe mũrugi na ningĩ nowe mũteng'ũri kĩbaro wake endutaga nĩ kĩngenagia mũno mũno kĩbaro wake endutaga nĩ kĩngenagia mũno mũno tondũ nĩkĩo kĩara gĩa kũrĩa kwĩhumba na gĩa kũnyua tondũ nĩkĩo kĩara gĩa kũrĩa kwĩhumba na gĩa kũnyua kamande wakĩo yarĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ kamande wakĩo yarĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ kwĩiyũria acikacikaga ngita waye gatinĩka athekaga keke kono igego rĩa gĩturi kwĩiyũria acikacikaga ngita waye gatinĩka athekaga keke kono igego rĩa gĩturi athekaga akarĩra kuona moyo wa wĩra kora wakĩo yarĩ na ngita wenda kuona moyo wa wĩra kora wakĩo yarĩ na ngita wĩonere njamba gũkena hĩndĩ ĩrĩa ĩraina barabara wĩonere njamba gũkena hĩndĩ ĩrĩa ĩraina barabara Mashabiki marĩa makenagio nĩ nyĩmbo ciakwa Ngai njega Mashabiki marĩa makenagio nĩ nyĩmbo ciakwa Ngai njega Tũcemania mũtigetigagĩre kũnjĩtia soda heru Tũcemania mũtigetigagĩre kũnjĩtia soda heru Kamande wakĩo yarĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ Kamande wakĩo yarĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ kwĩiyũria acikacikaga ngita waye gatinĩ athekaga keke kono igego rĩa gĩtĩ kwĩiyũria acikacikaga ngita waye gatinĩka athekaga keke kono igego rĩa gĩturi Etagwo Mark Kamande wakĩo atĩ wende wĩra waku na wende wĩra waku biũ to kũwenda oro ũguo nĩ ũkenda wĩra waku kawenda nĩ amu hatirĩ ũndũ ũngĩ no wendire wĩra waku nake Ngai akũrathime na athiĩ agĩkuongagĩrĩra hinya na agakuongerera biũ hinya makĩria na agakũhe ona hinya by the way ndũkanaruta wĩra angĩkorwo ndũwendete ndiũĩ kana nĩ ndauga wega ndũkanehinyĩrĩrie handũ wĩra-inĩ atĩ tondũ aca ũrute na ngoro yaku onako hihi ti wĩra ũĩ-rĩ urute na wĩra waku urute na ngoro ĩyo yaku yani rĩu ũngĩruta wĩra ũtekwenda ndũkuona nĩ ũgũkorwo nawe ũgĩbacia by the way no nĩ wega ũrute uwendete angĩkorwo nĩ wendete wende no urute wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩo ndenda gũthakĩra andũ a Marigiti rwĩmbo rũu ha Tito wa Marigiti ndiũĩ kũrĩa acokire agĩthiĩ ndikĩũĩ kana arĩ o sawa mũndũ ũngĩnjĩra cia Tito wa Marigiti no ngene nĩngũmũcaria ũmũthĩ gũtiĩ thira lazima nitafute huyo mzee na mũthuri mwega na ndingĩenda agĩkire gĩthemba kĩrĩa kirĩte koguo Tito wa Marigiti angĩkorwo nĩ ũranjigua Tito of Marigiti rũrũ ndathaka ngĩgũcaria rũrũ rwa Kamande wake mũndũ ũngĩnyonera Tito of Marigiti anjĩre amwĩre nĩ ndĩramũcaria rĩu tondũ due to public demand Tito wa Marigiti nĩ orĩte Marigiti Marigiti taxi cia Marigiti nĩ mĩgongo ya andũ beba caba mũgũnda nĩ Marigiti ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi
Mandathi maigana thuburia no marigiti Nyama cie hinya ta mĩrũthi no marigiti Mbeca nyingĩ ingĩrĩte bengi no marigiti Ũngĩenda noti ya Osama no marigiti Ũngĩenda noti ya Osama no marigiti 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 Taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya nũ Beba shamba mũgũnda nĩ marigiti Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Sabasi ya marigiti ngwĩra ndũngĩnina Ũcũrũ wa marigiti wĩ mũrĩo ta ũkĩ Kũrĩ andũ mokagĩra tene no marigiti Andũ matarĩ ũkabira rĩa marigiti Andũ matarĩ ũkabira rĩa marigiti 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 Taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya andũ Beba shamba mũgũnda nĩ marigiti Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Ũkuona ng'ong'o Taxi nĩ mĩgongo ya andũ Ũngĩenda kaenyeji kega niĩ marigiti Kabutha ĩigana gĩtairũ no marigiti Andũ mahana nyũmba ĩmwe no marigiti Andũ marikane sawa no marigiti Andũ marikane sawa no marigiti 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 Taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya andũ Beba shamba mũgũnda nĩ marigiti Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Ũyũ nĩwe na biribiri no marigiti Ũnjaruo angĩenda omena no marigiti Ũikamba mĩci mũthoko-i no marigiti Ona mũmathai enda cuka no marigiti Ona mũmathai enda cuka no marigiti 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 Taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya andũ Beba shamba mũgũnda nĩ marigiti Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Icio taxi nĩ nyingĩ mũno itiagaga Makĩoi nguga twĩrute na andũ a marigiti Tũkagĩre tene ta andũ a marigiti Tokyo City ya ngiri wenda no marigiti Nĩtũhũrane na thĩna ta andũ a marigiti Nĩtũhũrane na thĩna ta andũ a marigiti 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 Taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya andũ Beba shamba mũgũnda nĩ marigiti Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi Yes, waigua kihonio kamenya iyo ni taxi ireka atia, iyo ni taxi irahetuka kuria Marigiti. Ndika by the way no mahuhaga ihoni. Watu ya Marigiti bado mnahuha ihoni.
ama kunaendaga namna gani? Very nice. Damu kwa jana dakika 35. Oh yes, na deda kukuhede to jaga yegie we go. Nijui by now ni wiguite wega wa we go na nijui ona hihi ni ugikirereirie no gakorwo ni downloadete app ino ya we go thiini wa thimu yaku. Angikondo min downloadete riri ni ihinda riaku. Urabatara gukorwo ki download app ino ya we go thiini wa thimu yaku. No mi download haria ha Play Store kana haria ha App Store. Kana utume kiugo we go tume gwe 20425. Wona weka ogwa maudo maku na memego ikoro me maudo mega. Undu mwega nete wona waku wona we go. Iyo ria ni utungata mwega muno we na wigerereki wa ngari cia taxi. Riu we ni urakorwo kiamukira kindu gigwitwo cashback wona wathie thabari na we go. Turauga aya noyo we go noyo ungihota gukorwo ugikiuga ati ni waku na njira thurime jihokeku na ya ukui wina matereva mena wigerereki. Aya no ungihota kwihokera. Wihokera ciana ciaku, wihokere document, wihokere ginya mutumia kana ona ukienda guthie kundu urabatara guthie kiroko kana mathaa motuko no korwo ugithie wina we go. Na wona wathie wina we go maundu maku namo maikorwo me sawa sawa. Guku tikogi ni kwa inoro. Ne muci wotu ginotana na thengio muno oi. We urajira atiriri tutire turaigerera kamwe kamundu gwitwo George Wanjaro. Wewe ndio hii sasa.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, rĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ
ya maithori kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ate nikifage ho maisha anyito yage kama ng'ombe ene mwanakeo nale na keleba juzi niwe osio wake wone kiugo thina kifage ile kirie sukulu niathire thika mwena wa Makongo akiajia ikwele ya galio na chukua naringia kai ya pepe hoine narimwe yendagia maya ipoiro ehoi mwathani wa hoga weko yoyo marathime mama geido manini reto maisha twa baruni niguarea mamona gatata leando mamona makamuriani aje bosi kibage kabiashara kagera akiona niwe dawa igego liake niliosio akiona na moikio mwe wedagia isuki na tolitei mwalewa nyina na mwaki wa milele kibage ni alilia na moto wega makiona magake musie maliele na todo eke magiale wa kanitha makiona moirano ne mohujia getomi thedisio ikigotiare ehoi mwathani wa hoka weko yoyo marathime mama geido manini reto maisata twa baruni neguarea mamona gatata leando mamona makamuriani aje bosi Disugi siake waini magaya siama odero makona ne maono kia kafite no moma akigira kwa ona tuti no kajo ya de kamia gisejo kirewo ogdeta kumenya maoka emakejeria godenio kifage namuka magethindika okinya makaranaga matarite ehoi mwathani wa hoga weko uyoyo marathime mama geido
maninire tumisata twa baluni niguarea mamona gatata riandu mamona makamuriania jeposi Oginya mutumia kiura kwake kibage ona tego kuane tena kireba gekigathiariro wira kirafu kianjani kwa wasopa eniamamukiririo wega na rimwe niamakagio ni kibage gitumie ogakeririe sufemwe ajagia mukwira tiutige joi wasopa akiona kastoma ndikora ewoi mwathani wahoka weko uyoyo marathime mamagia indo maninire tomesata twa barudi niguarea mamona gatata riandu mamona makamuriania jeposi akiajia kuya niguone irio cianda akiono agikamaga ng'ombe kene gakario uria wetagwo githendu niwe ucio yabũrithia kĩoho maica anene aya kanjũ harĩ ũndũ ngũmwĩra marimwe tũhingagĩre imaitho taũni matũtũkaga kũrĩithia nĩkĩo tũĩtagwo na mĩcinga nĩgetha kũritiga thũkie mboco maũka Ngai nĩararinga kĩama mũthonge na mũtwarwo riri-inĩ ũngĩ makaoĩ manyu matuĩke mũthaiga na runda na sehemu ingĩ cia nguvu mamuona makamuriania jeposi Yes, ucio tumwitaga gacathi wa thũ rwĩmbo rwĩtagwo kĩbage mũkũrino ũgĩtũkinyeria wega rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 53. Yes, agĩcokereria nĩ gũka rĩu ngũka twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty ndĩrenda wĩikare wĩ hau nĩgetha tũpelekane vilivyo. Mũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty tũraria ũhoro wĩgiĩ testicular disorders, scrotal and testicular disorders. Cio nĩcio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, koguo wĩikare oro hau tũgĩũka rĩu tũgũgĩũka twĩnake harĩa ha 22989 no wandĩke kĩũria gĩaku hau. Ona wandĩka kĩũria gĩaku hau nĩ ngũkĩona 22989. Murango Kikuyu igire thie itago ndia thonieri Nini ndokanaga thani unga ire mbutu tondu ndukithitie nduma igiri nitarite Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe Rĩrĩa wanderaga maitũ thĩna magũtiarĩ Rĩrĩa wanderaga ndirĩ ndoimia mĩeũ maitũ Ndiretĩkia
ndetia wasumbu ateneni ngotukithia tumegathina githwaga ndandikuta kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe ngoko ciake arahe mwere ndacoka ndaũra mbica ikũmbĩ nĩrĩ igũrũ wasumbunga ũta maita merĩ ngacaya mũno kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe nyũmba rĩrĩa wanderaga maitũ ndiarĩhaga rĩu njikaraga na tete mũico wa mweri ndirĩ na mbeca na randirũ ndima nĩwe ũyũ na kuburi mbeca ciaga niĩ ndarenja ta nyoni kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe ingĩathire ndĩnjaga ndarũkĩirwo ndĩ gwaku nguo ndiamenyaga cioimaga kũ niĩ no gwĩkĩra ndiretĩkia wasumbu atĩ nĩ niĩ ngũricaikũ kamũbuto kamwe wiki ĩgathira na ndicenjie kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe kwĩ maitũ no njigue thoni gũthiĩ kũmũhe thĩna wakwa gũkũ ingĩhũra njui ndĩcihuragĩria rĩngĩ ndĩndĩhurĩrie cionekana ciaga nĩ hakwa kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga ndandĩ ũkagĩa mũtwe utapata kichwa ciugo cia maitũ masomo ndĩrona na kanua sumbukia ya Franco mwenyewe nĩ ũkagĩa mũtwe rĩrĩa ũkoimagara
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra na icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Konyita wega na cokero guo waiga kana nĩ mũcumarĩ wakwa mwatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩ ndakena mũno nĩ kũmenya wanje waku. Rwĩmbo rwega biũ rĩu nĩ rwega biũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Kĩoi Junior. Rũrũ ndirikania no ndĩkũnengereria rũrũ. Yes, no ndĩkũnengereria rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ ũnguaga wana. Nĩ rwĩmbo rwega biũ mũtigaire Kĩoi Junior. No rĩu rĩ rũkwamba rũturia ũguo nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo twĩna mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ, tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo scrotal and testicular disorders. Kau nĩ gakuo karĩa gakorwo kanyitĩrĩire kĩndũ gĩgwĩtwo ciake na ngobu. No ndagĩtarĩ nĩ egũgĩtarĩria wega. Good morning daktari. Good morning. Nĩ gũtheka ũratheka itarĩ ndĩreka atĩ ndĩrarĩkia introduction mwana witũ. Ngwenda ũmĩgwete ũrĩa agĩrĩire ndagĩrĩirwo agĩtũcokia kĩnangobu gwĩka atĩa. Nĩ kamũhuko ka cia kĩnangobu. Akĩko ndĩrenda ũtwĩre tondũ nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩtũmĩra. Ũrenda tũciĩte atĩa? Cia kĩnangobu. Mũndũ ũtekũnyita cia kĩnangobu nĩ irĩkũ rĩ? Nduri macioke matũteithia. Urenda mauge atĩa? Ndagĩtarĩ nduri munanu. Urenda mauge atĩa? Anjĩrĩre ngatuĩka mũhunjia. Mũhunjia. Ikara ngĩmenyagĩrĩra ciugo cia kanua. Good morning, kwero atĩa? Good morning, niĩ ndĩ thayũ. Ndakena nĩ gũkũigua wĩ sawa. Thima. Na nĩ Ngai mwega. Rĩu nona twĩrĩgaine o mweri mũthiru. Imagine. Rĩu thaa ici twĩ mweri ũngĩ mwerũ wa 10. Nĩ last month. Ĩti Ngai mwega ũcio. This is good. Ngai nĩ mwega. Mana tũgacokia ngatho tondũ rĩu nĩ wamenya nĩ andũ aingĩ mũno mararĩ na bata wa kuona mweri ũyũ na Ngai ndanareka mawone. I tell you. Na Ngai nĩ mwega. Niĩ ndio kundie na kaũru. We uhana namna gani? Mimi niko mzima. Twĩ thayũ tũtirĩ na ũru. Na tũgakena mũno. No ũraruta kũrĩa Dema Prime? Pare Dema no tũrenderea kuonana kũrigita andũ. Na ngora nĩ marerutĩra na gũka nĩguo tũmone. Yes, otherwise ũkoretwo hana atĩa kinya gĩaku nĩ gĩthaka, mweri waku mũkũrũ athirire atĩa, ũyũ mwerũ wakwa ndũrarĩ atĩ na cika na saa tiga kahoma kendete kũngũmĩra nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ na kahoma. Yes, I remember. But niko sawa. Na ndiĩ na kaũru ndĩ chonjo biũ. Yes. Ona homa ndingiuga ndĩ nayo. Ngai nĩ mwega. Nĩ atũrauga twĩna ũgima wa mwĩrĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ kĩnene. Nĩguo nĩ ma. Na nĩ ngakena na no nyende kuoya kanya gaka nĩguo ngĩige mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Nĩguo tũkorwo tũkĩenderea na ndereti ĩno uga nĩ cia kĩnangobu tũrarĩrĩria. Gwatuĩka nĩ cia kĩnangobu. No ndĩrĩoka na ũndagĩtarĩ wakwa na ũkũnjĩtĩkĩria ndĩciĩte ũrĩa ciĩtagwo. Niĩ ndikũgirĩtie we wĩthongomanie we thiĩ biũ o ũrĩa ũkwenda tondũ rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Aganayo kwagana. Rĩu niĩ ngũkwĩra we thiĩ biũ o ũguo ũkwenda. Yes, thengiũ mũno Cohi. Makĩria no kũhe kanya na nĩguo tũke thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũkĩaranĩria na mũthikĩrĩria witũ makĩria tũkĩmwĩra maũndũ mega makonainie no ũgima wa mwĩrĩ. Njoe kanya gaka ndĩmwĩre ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgatumĩrĩria harĩa Givenchy Garden. Kũng'ethanĩra na Givenchy tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, ngoroba ya kerĩ, room 48. Au nĩho tũkorwo tũkĩoneka. Kĩo kĩrĩa gĩtũmaga njokere
location to jua andu ki makinjurika ndukaga matura ni tiumaga Nairobi niguo nima na andu makiwete ndiraigweta tarauga ni ukathika asa ni tiumaga Nairobi tuko tukioneka hau Jivanji nyumba yoikaine ta Krishna Mansion nyumba ino ta Krishna Mansion iriganitie na nyumba yoikaine ta Ufundi Cooperative ire na fegi ya KCB tugiukare Jivanji wone no wona Cooperative Bank uhetuke next wone no wona KCB Bank no wakinya next building niyo tukoragwo turi thiini wa nyumba iretu Krishna Mansion second floor room 48 na bashi to cia thimo muthikirire ukira ukoro keraniria na itwe makeno wende ukoro riki ugitutumira ndumiri yaku ngui na bashi to cia thimo ni gifugo mugwanja ire inya magana meri magana mugwanja naba ni gifugo mugwanja igire inya magana meri magana mugwanja kana niyo tugaga ni 0724 200 700 na beo anirio na ithumo de shoi ni kede de twariririe topic ino ni mathina maingi matukoretwo tugicemania namo at the end of last month menye kuma mweri uyu wa 11 December he andu ingi mauko makinuka thiini wa ici yao aria makoma kiruta wira kuraya na family ciao agwira atire kindu kiuru shoi toke mutumia kwagete mieri eri kana etatu ucoke uke December wage gukorwo na performance wage gukorwo na performance utumio ceciragia wagire na ndugu ya kiwendo na kuja niguo na batu akona ta wagire mood nake na wagire feelings nake paskira githia na mbere ni ati wahota ukohi he mathina makugumeire marendera tuko tukirora maria one magiuka ma affect your sexual performance number 2 mara magitumote kindu gitagwo libido ni kindu gitagwo sexual desire omenyejo ni indo igire tofauti ugia na desire emudrume na mukona legio na monana na mutumia wake omuthenya ona ndararaga ati mawira-ini manja akomaga gwake omuthenya but muduru ucio ndakogona feelings hani ona hanini ona mutumia angiuke nui weturi ucio ndari na feelings reason ndramenya niki kirathi na mbere nikio ndenda turore something ikoragwo ignored thĩinĩ wa society when we come to discuss sexual issues here ni ugathi kundu kuingi tondu mari maundu magirwo ko makiarĩrĩrio everywhere makanitha-ini pasa akorwo ni aretha ngina atarani aguka gwika atia gutara andu uria magirwo ko makihave sex na kera andu na kuimana ni kuru but you know what happened asa turagirwo makiria mathina muthuri wakwa ni atigire gukomaga nani wa pasa akoragwo e kansora pasa is not a counselor ndaranda sadikana muthuri wakwe na maishu ile turameta sexual health issues these things tukiga guciarĩrĩria na ikikaga guciarĩrĩria kwarĩrĩrio I bet yes ni ukamarĩrĩria guothe ugutura urugamagirira kihoto na maundu ma kimwiri ni ndi ambassador wa sex bas by the way turigwitaga oguo ni ndi ambassador because that thing ni kindu kionekaga tari thoni ru yoroka gutwira ati horo wa njikano uyu riu ni ndeto iriku ararehe ni ndeto iriku araria uyu riu jo igukuro ningo ina miaka minini kiko-ini na twina sheri tumaikarire makire ma miaka 40 50 thiini wa mari let me tell you kira gitumaga andu mahikanie muno ti ciana ciana ciukaga ta bona na ngwiraga ona rire mundu mutumia athiaga akohia nda hatiri handu akoragwo agwite ati umuthi twakoma na muthuri wakwa ndirenda njohenda aca no tukoragwo ikeno ire citu ciana ni guka ciuka ci product ya ikeno ici citu at the end of the day ugakora kai mutumia akwa ukona muru ni ajia gutahika ndaenda kuruga indo na itunguru ona ai omunie mukuria jamuro nywe kwaku kai thikũ citari mukimo muraya to ndarenda gĩtandu gĩtũngũrũ kiranunga hau no mundu amenyaga haha he andu ndirahurire ngoru he andu ngoru iraingĩrire
That at the end of the day also remember after kuheo ciana na tukarera taitũ na tukaiga nacio ũmũthĩ twĩna aciari itũ mũndũ aumagarire mũndũ wa wĩna Nairobi ũgĩtiga aciari kũrĩa maikaraga andũ acio mũico matigagwo marigana marĩ erĩ o ũrĩa mwabanire mũkĩikania mwĩ mũirĩtu na mwanake ona ũkũrũ wanyu noguo mũgatigwo Ngai angĩtĩkĩria mũkũre mwĩ hamwe na rĩu haha mwatigwo mũrĩ erĩ my question is andũ makinya mĩaka ĩyo ya aciari tũrĩ nĩ kwagĩ gũkorwo na sex kana twagĩ gũkorwo tũritaĩte because it's good also to ask that question ati sex nĩ yarika ya njohi mangĩgakinya mĩaka ĩrĩa yana gũkũ 70 80 sex is forgotten no let me tell you one thing ila mũtumia korwo nĩ makinyaga menopause sex yatirĩ ngo ĩrĩa yakinya menopause get that word ndauga atĩ korwo atumia nĩ tũkinyaga menopause kũu nĩ kũrĩa ũkoraga tũtingĩhota kũheo gũciara tũtingĩhota kũgĩa ciana rĩngĩ at the end of the day he kĩndũ tũtangiuga kiu atĩ nĩ gĩakinya atĩ mũico atĩ na maũndũ macio nĩ maritayo about sex. So sex is a compulsory thing regardless the age. Aya nginya andũ marĩ akũrũ mathiĩ na mbere na gwĩkenia. Ai ona acio akĩrĩ makorwo marĩ ake kai mũgĩkũrugire atĩ kĩgwa kĩrigagia gĩakũra gĩkĩraga mũrĩ ũthiaga kũrĩa kĩrĩa rĩu uramenya rĩu harĩa mwĩna rĩrĩ makĩrĩ na majukumu maingĩ ũkĩrĩ na ciana Ngai ramwĩtia school fees asa rĩu nĩ we na mama harĩa kwĩgakaria wona wĩna 2,000 wĩ mũtongu mũno acio me wĩna 2,000 arĩguo ciana cinũkĩte gĩcagi nĩ ta ciana ciringi 10 mũhuko na ciana ici no irathiĩ ũkorwo nacio no iragwĩkĩria kanyamu koguo ndũraga kĩndũ ũrarũmarũma mũciari ũcio agĩa rugarĩ rwa mbeca na agĩa rugarĩ rwa mwĩrĩ nĩkĩ arenda atware kũrugarĩ ũcio hatirĩ ũndũ ũngĩ by the way ndamũrana ũtheri ndeto ĩno no kũragana there's one problem with ithu atumia atumia makinya mĩaka ya kuma 50 60 na mũno 60 nĩ maregaga sex nĩkĩ ĩtakinya mĩaka ĩyo nĩ ũranogia wehera haya ndĩrakũhe complain iria citũkoraga na njĩrĩ atĩrĩrĩ atumia mũtumia wothe arathikĩrĩria mũthuri waku narĩ moka gũkwĩra ũguo ndĩrakwĩra noka kũrĩ ithuĩ nĩ matuĩraga nĩ maugaga wanaongea ukweli ona wĩiguaga mũthuri amenyeka itũra rĩu ena thĩna wa mũthiũri kaĩ mũtumia wake nĩ amũnyarira kaĩ nĩ ithe wa ng'ani kaĩ ĩyo tũtingĩũria mũndũ ũngĩ nĩ ithe wa ng'ania kaĩ mũtumia ũganyarire mũthuri ũguo arware ithe wa ng'ania egũkua tu o kĩũnũhu kĩa nyina wa ng'ania arabu uyu andũ makiuga atĩ mũraiguire tarĩ kĩo kĩramũragire nĩ mũthiũri atĩrĩrĩ na nĩguo njonaga mũtumia ũcio mwega rĩ auga ũnũhe mũthuri ũguo tu amũnũha nĩkĩ rĩu biũ ũrio coĩ we no ũrware mũthiũri at the age of that is reke tuge nĩ that at the age of 40 and above hau nĩ wona changes ya sex yanjia gũcenjia kwĩ mũthuri kwĩ mũtumia number one nĩ ũkana nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mindset mũndũ akona mũikarĩte nake makĩria mĩaka 15 mĩaka 20 no sex tũrĩ tarĩwe mũthuri anjĩrire nĩ atĩ ũtinda agĩkora ndiendete sex gũtũra ngurumĩte na nĩguo maru marandura atĩ niĩ ndigũtũra niĩ ngĩturwo niĩ ndigũtũra ngurumaga ndurwo nĩ maru we ndagĩtarĩ nĩwe tũnyitagĩra na maru ta mũrie mĩaka ĩrĩa njikarĩte ngurumĩte harĩwe nĩ igana nĩ mĩingĩ ndamwenderia atĩrĩ mũthuri atakĩrĩ o nginya we ũkorwo nĩ ũroka igũrũ taira kĩrĩ nyingĩ no nĩ maru mararehe thĩna rĩ tũtikũmenya ũrĩa tũgũtigana na maru no we ndagĩtarĩ seriously nĩ ũkorwo wĩ gĩtoi kĩũndũ kĩho we ndenda ũnjĩre atĩrĩ korwo nĩ maru mũthuri wendaga nĩ mũtumia mũcuka akathondeka kĩrĩa tharaga arabu akamwĩra atĩ ũraga kũmwĩra ũguo ũngĩ nĩkĩ
ire no ngohe mũrimũ ũtanagĩgwetwo na rĩngĩ uma tũgĩthondeke ndarora message haha nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ko wĩ hatari he mũndũ anyandĩkĩra ũcio ndagĩtarĩ niendete ndeto icio mũno niendete ndeto icio cia maũndũ maya mũno ngamwĩra nĩ hatari niĩ ndĩ master na ngwĩra ng'omberage ũguo na number 2 ndakwĩra niĩ ndĩ brother Bazida waki wa kuonana kĩmwĩrĩ niĩ menyehe maũndũ ningĩ ngatũra ndũĩrĩire nĩ andũ marũragĩra ihoto cia mũndũ atĩ matu-inĩ andũ makĩheo muoyo nĩ ũndũ wa kũhonokia arĩa angĩ we ũkaheo muoyo nĩ gũtetera ndeto ĩno na kũ make sure atĩ mĩciĩ ya andũ nĩ yagĩa thayũ kũrũgamia mĩciĩ ngwĩre kĩndũ kĩmwe nĩwona kĩrĩa kĩngĩtũma mũtumia ore nĩ mũtumia akona ona ti mbia mũno gĩngĩtũma mũtumia ore gwaku mũno tanya ona gwĩrutĩra gwaku no agakwava nake sex mweri mũgima mieri 2 agakũragia ni kwani shida ni gani mieri 3 mũtumia akona hena thĩna na handũ haha ndinde mũndũ akandehera mũrimũ mũtumia aranjia gwĩciria mũndũrũme ena mũhikija kana ena mũndũ obete niĩ ndũkũndera mũrimũ haha nĩkĩ gũthia na mbere mũtumia haga mĩrigo na akauma nĩ kũrĩ arĩa makĩũraga nĩ tondũ rĩngĩ wa thĩna but majority ona thaa ici ayo ngĩũre mena mĩaka 60 one mũthuri wake nĩ arokaga wiki he kamwe karonekaga but thikũ icio na rĩu maraikara mweri mũgima hatarĩ kĩndũ nĩ ũigua mũthuri ũcio akĩũra mũtumia we no gũtindaga ũkĩoya ngari ũkaumagara he kũrĩa ũthiaga arabu tindi ũkĩnjĩra atĩ ũthiaga kambĩ angakwaria na athuri na ti athuri we ĩkorwo nĩ mũtumia ũngĩ ũgĩte rĩ ũkĩndirikanaga ngo mũkũrũ mahĩtanagia na baba mahĩtania rĩ ũkaigua baba akĩote na ngwĩraga we nĩ ngakũrehera mũtumia ũngĩ haha we yarĩ defensive measure na ndarauga atĩ merane na mũkũrũ arauga ndũkĩiguaga mũtumia nĩ angiaga mũno na nĩguo niĩ ndakangia rĩngĩ ngũrehe ũngĩ haha niĩ ngũmũthecereria haha nĩguo ahe gĩtĩo ũyũ angĩ mũkũrũ akamwĩra atĩ ndũthiĩ mũrehe ndũmũrehe nĩ oke thiĩ mũrehe ũrĩtinda ũkiuga atĩ nĩ ũkũrĩa mũtumia ndũthiĩ mũrehe mũndũ nĩ kũrehe arehaga nĩ ũkorwo mĩaka yathiathia andũ aya nĩ mambagia gũkorwo magĩikania ciugo mũno mĩaka yakũra kũrwo ũkĩigua baba mamu wanyu agĩtũma baba thiĩ ũtue gĩtũngũrũ we ndakwĩra ũthiĩ ũtue gĩtũngũrũ kana njuge ndikũruga irio ndũthiĩ ũtahe maĩ tondũ makoragwo marĩ igana marĩ erĩ tu rĩu mahanaga ta ũrĩa mahanaga marĩ airĩtu na anake but anyway back to our topic ndĩrenda twarĩrie thĩna twĩtaga throttle and testicular disorder kana mathĩna marĩa twĩtaga condition ũmũthĩ ndĩrenda na coĩ tiganu no ũrĩa wĩ studio ingĩenda wĩikare handũ ũngĩhutia mbegũ icio tondũ he kĩndũ tũgũkorwo tũgĩthoma reke mũthikĩrĩria cihutie tondũ nĩwe wĩ handũ hega korwo mũthikĩrĩria wĩ handũ ũngĩcihutia he maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ũkarora kana ũguo nĩguo he ũndũ ũraigua cohia kĩndũ kĩmwe twĩkaga tiga we ũraigua tarĩ ũthoni ũigua ũrĩa wahiũ atĩ mũthikĩrĩria hutie reke mũthikĩrĩria hutie niĩ no hutie na nĩ njĩkĩrĩtwo kamera-inĩ haha ĩ ũkũrigwo karĩa korĩa ndakũnjikina ĩ aca mambĩrĩrie kuona ta ndambĩrĩria kũakti mbica cia ũrathoni ũigue rĩu ngĩcira cira ũngĩ rĩu ndũkuona ti hega rĩrĩa tũkaga tũkaĩra atumia nĩ tũrenda tũrore kana mũtumia no agĩe na thĩna twĩtaga breast cancer tũraga atumia mũtumia ahutie nyondo ciake na rĩu akũhutia ũkaga he ndagĩtarĩ ageka atĩa akahutia na akaigua nĩ igua hena lump a lump nĩ wĩimbo rĩrĩa ndĩrera athuri mahutie mbegũ ciao ti tondũ nĩ waganu twĩ naguo so the moment mũndũrũme oka ena thĩna wa kũrĩa tũrarĩrĩria thĩinĩ wa mbegũ ciake ũgũkora ndagĩtarĩ agĩcihutia nĩguo understand wĩimbo ũyũ nĩ ekũhota kũ differentiate mathĩna marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ we ũretigĩra kwĩhutia nĩkĩ na the moment woka he ndagĩtarĩ ndũrĩ na thoni ya kwenda we akũhutia na ngwĩraga we waremwo nĩ kũhutia na mũtumia waku ta hutia gũkũ njĩra kana he kaũndũ ũraigua na mũtumia aikarĩte na mũthuri wake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo understandĩte kĩndũ gĩtagwo the structural ya testis ya mũthuri koguo angĩona changes nĩ akwĩra mũthuri wake nĩkĩ haha ndaigua ta wĩ mũimbu na ndũraimbĩte
ni ru ni guthaka na nyondo cia mutumia wake o haithe ithako-ini ria kuhuta hutie ni akuigua kaundu ta wimbo na mwire ati na ndiraiguite nyondo cia kwinyimu niki ndaigua ta he haibu in the process wa kono wa honokia mutumia ucio kumana na likikira kingioka gi breast cancer na we ringi mutumia ni uhutirie muthuri nake wa muhonokia kuba he mathira maria moka makahutia mbegu icio. So why are we discussing this topic of scrotal and testicular condition? Number one, ni todo dakora twerekeire December na ndimarega akuinuko gakora ni mare excuse ati wira ni muingi muno tumebesha. No amenya ni ndikwenda kura tu tukawari na mutumia na ndiramenya ni ndagire thina na ndimwiraga na ndiamwirire. So the moment muthuri aragia mathina maya ni matendaga gukira na kwaga ku disclose kwe mundu o wothe. Na kwira muthuri wothe arathikiriria aria marathikiriria Kenya na kuraya na Kenya ni ati when you have such a problem utire murimu ati we urathoni ati murimu tondu no oka kuria mbegu-ini cio yuko atiri gutinda ngiuga ngira andu ndiragire na wimbo mundu ucio agetigira lakini thina ungioka ukorwo gi contribute where nyaini waku orume na batiri na mbegu igikinya handu ibere na ndungihota kugia na kindu gitagwo erection wimbo ucio ni ukinya handu kameria kiga kiu kagatigara ga guthuma peke yake haya yes thina ucio no ukinya handu wigwe ni kindu kiraguteng'eri emergency guthi gwiko atia guthinjwo so no tukinye twane tari kuitwa I mean ni turaigua thoni but there the problem igikorwo igitutindika kuria tutangiigua thoni so ria turayoro wa scrotal na testicular kune kuga muhuko the scrotal turaria ni kindu gitagwo muhuko ucio ukoragwo wigite mbegu that is the terminology kangikeho kahunyukaga kana ihi ni wega kwira aria matari experience kumatariria joye geria gutamburukia oro keho kangihutio ni heho gagikuja exactly ka kwara gagitamburukia wega biu ndaniro wano ti ngoyo kwagea rugari ona nuonaga mbegu cienyewe igithaka anaigua kio ma ugikorwe handu so observative wirore kana wihutie ukuigua mbegu icio ta iramu pore because ni irarora kindu gitagwo optimum temperature itingikuhaniriria ni tiganaga neguo nona mbegu na muhuko ucio itingikuhaniriria riria kwina rugari wonaga hemwe yacuha gukire enge iguru enge thi kidogo na riria kwagia heho kona ni cia kuhaniriria so nirageria kwethanira rugari so mwiri ucio ni hota kuregulate kindu gitagwo temperature reason the higher the temperature igiuka thiini wa scrotal kana thiini wa testes yabagia ku destroy the normal function ya mbegu icio na no wega tuyuria atiriri wira wa ino turamita testes kana mbegu njitikiria ndimwitio muno ni njue Kikuyu korwo ndi inya thiumani acinye gujigweta uria ningiona ona ko mwina mama wa murio ni ingetikiria mugwete no riu to wika riu kuria kungi tuthia ni tuhota gutamburukia no he mitambo tuko tuhetwo tutingitamburukia muno so ici testes wira wacio number one ni ekoragwo igithondeka kindu gitagwo sperm na ni turarewa wira wa sperm ni uteithagia kindu gitagwo fertilization number 2 ni kindu twitaga ni producer kindu twitaga testosterone hormone na tukauga the testosterone hormone niyo iteithagia kindu gitagwo male characteristic niwe tu a mudrume mundu so kigithia na mbere thiini wa mbegu icio ni thia ikagia na mathina na the moment ici condition cioka thiini wa mbegu kumanisha number 1 igukorwo ikiimpea wira uria mbegu ikorwo ikiruta kumanisha wahota gukona kindu gitagwo raw sperm count na the moment mudrume aga na kindu gitagwo raw sperm count kumanisha atia akugia na thina twitaga infertility ndo kile gikwira show the moment uka kwa thina twitaga infertility na couple we don't check on one person so no twishira uko tu todo ira mucie waga ciana wone ka mutumia ni we na thina niguo but even now ni kuria nduri mena thina if you have this testicular condition to ko to discuss kero ko kyo muthi wahota gukorwo at the end of the day ni uretha muciana kana ni uretha mwana wina mutumia watire mutumia wa mbere to ni agire guciara ukihikia wa keri ningi wa keri ara ukadura muhithia mwana
could it be icio ti mutumia na thina we niwe na muthu wina thina we niwe wina ndu kimwe ri no icungirira athuri ingi kugia na thina twita low sperm count na the moment you have low sperm count what will happen ukugia thina twitaga infertility. Number 2, ici test cia twika affected athuri ingi magia thina twitaga low testosterone levels. Na the moment wagia na low testosterone levels ni icungagira athuri ingi kugia na kiwetagwo poor sexual performance. Muthuri ucio akora ni aranuraga mafuti 3-4 ona rimwe ndarekinyeria na niho igwa tuyuka kuria atiri kiuki ni kiuria kingi na kire gicungiriria athuri ingi makue coyi ni kwaga guthi gwetha urigiti makerigita. Number 1, mathiaga over the counter kugura blue pill tondu ni aronire atiriri ni araremwo ni ku-perform na mutumia wake nyaranjia kunegena andu athie thibitari niguo ndagitari ende gwika investigation ciake amenye kire kiracungiriria hinya waku ucoke. Wewe wathi over the counter ugakora pharmacist uria wira wake arenda kwendia ki dawa we na fatana kwendia dawa angera kwendia dawa rafu ndari wira uka umwire athe ndrona ukiperform ukora hena ndukwapia na kena hinya muno asa athie na akaga 50 grams oikara akora riu ukamwira ati ndirigwa gekoru no ndirathirio rita rimwe akorwo ukunywa kaigana tu adoce matura maguraga blue pill. Number 1, muthuri ucio ndiramenya kana ena condition ndunginywa blue pill wina pressure ndunginywa blue pill wina diabetes ndunginywa blue pill wina kidney problem maybe muthuri ucio nyane kukiretagwo dialysis ndunginywa blue pill wina kiretagwo cardiac mathina ma ngoro no we ndiramenya wina mathina macio ni wathi ni wanyoga blue pill rucini turakora no mururu uraruta na gwira atire kindu kimakagia na kindu kira gikandikwo death certificate yaku cause of death so ino nginya andikirwo cause of death katuika alikufa kama generali amesimama imara aragwira ta general we umetie rugendo-ini no menya ungikua menya endo na he mundu akuaga hingurite maitho he mundu akuaga agametie kanua umenya wakwa kiga giaku ki erected tondu menye haria we wicirite nyurathi kuruta wira wenda koguo mwiri ucio ukihora thakamire gu supply to the penis ndiriracoka guku kungi koguo mwiri ucio ko urugamite anyway no magiethe gukigenia iratathi-ini ria certificate ya death atatire kindu kiuruta mundurume agithi gukua ni tondu wa gutumira blue pill thie thibitari eke ndagitari eke test ciake eke tu understand kira kiracungiriria ugie na mathina na nike turenda turore what are the risk factor ire cungagiriria ici testicular and scrotal condition nike gicungagiria nike kingirehe mathina maya cohi. Number 1, kira kingicungiria ni kindu gitagwo infection. Let me tell you shohi athuri ingi anaguga 99% athuri ingi mago matire mirimu we nie ndire na mathina macio muruga ati ma infection neguo ona mutumia wake agithi thibitari ero ni aronekire na infection ero ona muthuri waku nyairo ni guka athondekwo shohi athuri ingi metakagira guthi thibitari akumura ni atakire undu ndiraigua handu hau ti hahuthu ndagitari no muthuri ni athia ukaigua nginya ni athimirwo mirimu ingi no kabomenyage cohi gukira riri mwisho uri urakura murimu uyu wagiire wina miaka 40 ugikinya miaka 43 44 performance ni thirire proper turaga ni kumaka katuge ni kumaka no ikumaka gutiraguteithia tondu wa riri ni njugaga atiriri nona mutumia agia mwana ona ti mwana athigeti hanini aheo mwana kana muthenya ucio athi kuheo mwana tutikoragwo twithori no uroka gutweithia ciana igo menyaga mwiri ucio ndi wa muthuri waku riria utari mwana nona rio utaguthie labor ward uria gikuona njara yaku no muthuri waku but the moment wakinya ni ruo ruru rutaga labor ukinya kau wetaga ka labor ward ndukoraga ati ni atumia iki nio marahithia atumia ciana ungithi kuria CS aria makinya makerori maguthie CS mwana ucio ria ahana ndangiheo normal delivery
ndũngĩndicaidia ndĩ ũrenda ndagĩtarĩ atĩ mũtumia nĩwe akwĩire tondũ mũtumia akĩrĩ na kĩgata kĩrĩa wĩ nakĩo ũgũkorwo na ũrĩa arakũheirie mwana nĩ mũndũrũme na kwanza ngũra panua nakwambia panua wewe tũhũragwo nginya marũĩ ũkĩrwo panua unataka kunyonga mtoto ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũtumia ũcio thoni ĩthiragĩra hau na akiuma haya akĩnina ruo the following minute ruo rũriganagĩra kanjia gũkerera kĩrathimo gĩa kana ka kahĩ kana kairĩtu agĩa na nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ no twĩkire na tũigue thoni but ta mbonore mathĩna marĩa magũka matũrahutia rĩrĩ haha mũndũ ũcio atindagia ena stress igwagĩa atĩrĩ rĩu niĩ nĩkĩ gĩathire na mbere kandarogirwo nũ ni kuma mĩaka ĩno nginyĩte mwĩrĩ wakwa nĩ waregire gũkĩra niĩ ndĩrageria ona kũhutahutia ona nĩ njĩraga mũtumia ahutahutie mwĩrĩ wakwa ndũkĩraga kĩũria nĩ gĩkĩ hingo ĩrĩ tũĩ ũthiĩ mũgathimwo infection ũkiuga we ndũgũthiĩ happen infection ĩno ĩkaga atĩa coci o ta ũrĩa infection iria ingĩ cingĩraga infection ĩno nĩ ĩthiĩ ĩkaingĩra to the mwena ũrĩa mbegũ ĩrĩ na ĩkanjia kũ-affect production ya sperm ĩkanjia kũ-affect production ya testosterone mwĩrĩ ũcio ũga shut down so ũgakorwo mbegũ icio rĩ ona wahutia sometimes inaigua nĩ iratura infection mũno icio twĩtaga either STI kana icio twĩtaga UTI. There's a difference between STI and UTI. UTI nĩ iria tugaga urinary tract infection ĩrĩho tu no mathĩna ma mathugumo no ĩrĩa tugaga sexually transmitted nĩ ĩrĩa mĩrimũ twĩtaga ya kũgwatanio na coĩ to nginya mũndũ ũrĩa oke atĩ thibitarĩ tondũ nĩ aragĩire STI ĩrĩa ĩracũngĩrĩria agĩe hinya wa ũrũme aca na agĩe UTI na UTI yũkaga nĩkĩ coĩ he athuri magĩaga kĩndũ twĩtaga urethral stricture. Urethral stricture nĩ kuga njĩra ya mathugumo ĩgeka atĩa ĩgakundera the moment njĩra yake ya mathugumo yakundera koguo mathugumo maingĩ maratigara thĩinĩ wa thũngĩ ya mathugumo so aikara na mathugumo macio harĩa thũngĩ-inĩ agĩaga thĩna twĩtaga cystitis inflammation of the bladder wall due to infection inflammation ĩroka nĩ tondũ infection gũtirĩ ndĩra yamenya nĩ agĩire na infection this infection no travel to the testes mũico ũgakora atĩrĩrĩ nĩ yanjia kũ-affect performance. Number 2 kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria nĩ kĩndũ twĩtaga injuries na injury he iria ĩngĩkorwo nĩ direct kana ĩrĩa twĩtaga indirect ta rĩu andũ aingĩ magĩthaka marĩ anini na nĩ nyonaga ona kanitha rĩngĩ nĩ irehaga mĩthako andũ makomena nĩ Sunday ya gũka gũthaka mũkaigwo timu ũngĩhĩtia mũbira ũcio ũke ũkwerekeire ciĩga-inĩ icio ndũnjũrie katarĩ thĩna mũtheri no we tondũ nĩ mũbira ũkũgũthire we nĩ ũrona ta mũbira ũngĩgwĩkĩrĩra ĩnĩ injury you will just ignore karuo kau ndaigua nĩ tondũ nĩ harĩa tũrathakaga ndĩraringirwo o tũgĩthaka oro ũguo ona kana ũgĩthiĩ kũu gwaku nyũmba metha kona ndũkũmĩonete gayoka ĩgũthĩte kĩga so injury no irehwo nĩ indo nyingĩ mũno ota ũkona rĩngĩ nĩ ng'ombe yaku yaikia iteke na uma thutha mayo wahota gũkorwo handũ gwakaga igũrũ wa monyo kĩrĩa ũgũkinyĩte gĩeka atĩa kĩanyororoka wathiĩ hau hoka hagũthĩtwo no injury atĩrĩ anyway there's so many ways ya mũndũrũme kũgĩa injury but the injury tũgĩaga rĩ gũtirĩ mũndũ athiaga thibitarĩ ugaga atĩrĩ nĩ hau ndĩragũthirwo kana nĩ hau ndĩronire injury ya accident ĩrĩa sometimes we ignore but later on nĩ thĩna ũngĩtũrehera mathĩna maya tũraria ma kĩndũ tũrameta scrotal and testicular condition. Number 3 nĩ andũ arĩa mekĩraga tight trousers athuri arĩa marekĩra ici tight trousers karora generation ĩrĩa twĩnayo thikũ ici marekĩra mĩbuto ya nate tũmĩbuto tũu very tight mũndũ ũcio ekĩrĩte material ũrona nginya ũrĩa mwĩrĩ wake wĩigĩte ũrona kila kitu mũthuri ũcio ona ndigagwo kana katapira ndawĩa nĩ itũraga iria ciahanaga ingĩ iretwo G-string tumia ititũraga ici ititũraga rĩu nĩ ndawa iria athuri magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra agĩrĩirwo gwĩkĩra ndawa ya na nginya thaa iria twĩtaga boxer ĩyo nĩyo ndawa ya mũndũrũme ndũkekĩre nguo yothe ĩhana ĩngĩkuhĩrĩria kũhana ya mũtumia
atete kireno niguo andu matikone kiga ya kore giikarite in fact even we don't mind you na tutitira tukirora ku show ukoraga when you ria mundu miorekera guo tight either nicio turacita the boxer kana ne the trousers nicitumaga the test is tugire ni irenda kurira show the moment wekira tight trouser igushuhira ha igotinda ita igotinda cicokereire na kuu thiini na tugire test ciendaga excess heat na the moment uragia kiro tutaga excess heat it will affect the production ya kiro tuta hormone as well as inotwameta sperm production no muthe ni ndetorore mathina mathina mana mara macungagiriria andu ingi kugia na thina wa mbegu riu ringo topic ya number 1 tukora thina twitaga what are the common testicular conditions ni maundu mariko muno maria mako makiaffect mbegu ici turaririria kana muko uyu wa mbegu number 1 ni thina twitaga testicular torsion na nene tuthomete na ya andu ndakwiraga horo wa torsion torsion wanjirire ikoragwo very dangerous na ngwiraga torsion ndire dawa torsion yugiga torsion ni surgery iyo ni hari uigwaga kinya peke hurirwo torsion ukona magwetereirio the hari emergency ndanaigua ndeto icio you know joy tutwaragwo twaritwo ona ambulance icio ona ikihetoka guku bara ni gutira ambulance ndia ta muguki ati athio thibitari yothe gutwara murwaru ni koragwe hurire thibitari wira twara emergency na no kinya mahure thimo mauge niki kiratuma image na emergency kuba mahota kuwa ni cardiac arrest mundu ucio makamenoge ukona cardiologist within because kone cardiac arrest ni no kinya ukona ona ni meka uriza station imagere gweka icio ciothe but at the end of the day cardiologist no kinya akoro area haya wata gukoro ni accident ici mundu ucio ni kumira umirite ni ara breathe and so on but the module na no traweta testicular torsion no ginya muhure thimu kuria muge torsion dagitari makoma magweterio na makahiyo na magathi agwiwa ciana kioka iyo ri atiriri dagitari kababa itu na thina uriku ni mukamukero muthe wanyu ni atengerio thibitari muragie mukoragia muthe atengerio thibitari namna gani na rakiri mwega turakiaritie nake nituka turada what is the testicular torsion number 2 adirigir magia ko ni thina twitaga okitis number 3 tuko tukiro ni thina twitaga hydrocele na thina twitaga epididymitis na mwisho no nyongere thina utadiscussago muno thina twitaga varicocele na igwo na kogo andu ya mena hydrocele na varicocele they don't understand the difference tondu ria twagutuma wiko that ultrasound yoke tuwe na kilo twagwita we na thina cio twagwita hydrocele no yoke na thina twitaga varicocele so they tend not to understand what is the difference but in the data to tukiroro muthe what is the difference between hydrocele varicocele na thina twagwita okitis epididymitis na mwisho tukira kilo twitaga testicular torsion tukwambire na thina twagwita epididymitis roka from the word epididymis epididymis ni mekie koragwo iguru wa mbegu cia muthuri kako kana tari gakofia na nikyo ndirenda ndiria ndiro nginya muhute niko twajeri topic yako tuwe kwa muthuri ambere guikorokia guoko na mutikathiki nae ni ndirenda tutuhutie mbegu niguo twa tukithoma the moment wahutia mbegu ciaku ndi kindu kia mbere mundurume o wothe agikona mbegu igiri twambiriria hau cio niguo tucoke epididymis ino the moment waigua muthuri ena mbegu imwe athuri ucio ni magia thina twitaga inguinal hernia to ukarega ukatugithie o tugithiaga wega inguinal hernia atiriri twambirire ringi tuga mundu ni agirwo no kona mbegu cigana igiri na mbegu cigire he mwenene gukireri iki na tikuwa it is an abnormality that is normal but one muthuri ahutia kaigwa we aigwaga tuwe na mbegu imwe hekyo yogiria atiri ni ndagitari ni eri ni tuwa de na mbegu is it normal
gutiri mundurume wothe aciaragwo ena mbegu igiri, but when many magia thina twitaga inguinohania. Inguinohania ni kuga atiri ati the inguino region ha kianda kinene-ini kianda hakagia he kindu tugaga the moment mwana areyumba thiini wa nda ya mamu wao ni kinyaga mieri ingi ndio na he mieri wiguaga ona tungikascani tutingihota kumenya kana ni kahi kana ni kairitu tondu mbegu citikoragwo cidefendete itikoragwo cikurukite tuona mwana kinya kuma mieri ina ri itano muno muno itano ri ni mahota ku understand the gender meka iyo scan yakwa tuona ni kahi. So in this process ri kana gakiumba thiini wa ya nyina mbegu cikoragwo cie thiini wa nda itikoragwo cikurukite cohi. But the moment mwana ucio arathire ku develop na gukura niguo cihotaga ku descend igaikuruka na kukuria turima turia tukuhingi tuma haha ndrakore inguino ri tukahinga. You can understand mukonyo ndonaga itutinagia rurira, but remember rurira ru turarenganirwo ko rukifidi mwana ririenda ndika ngamba kunyita uguo anyita nginya hau rurira ru rungiaga kana gikonyo giki kingiaga kuhinga uria wigwa mutumia nyaragwo kaha kau ka spirit ngina rurira ru rutuike andigi magia kiro twitaga abiriko hania ni ona mwana arira rukona he gikonyo ni kiracomoka iyo ni kuonania yahotire close wega that during a birth iria mwana ucio ahohirwo atihingire wega koguo mara ni mokire hau makambiriria ku feel handu hau kaje na nikio njugaga andu kia manjuragia ndagitari ni ndathira wa mbiko hania ni kuri treatment. There is no treatment. The only treatment is surgery. The only treatment is surgery. Atiri andu ngiuka tukwira ati cini ndawa ati tukuhe ha ni ha kutuma no tu aria magia na thina twitaga inguinohania. There is no treatment also. Muthirucio uria ndagitari athia akagucia mbegu iyo akamiikurukia na makahapuma nigwetie gutindekia bata no ni gukanga kwira the moment uga mundurume ena epididymitis irare woni tondu wa kindu gitagwo infection shohi tugame kina turameta epididymis ni weteithagiriria kindu gitagwo kuiga na go transport kindu twitaga sperm. That's the function. So ni yo kajitana kindu twitaga vas difference. Vas difference mekiara rioka igaitirira to the penis through the urethra niguo yume the mbegu ciume. But the moment mbegu ciaku ciathondekwo ciambaga guikara temporary thini weno turamita epididymis. Na epididymis ikoragwo ihana ta riri tamara ono le mara makome methiorete uguo epididymis ikoragwo ihana. So the most infection aigerire through the horizontal way yathigina hana epididymis ino eri mundu ucio ni mikihe no turamita epididymis ikagia na kindu gitagwo inflammation. Ndenda ngure kiugo giki joy ndegwa kindu tweta epididymitis tiguo ni ndagweta kindu gitagwo otitis. This word itis ndegwa hena mushara rekira na itis. Itis means inflammation, arthritis, inflammation, gastritis, inflammation. So the word that only take you to musho so the make your idea you're supposed to understand what is it is. So the moment talk about epididymitis means what the inflammation of the epididymis tube. So given you na otitis means inflammation of the testicle. So you got to go with arthritis, you got the inflammation of the bones. So given a gastritis, you got the inflammation of the mucosal lining ya kuyada. So the word itis means inflammation. Na nigo inflammation ino yoke cyo ni wega kuyuria ati irakinya ati gathigina kuria tumikia ine tutu. Dugiria perere shohi. Infection ni tratheraga. O toro tuga infection ni tratheraga gathigina kwi kidney. UTI tuko no mundu yapagia ku through the urethra igathi through the bladder igakinya gina kuria kwi kindu tutaga kidney. So the moment patient yage neno turameta ato guthuma kaigwa murarako agia na thina twitaga urethritis, inflammation of the urethra. Igikinya yae guthondeko wega iukagega form thini wa thungi yaku ya mathugumo akagia na thina twitaga cystitis.
Ingia guthondekwo wega ikambata thiini wa higo. Cohi wajigwa. Ndi akuigwa wega biũ ndagĩtarĩ. Na thina twitaga pyelonephritis. That is in fact that is a vertical line. The moment ĩrĩ yoka na gũkũ hinya wa ũrũme ũrĩ nĩyo tũmĩtaga the horizontal yũkaga ĩkahutia kĩndũ gĩtagwo prostate. Akagĩa na thĩna twĩtaga prostatitis. Inflammation, you know, is a difference between mothiori na prostatitis. Mothiori nĩyo twĩtaga benign prostate hyperplasia. Ĩyo nĩyo tugaga ngaĩ ĩyo nĩ nenehire. So is a difference between kũneneha na kũimba. Inflammation ya prostate wathiona ndagĩtarĩ akora wĩna prostatitis nĩ kuga there is inflammation of the prostate ĩrĩa ĩrarehwo nĩ tondũ wa gĩtagwo infection. Muthiori keneno twameta benign BPH ndĩrehagwo nĩ tondũ there is an infection. Ĩyo ĩrarehwo nĩ tondũ wa kĩndũ number 1 ĩtagwo age. In way of that prostate gland. Number 2 nĩ tũgire no yũke nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtaga hormonal. Ĩyo tũgire nyamũ ĩno tũmĩtaga testosterone ĩngĩcoka thĩ. It's another hormone we call dihydrotestosterone hormone. Ĩrĩa ĩtĩkaga over ĩgatũma ngaĩ ĩyo ĩkanjia kũneneha. So the moment infection ĩgira through the horizontal yoka ĩkahutia prostate. Yauma he prostate nĩwe thia rĩu ĩgakora ĩno tũramĩta epididymis. Yahutia epididymis akagĩa na inflammation. Inflammation nĩguo tũramĩta epididymitis. Mũico wa infection nĩguo harĩa ĩthiaga ĩgakora mbegũ yenyewe. Akagĩa na thĩna twĩtaga otitis. But before tũkinye hau nĩ twambe tũrore nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria athuri aingĩ the moment mara have sex mundu ũngĩakwĩra atĩ niĩ thikũ ici nĩ ndĩretigĩra kũ have sex. The moment to have sex ndatua gũita nĩ ndĩraigua ruo. Number 2 ũngĩakwĩra niĩ ndatua gũita nĩ ndĩrona ngĩita mbegũ ina thakame. Nĩ ndĩrona thakame ndatua kũu ngona tũmatone twa thakame. Kengwĩre kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria. Uga ĩno twamĩta epididymis kana mĩkiha ĩno ĩraiga mbegũ. The moment ũragĩa kĩndũ gĩtagwo infection. Infection yothe yoka in terms of pus, mahira. Koguo andũ aingĩ no mone akĩruta mahira. Wae gũkorwo wega andũ aingĩ magwĩciria nĩ gonorrhea. Na to necessarily ĩkorwo ĩ gonorrhea. Because gonorrhea pia nĩ tunaona mũthuri akĩruta that discharge. Na niona tũgĩka ithimi kũ distinguish is it ĩno nĩ sexually transmitted kana nĩ infection ĩratũngĩrĩra arute mahira. Because one, no kona mũndũ ena infection twĩtaga UTI. At the moment ũreka test twĩtaga urinalysis. Gũthima mathumo wonaga akĩandĩkwo harĩa kĩenda there is a pass fail. The word pass nĩ kuonania hena mahira no tikuwa atĩ nĩ gonorrhea wĩnayo. Hapana. Ĩyo nĩ ĩroka nĩ tondũ the moment there is a pass it shows as infection. So the moment mũndũ agĩa mahira kũrĩa cohi-rĩ mũthuri ũcio arĩkuo nĩ ndagĩtarĩ njikaraga ũguo ngona mwĩrĩ wakwa ũkĩruta gĩko. Akĩaga gũthiĩ gwĩkwo test no makorwo magĩka kĩrĩa gĩtagwo misdiagnosis. So maothe gũkorwo magĩciria no ko mũndũ ũyũ nĩ kũhia arahĩirwo. Ona mũthuri akanjia kũnegenia mũka we nĩ ũranjia kuma nja. Wetarwo rĩu maũndũ marĩa wambĩtie kũndĩa ndĩranjia kũruta niĩ maũndũ maya ndaiguaga anake makiuga nĩo mahĩaga. Weroka kũnjina nĩkĩ no ti mũtumia akũgwatĩtio acio ũkorwo wĩna your own problem. Na ĩyo ĩngĩ tũngiuga no ĩkorwo no ĩrehwo nĩyo tũramĩta sexually transmitted. Njohi rĩrĩa sperm irageria kuma na kũrĩa thĩinĩ kũroruhire kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo ulceration. Kũrĩ na ironda na kũu tubes-inĩ. The moment thaka sperm cirageria kuma nĩ irathiĩ ikĩharũraga that wall. Nĩkĩ gĩko happen no nginya hagĩe na bleeding. So the moment ũrona mũthuri ũyũ nĩ arathiĩ akona mbegũ ciake nĩ iratukana na thakame kana nĩ arona thakame nĩ kuonania there is ulceration in the epididymis. Ulceration nĩ kuga kwĩna ironda. Now nĩ ũigua mũndũ mekore mũ niĩ ndatwo gũthiĩ ngĩtwo gũthiĩ gũita the moment ndakinya orgasm kana climax nĩ ndĩraigua ruo mũno. Iyo ĩrĩa tondũ no gũkorwo tũgĩkũrorera nĩ thĩna tũrawĩta epididymitis. Coĩ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩigua ruo the moment ũrakinya orgasm. Ona wewe mũndũ magũkorwo ũkiuga apu harĩa ũrĩ nĩ gũkena. Handũ ũkorwo ũkiuga apu ũcio nake ũrĩgwo nĩ gũcaya nĩ ruo. Nĩ ruo ũrĩa araigua nginya rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inferiority. Nĩaretigĩra nĩaranginya handũ akaigua aca niĩ ndikwenda niĩ ndirenda sex.
na ndaraga ati kwenda sex ni to ni araremwo kana kwa hinya urume ni tondu wa ruo imagine ya kuigwa ruo ru imagine ata guthi gwita unene aronete higwe githakame ningi ni arona ringi ai akona anja ndirenda eyo ni njire mwa gukuoni wagiro ni guthi kuona ndagitari so that you understand the cause of your kuona kugia thakame. The second thing gwenda tukorwo tukirora niguo twaruga ithaa tukorwo tukirora okitis ni kindu twitaga hydrocele. Hydrocele yuka ni kindu gitaga fluid imbalance. Hydrocele ni ari okoraga ino twamita scrotum amuko gaka mai magethunga kana ukukagwo na kumuko thini gukagia na kimai rĩrĩa mũthuri ahutia angĩigua mũthuri aithũringe makwĩra niĩ ndĩgwo ta ndĩ na mbegũ igĩrĩ thĩinĩ wa mbegũ ĩmwe ahutia akaigua hena kĩndũ na ahutia ningĩ akaigua nĩ ndĩigua mbegũ na ndĩigua kĩwĩimbo kĩngĩ ũngĩigua wĩna ito igĩrĩ thĩinĩ wa mbegũ ĩmwe ĩkoragwo ĩ maĩ macio ũiguaga andũ aingĩ magĩkũria atĩ ndagĩtarĩ maĩ maya maingĩraga atĩ nĩguo mathi kũrĩa mũhuko-inĩ kana mathi kũrĩa mbegũ-inĩ mathiaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo fluid imbalance na nĩ ũkoraga the moment andũ aingĩ mathi mamenyeka mena ĩno tũramĩta hydrocele ndagĩtarĩ aingĩ nĩ mateng'eraga mũno kũmera reke twĩke minor surgery. Minor surgery nĩ gũtinia nĩguo maĩ marĩa meke atĩa madrain maĩ but after a period of time ũkona ningĩ the same maĩ nĩ macoka reason we warutire maĩ but the cause of kĩrĩa kĩracũngĩrĩria maĩ moke mũhuko-inĩ ũcio rĩ it was not sorted so fluid imbalance ndiatuĩkire sorted ĩyo nĩ ũkoraga so ĩno tũramĩta hydrocele yũka yambagia kũimba kanini hanini ũkona nĩ anjia kũneneha ũkona rĩu mũhuko ũcio mwena ũmwe wa mbegũ rĩ ũtungwĩte ta nguthi yaku ũkona nĩ yanjire kũneneha yani nenehire nginya handũ yahana ta mwana mũtwe wa mwana he mũthuri okĩte ohete ngoi yake nĩ ũrĩa nenehire na ĩgacuha rĩu anjĩraga atĩrĩ tene nĩ ciohagwo ngoi na nĩ arona mathĩna macio nĩ macokete mũno maũndũ macio monekana gũkũ pwani Mombasa nĩ wakora andũ acio nĩ maragĩa mbegũ icio ikaneneha mũno gũtirĩ mũndũ atangĩgĩa hydrocele hydrocele ndĩ atĩ the cause ĩrarehwo nĩ tondũ ingĩ no cikorwo nĩ genetic but ingĩ gũtirĩ mũndũ atangĩgĩa as long as there could be a what I call fluid imbalance. Na kĩndũ kĩmwe kana athuri mangĩigua rĩngĩ mũndũ angĩmenya atĩ na hydrocele number one kũigua mbegũ ĩyo ĩ nene na ĩ nditũ tondũ nĩ ũndũ wa maĩ marĩa rĩ nĩ mũndũrũme ũcio nĩakorwo ndaigua nginya mbegũ ĩyo yakwa ĩ nditũ ndakinya ngina nĩ kwa affect rĩ nĩ ndĩrakinya handũ ngaigua nĩ ndaigua karuo na kũu mbegũ-inĩ so if nĩ ũraigua mbegũ ciaku nĩ nene wahutia ũkaigua mbegũ nĩ nenehire ndĩrageria yani ĩ size ya icungwa kana nĩ nene nginya gũkĩra avocado ĩrathiĩ ĩkĩneneha you understand the normal size of the testes ũrĩa cihana ũgakora nĩ ĩraneneha nĩ wega gũthiĩ gwetha ũrigiti na nĩguo tũkorwo tũkĩ-understand nĩ thĩna ũrĩkũ Chorido netigĩtie ndagĩka ĩmwe yatigaria ndagĩka ĩmwe thaa kenda ĩkinye ndĩrenda twacoka tũkorwo tũkĩrora ĩyo twamĩta okitis na twacoka nĩ tũkorwo tũkĩrora what is a testicular torsion icio nĩcio tũgatũrore na ũrĩa mũthuri cia tũigua wĩna thĩna toguo tũgua wĩna wĩimbo nĩ ũratua gũthiĩ kwa affect ũkaigua nĩ ũraigua ruo kana nĩ ũrona head discharge he gĩko kĩrauma ũkaigino thiĩ thibitarĩ kĩo korwo kĩoneka na mathĩna maya tũraga kũmathondeka aria mũico tondũ marafekti mbegũ gũkinya handũ nginya mũndũ ũcio agakwĩra hatirĩ mbegũ itirauma coci na ngwĩra he athuri magĩa thĩna twĩtaga how do we call it mbegũ igacoka thĩinĩ wa branda atũ gũthiĩ gũthuguma hau nĩ warona mbegũ ciake iraumĩra andũ ciume the normal way through the urethra igakorwo iraitĩkĩra mwena ũrĩa kana wakorana nĩ cia affectirwo haha na hatirĩ kĩndũ kĩrauma reason the tubes iria ciarĩ cirute mbegũ ici the epididymis they broke nĩ cia brokire na cia broke ora expect mbegũ ciumĩre ririkanaga cio ithuĩ tũrĩ atumia tũtũraga na mindira matũ tũngĩra gwĩkĩra mindira icio mĩaka igana ũna ũkoraga irima rĩu nĩ rĩekire atĩa nĩrĩahingire we women ta nĩ ũkarora nginya tũirĩtu twĩ cukuru ũkora twĩna as long as nĩ mũtũre matũ nĩ ũkora na tũmindira karima tũu ũngĩa gwĩkĩra mindira mũico no gakahinga
na the same na ino infection yegire thini wa mikiha ino ikiaguthondekwo at the right time what will happen, it will block that tube and the moment tube yatuika blocked muthuri ucio ndangihota guita ringi arikinya handu ni araigua ona ni aratuga manogagia atumia arathie agacocera arenda akinya ugathim na ndarakinya hatiri undu areka ona ni mutumia aramure we uma ni unogirie ni tukageria rucio yes sir. Good. Tukwamba tuikare tuhuruke ro uguo ndagitari ndagika cigana ona ni ngwihika ndathaka ndigathi cihana rua nyana gwenda tu ciuria mothe cohi ukwenda tu ciuria noko tugucoka with 10 minutes ni cikujigana niguo tute kumatege let us yeah from them what are the problem iramagia aya good noguo tugwika ni tukuoya ciuria cigana ona ndagitari aya nigetha tucoke mwena wa yours. Asante sana tugugukora. Asante. Thank you. Tena ketego Dr. Betty wa kuma kuria Demo Prime na umothe turari horo wa scroto and testicular disorders. Mane mathina ma cia kena ngofu. Aya, thaici ni thaa kenda na ihandite wega gukutkoge ni kwa Inoro muci wa Tuginotana. Good morning. Motare Miroko keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Star Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, rĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Angirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndirigathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, rĩu thaa ici nĩ thaa kenda hena ndagĩka kenda na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Ndenda gũkorwo ngĩoya kĩũria gĩaku, kĩrĩa wĩnakĩo kwĩ ndagĩtarĩ, kĩũria gĩaku kĩrĩa wĩnakĩo kwĩ ndagĩtarĩ. Nĩ njũĩ hihi wĩna kĩũria 1 2 3 harĩa ha 0722200720 kĩũria gĩaku nĩ gĩũke 0722200720 kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Hello. Yes, jambo. Si jambo zaidi. Tũgwĩte atĩa baba witũ? Soi ũkũnjĩta Mũkaka wa Kĩrĩnyaga. Mũkaka, karibu, kĩũria gĩaku. Asante. Rĩu ndĩrenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩ. Tondũ rĩu tũgĩciĩta cia kĩnangobu haya ici no metirwo marenge ma Misiri tondũ kũndũ gwĩtagwa Nanyuki mĩaka ya tene mũno nĩ kũndathire ngĩona mũthuri eyobete gĩcuka na wacũthie gũkũ ũkona nĩ ici ona nĩ nene gũkĩra cia ng'ombe ũkona inene mũno no eyobete gĩcuka ngĩrigwa nĩ atĩa. Rĩu ona ngwendaga ũmbũre rwĩmbo rwĩtagwa Nanyuki mũico wa reri tondũ niĩ ndeĩrire atĩrĩrĩ tondũ kũndũ kũu ũguo nĩ mũciĩ wa mbirarũ na imwe cikoragwo ciumĩte mabũrũri ngũrani ngĩra mandagĩtarĩ arĩa makoragwo gũkũ mĩrimũ ĩrĩa mathondekaga imwe nĩ ya kuma South Africa na kuna kwĩretetwo nĩ maconi aya makoragwo kũ. No rĩu ngwendaga ndagĩtarĩ atũtarĩrie ingĩbota kũnebeba ũguo atĩa ikorwo inene ũkarigwa nĩ ona mũndũ ndaĩbota gwĩkĩra mũbuto. Okay, sawa. Okay, thank you. Karora hau Mũkaka, okay. Sana mũndũ ũgwĩtwo Mũkaka wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, kĩũria gĩake nĩ kĩu inenehaga atĩa
condition hiyo itagwo atia ni ngwiciria nitugukorwo tugicokerio reke tuigue kingi. Hello Inoro. Aya 0722200720 0722200720 wina kiuria gikoni urenda kuria mundu gwitwo ndagitari kiuria riu thaa ici nirio tuna ndagika nini muno nigetha o mundu agikigie na kamweke gau gake gagukorwo akiuria kiuria kiria enakio na acokerio. So 0722200720 0722200720 kiuria giaku ni kiriko ndagika ni yo. Hello. Yes, we mwega. Hello. Ndimuno. Karibu sana. Ejitawo Miriam. Karibu Miriam. Ndaga kuria ndagitari atiriri. Ndagite kana gakahe. Ndagakigia no kuibo ucio njira-ini ya uciari. Ndagaitika guthijwo. No ndi no umwe. Gathĩnjirwo nĩ kũimba kaibĩte gathĩnjirwo kaigana atĩa? Gathĩnjirwo ona gatakinyĩtie mwaka. Okay, nĩ gathĩnjwo nĩ wũimbo ũrĩa nĩ wahonire? Gathĩnjwo nĩ wa. Okay, cio nĩ ndagĩtarĩ nĩ akinyita kiugo nĩ akinyita kĩũria kĩu. Aya 0722200720 0722200720. Hello Inoro. Kwero atia wewe mwega? Ndikuiga ritwa Hello. Ndakuigua. Ndi na gathina keho. Ndakomina na mũirĩtu ũngĩ. Kagĩa na gathina haha mbere nyũmba-inĩ. Waraima mahira. Rĩu ndĩna thĩna. Ndagĩtarĩ andeithie nĩ atĩngĩka. Aya, gĩikare oro hau nĩ agũka nĩ akũigua kĩũria kĩu nĩ andĩka. Sawa. Aya 0722200720 tuyetigia ndagĩka ta 5 ũguo kogio kĩũria kĩaku gĩkorwo gĩũkĩte nĩgetha tũthiĩte. Hello Inoro. Hello we mwega? Ndatwarĩria. Aya 0722200720 0722200720 kiaku kĩũria nĩ kĩrĩkũ? Hello. Kwero atia wewe mwega? Niĩ mwega. Karibu sana. Ndwanĩte na inyuĩ wega na cui. Kĩũria gĩaku? Kĩũria gĩakwa nĩ hau igũrũ ngothi-inĩ ya igũrũ rĩ. Hena tũimbo twĩho na tũtũrĩkaga tũndũ tũnyamũ ta mahira. Rĩu ngũragia ndagĩtarĩ ũcio ngũcoĩ thĩtũrĩkũ. Arabu o ũguo atarĩria ndĩrona tahĩtũkĩirio step ĩyo bado. Na nĩ kuma 2015. Aya, kuma 2015 Okay, sawa. Ikaroro hau nĩ thengio mũno ndĩrageria na nĩ ĩtĩkĩra gũkĩingĩra. Thengio mũno ndakena. Good. Aya 0722200720 0722200720 kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Njetereire kĩu gĩaku nĩgetha ndigagĩgũtige. Hello. We mwega? We mwega? Hello. Kaĩ ũcio atauma serious kana atĩa? Kana nĩ guoya andũ maiguaga atĩ ũgũthiaga kũũria kĩũria gacoka ũkahoria, ũthiaga atĩa? Aya. Hello Inoro. Gwĩciria anga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũgĩthiĩ na icio nĩgetha ngorwo ngĩethana na ndagĩtarĩ ona ndamũnyitia rĩu nĩgetha tũke tũcoke icio
na nigetha tuthie mbere kana eno ni kuingira. Hello hello we mwega Ndi mwega. Yes, witagwo atia na kiuria giaku ni kiriko? Kiuria kwani ndi ni kibura wapira yani wano kubwa ndo kwenda ko lakini wapira yani gara kwa. Ebu tuongee Kiswahili ndio nielewe juzi kushiki ati yani unajisikia unataka lakini haisimami. Haisimami. Inakataa kusimama. Hata hivi hapa anakufika anakuwa profi lakini haisimami. Na ni imekuwa hivyo miaka ngapi? Ni kama mwaka mmoja hivi. Sawa, tulia hapo, daktari ataangalia. Utulie hapo, daktari atatuambia ni nini sawa. Riu ri gicokereria turoka na ndagitari getha gicokie ciuria turekereria haria tugutigetie. Gona Diana Rada Nagatene Gaiginyo Kide Kinyarege Gekura Korea Irathimo ciakwa Tunaga negothie ndirathie Gekora Gatwara ndiumite haria ndi Gaiginyo Kide Kinyarege Gitanagio na andu aria arathime Mekaya kwano aratiruka Ciana ciakwa ikaraiharaiha Gaikinyo kithia ikinya ringi Makiraiha ndaihiria irathimo Turaga niguthie ndirathie Gatwara ndiumite haria ndi Gaikinyo kithia ikinya ringi Gitanagio na andu aria tene na newe akomete menywo ni andu Gaikinyo kithia ikinya ringi kimenywo menyithania irathimo Turaga niguthie ndirathie Gatwara ndiumite haria ndi Gaikinyo kithia ikinya ringi Gitanagio na andu aria arathime Ndinarata ingi gukira tene na newe akomete baba moke Gaikinyo kithia ikinya ringi magiuka mokage na irathimo Turaga niguthie ndirathie Gatwara ndiumite haria ndi Gaikinyo kithia ikinya ringi Gitanagio na andu aria arathime Ndorete iguru marona note kumateithia Gaikinyo kithia ikinya ringi uguo maranyona gutuike guo Turaga niguthie ndirathie Gatwara ndiumite haria ndi Gaikinyo kithia ikinya ringi Gitanagio na andu aria arathime Soguo niguo tukuhoya Ngai atukinyukithie ikinya ringi tutaranagirio hamwe na aria mangikirwo ni arathime. Ndagitari kana atia? Nima. Tugataranagirio na aria arathime. Karibu sana o ringi nitwacokereria. Asante sana. Riu ri ciuria ngwiciria ni wakiigua. Ni mageria kuria na no uraigua na ngikuhurira no marahura no iraingira
Yes. Ukwenda twambĩrĩrie na kĩrĩkũ kana ukwenda twambe tũrĩkie? Eke twacokie ciũria briefly. Arabu nĩguo tũhote gũcikũrĩkia na topic itũ ya ũmũthĩ. He mũthuri akũria ũhoro wa kũrĩa Nanyuki. Auga cia kũu iria onire kũu Nanyuki ndarĩ ona ta icio. Ati auga icio no etire marenge. Ati nginya akĩrigwo kaĩ kuga mũico wa reri karĩ kuga nyamũ ikinene. Kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ. Tũgwa kaũimbo gaka kambagia ge kanini. Na mũrimũ ũcio nĩguo ndagweta tha icio wĩtaga hydrocele. Nĩ kuga nĩ maĩ mathiaga magethũnga kana makeyũmba gatagatĩ wa mbegũ na mũhuko. Na nĩ ũiguire ngĩkwĩra he andũ akĩhutia ũguo akaigua tena mbegũ igĩrĩ. Araigua hena kĩndũ na ahutia bado araigua hau thĩinĩ hena mbegũ akaigua kategĩ na ahutia mwena ũcio ũngĩ akaigua mbegũ no ũyũ araigua ĩika no he mwena ũngĩ araigua tarĩ kĩndũ kĩu araigua tena mbegũ ithatũ. So maĩ macio tũtiugire nĩ fluid imbalance nĩ mwĩrĩ waku ũraga gũkorwo ũkĩbalance fluid na maĩ marĩa makahota kũingĩra kũrĩa kamũhuko-inĩ. Na tondũ mũndũ ndarĩ arathi gwetha ũrigiti-rĩ koguo maĩ marĩa maraingĩra o tũnini koguo kaũimbo karĩa kambĩtie gũkorwo ge kanini mũno very minor. Twampoitie nenehaga toguo arauga atĩ onire mũthuri ũcio akĩohacuka na mũndũ arohacuka nĩ tondũ ĩnenehire twampointi ndangĩhota gwĩkĩra nguo ya nduruari iria arũme mekĩraga. Mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩkĩra mũbuto na atumĩirwo mũbuto wake weika. Na angĩtumĩrwo rĩ ndiũĩ ngũikara atĩa tondũ nĩ ũrakĩona mbegũ ici nĩ inenehire imagine gatagatĩ waku wa magũrũ kĩndũ kĩigana mũtwe wa mũndũ gĩkũrĩte hau thĩinĩ hau gatagatĩ. Tondũ nĩ inenehaga ikaigana mũtwe. Kaingĩ inenehaga igakinya kũrĩa maru-inĩ. Imagine mbegũ yaku ĩcuĩte gakinya harĩa maru marĩ. Mũndũ ũcio ũrexpectia kĩre nguo ĩkĩrĩ atĩa? Ona no mohire macuka. Number 2 tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ korwo na mbegũ ĩimbĩtio ũguo rĩ the penis rĩ ĩha. Ndĩngĩonekana. Na korwo nĩ akwenda gũkũhave sex ya kũhambwo atĩa na wĩimbo ũcio. Ona ndangĩhota. Nĩkĩo tugire he maũndũ mamwe marĩũkaga magacũngĩrĩria mũthuri ũcio nĩ arenda kũhave sex no wĩimbo kana mathĩna mamoka ndangĩhota. Nĩguo. Nau nĩho ũiguaga njugire mũthuri ũcio akoragwo aiguĩte emenete mũno. No kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ ũthiĩte ũgetha ũrigiti. Iga gwĩkara na wĩimbo ũcio ugaga atĩrĩ no ngoyũ rĩ no ngoyũ nĩ thĩna rĩrĩ ũtangĩthondekeka njĩraga mũndũ gũtirĩ thĩna ũtangĩthondekeka ona covid ĩrĩ rokire roraga andũ nĩ kũrĩ andũ marathondekirwo na marahona covid na atĩ nĩ ndagĩtarĩ before moke meke ũthuthuria na understand nĩ ndawa irĩkũ irahonia covid. But ici tuiguaga ikuũ iria ciatangathagwo na kũrĩa 2020 na 2021 ndũngĩ compare no mũthĩ ona tũkĩragwo nĩ andũ igara makua nĩ covid because nĩ kwambire kuoneka ũritũ ũngĩririkana igua HIV and AIDS rĩrĩa yũmĩrire ũguo rĩ andũ matiambĩte kũmenya ndawa but thikũ ici nĩ rĩa mũno ũigua atĩ makiri ma andũ marakua tondũ nĩ marwarĩte mũrimũ hana. Ũguo mĩrimũ yothe nĩ ĩrĩ ũrigiti the only problem nĩwe kwaga kwĩyumĩria. Nĩwe kwaga gũthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ ũmwe nĩ ndĩgua ndĩna gaka na nĩ karandanga na ingĩhota gũthondekwo atĩa. He kĩũria ndaigua mũtumia ũria atĩ ũhoro wa kana gake wĩimbo ndinahota ku understand nĩ wĩimbo ũrĩkũ ũcio na ndingiuga atĩ nĩ hydrocele mwana ũcio agĩte tondũ nĩ kana kanini mũno yahota gũkorwo nĩ agĩte mathĩna macio ũigua ngiuga ma inguinohernia. Na the moment agĩga inguinohernia rĩ ciana nĩcio mostly kana majority ya andũ arĩa ma-affectagwo nĩ inguinohernia na mbegũ kũra nĩ ciana mũno. Na nĩ ũkoraga mwana ũcio no nginya ekwo operation nĩguo mahote gũ-secure the future of that child. Mwanake ũcio ndagũtinda akĩgweta na nĩ arona akĩruta gĩko arakomete na mũirĩtu rĩu ũcio ena idea ũcio nĩ aramenya gĩtũmi harĩa kiumĩte kũ nĩaramenya cohi nĩaramenya wega koguo ti mũndũ ekĩhiko-inĩ ũrĩa ngugĩte atĩ he andũ magĩaga thĩna twĩkire epididymitis na tũkauga nĩ tondũ wa infection ĩrĩa nĩ akoraga akĩruta gĩko kĩu kĩrĩa gĩũkĩte ti tondũ nĩ mũrimũ wa kũgwatana kĩrĩa gĩũkĩte tondũ nĩ agĩire na infection kwagĩa na mahira na rĩngĩ kũrĩa thĩinĩ kwagĩa na ulceration kũrĩa tugire no one akĩruta gĩko kĩu kana akĩruta mbegũ ciĩna thakame no ũyũ rĩ nĩ nĩguo aragĩtwĩra wega nĩ aragĩthiĩte gwĩkenia na kuma gwĩkenia hau ũguo nĩ aronio nĩ araruta gĩko kĩu mwanake wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ tiga gũconoka kana uge rĩu ndagĩtarĩ agũthiĩ kuga ndĩrarĩ waganu-inĩ
utire mundu ataganaga na atire igo mundu atagikora akigwira guoko-ini kuru but our point here ni riri ni guguteithiriria infection ino tondu rindi wina infection ndigaikire ithikure turaririria mwisho wikorage ona sex urathiite gwetha mwiri waku ndurarahuka ona hanini ithiite koraga machine ciothe bulldozer ciothe makokora ciothe hatire kindu witigiirie so the best thing just go to any facility oigo gutucerera just kamni kwanza woka guthondeka free of charge ndigukuriria toke tukumenye tuguhonokerie future yaku ndake mwana muthuri uria kiuria uria ati we mwiri wake nyuraga gukira piu ati hata ikisuguliwa hata ikifanya nini haifanyi nyake nyarate ati ona mutumia ahutia ona hutia hatire mwaki ndurakinya betiri ndirakinyia wa ciothe irauga kato ciothe cirataririo o ruge muiraria ciothe ci hamwe for a man to have a good direction uwo muthuri ucio ayathikiririe kiria kingicungiriria akore ndari na direction for a man to have a good direction ikorwo iki-involve mostly indo ciganona number one no nginya ukorwo na kindu gitagwo a good blood supply to the penis tondu cori mwiri ucio ndungiarahuka no nenehe na wiimbe thakame kaguikũrũka ku guikũrũka na kũrĩa kĩanda problem with those vessels blood vessels one thing ndũngĩgĩa na erection number two na korwo ena thĩna tũwĩtaga wa kĩndũ gĩtagwo number two for to have a good erection heo nĩkĩndũ gĩtagwo sensation and stimulation nĩyo nĩ kuonania maishu cia nerve if you have nerve disorder na nĩkĩrona nĩ arahutio the moment arahutio nĩkĩ that is sensation ndio rahutio nĩ igua wega mũno but when that sensation na hutio igua na hatiri kĩndũ kĩramuhutia means the nerves in the penis are affected the third thing nĩ kĩndũ gĩtagwo normal testosterone levels na tuga normal yagĩrĩirwo kuuma 1 to 8 if you have low testosterone levels also it will affect your erection or rather when they are too high number 3 roke ka affect muno athuri ni kindu turagita prolactin if the prolactin hormone is too high it also affect your erection number 4 ni amutita the thyroid gland if the thyroid gland ino tuitaga FHS igikoro ero also it will affect your sexual performance so what is the cause of your erection niki kiratuma ugie na erection issues that's our question so oyo ndaratira ati arathi akarikia na ihenya cori ati na thina tuitaga premature ejaculation kana ena kindu kiretwo delayed ejaculation mundu ena thina turawita wa erectile dysfunction mwiri wake ni uregete kwarahuka ukigwa mwiri waku ni wakwaruka ucio ko wi thina munini muno uria wonekaga na mwiri waku ugachanjwo kuria wa iratera mwaki na mwiri waku ugacoka nomo the issue no uria uramenya kiria kiracungiriria mwaki kwa gukinya uria wagire nikirona ona ngithathayo atia ona ngiongwo yakinya andu agindera atumia wega kuongaga athuri we ukari wega ukari theria handu hau aye sure that's true serious na wathuri ni mairo ni kuongaga nyondo metikirio aya join ni wejetereire uklarify point iyo enda kugatiriri you know athuri atumia ithu twetagiriria tu tuharirio ni athuri na ni wigwa mutumia akiwa muthuri wakwa na ndaharagiria wega ona riria ingiraga njigua ndi dry ona atwatwo kwa fresh no ruo wikiguaga tondu ndiuma muhaririku wega kiuria giakwa nani ni giki ona yo haragiria atia muthuri waku no kuhabata tu na moko ni undu uriku ungituma muthuri ucio mwiri wake ukorwo ati riu the next minute yakora uke nyingire bururi wa tugi no tana athiete guthie tondu na riga muonga nona riu na mata maku no marekera kurio teredu ugwa gioka kuri wenda gukorwo agikuumiza and it is very good it is very healthy as long as muthuri waku ti murwaru as long as your husband you know he is not sick there is no issue with that kido tetaga oral sex iyo to kwa kuonga oh my goodness tuendete kuogwo let me tell you sex is good when you metaga romantic the romance ndio kane you know what sex ni kitu gitagwo penetration muthuri ngire thini wamo amutumia nionaga mundu ni araboeka ni muthuri wake muno
muthuri wakwa na ndoe kuhariria so ni njira ire iko ci muthuri agirwo ni kuhariria mutumia number 1 ni kuhutahutia mboco tarĩria ũkabio you know no nginya ũkorwo wĩna method ya kũmenya mũtumia waku nĩ mũtumia ona athuri nĩ mathiaga kũrĩa ũkona nĩ arauka mũtumia ni kwanza niĩ ndiendete mũndũrũme araikia ciara you know ni ũkinya ũkazimu na niĩ ndĩrenda kũigua kĩrĩa kĩranginya ũgazimu nĩ kĩĩga ti ciara you know so na ithuĩ tũrĩ atumia rĩ how do we entice our men kana how do we prepare our men point home kia mbere njĩra atumia thaka na mbegũ icio ũhutie kĩĩga gĩkĩ kĩa mũndũrũme thaka na the head of the pen is so sensitive so the moment ũrahutia mũtwe nĩ igua hena thithi mũno ũngĩhota nĩ njĩra mũthuri nogo ĩno tũmĩtaga missionary teke yake tu ũĩ ndũkĩra mũthuri rĩu garũrũka ũka mwena ũyũ kana kĩniĩ njũke igũrũ mũico wewe mũtumia wokire igũrũ rĩa mũthuri rĩ ĩyo tũmĩtaga riding ĩngĩ ĩtagwo magathĩ nĩ wĩretagwo scissors ĩyo anga nĩ ũgũbatara rĩu gũtũcorera handũ twĩre wandona magathĩ ũrĩa mahana ndamona ni mũtikĩnyitanĩte mũkahana magathĩ mwathani Jehova kana nĩ ĩrĩa tu kivo ya mende that is enjoyable when you change all these things yes nagwere the moment you rely on one sex ni kinya handũ gakorwo so boring atĩ Kenya tu tũrathaka atĩ marathaka nĩ Harambee Stars na Gor Mahia nĩ tũrenda kũigua timu ta cia Tanzania igĩũka tũrĩa marokĩte Kasarani wa Uganda nĩ twamahũra kwanza tũrathekagĩra mũno Tanzania you know haigo tũrenda kũigua Tanzania kwĩ na ithuĩ niguo tũtirauga mandugu arĩ tofauti Morocco ĩgĩũka ĩgĩtũgũtha ta kĩndũ kĩngĩ you see so ndũngĩnjĩra tu atĩ no Gor Mahia na Harambee tu irathaka ĩyo nĩ kuatĩrĩte mũkomati no mũthuri okagire igũrũ peke yake na nĩ kĩigire mũthuri akĩrakara atĩ niĩ njũkĩte igũrũ mĩaka igana nginya maru maragĩtura we mũtumia nĩ ũteithagia gũcekiwa maru ma mũthuri matikarware kana tũrĩte akunĩire maru mĩaka tũwĩ hotels ũngĩkorwo na nĩkĩo ũkinya handũ mũthuri akawatĩra niĩ ndĩranĩra thikũ ici ndirenda ndeto ĩyo but if you know how to enjoy sex with different styles it is so enjoyable number 2 sex ndĩkoragwo boring let me tell you sex is boring depending na ũrĩa mũmĩkaga na nĩ ũiguaga ona wathi imagine mũreka ndeto ĩyo kaigua ũyũ na nĩ njũri ekaga hatirĩ ũndũ ũngĩ no ũguo ũyũ na kwasa ũkahania ona ndani na ndagĩka ithatũ ataitĩte niĩ ndirenda ndikwenda ndeto ĩyo ndirenda no we wamũhutagia ũkamũkinya gatũrũ kohoro basi thikũ ici mũtumia arona ona taniĩ ta ndagĩka hingo anjia kwĩharĩria we nĩ kũrĩkia ũrarĩkia na number 2 no wega gũkorwo na good preparation ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũtumia gũkinya orgasm preparation nĩ ĩteithagia ona kũmũharakisha ihenya atĩ no mũkinyanĩre orgasm climax mũrĩ erĩ either mũtumia akinya mbere kana mũthuri akinye mbere na ũrĩa agĩrĩire nĩ mũtumia ĩrũndũ gũkinya mbere ya mũthuri tondũ mũthuri ũmenye arĩkia kũgĩa na ejaculation kana gũita amwĩra okĩre kangĩ nĩ kwamba gũkomanga gatoro ũkora mũtumia akiuga rĩu thĩinĩ wa ndiga ndĩ hanging so back to our topic ngoragire mũthuri ũcio arauga ona ageria kũhutio atirĩ ũndũ areka no wega gũthiĩ gwetha kuonekana we check the cause kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gwĩkwo ithimi na nĩguo tũmenye kĩrĩa kĩracũngĩrĩria nginya there's no total erection kĩracũngĩrĩrio nĩ thĩna fulani na kuma hau ũka-address thĩna ũcio na thĩna ũcio ũgathira so nĩ tondũ wa mathaa ndĩrenda njoe ndagĩka ona less than ndagĩka ithano na itorete ndagĩka ithano eke tũmaririkanie namba coĩ maririkanie na harĩa tuoneka nĩ tondũ wa mũndũ angĩgua niĩ no nyende gũthiĩ gũcerera Dr. Betty na nyende kũmũthikĩrĩria makĩria ingĩ no tũre kwarĩ maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa mathaa no oka gwitũ tũkoragwo na whole day ũgũka twarie to discuss kĩũndũ kĩrĩa gĩkũgiaga ũrĩmagwo kwaria naũ no tũrĩra ngoro yaku mathĩna marĩa ũgeragĩra here we are na nĩkĩo tũrakũhe namba na nĩguo ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ namba citũ cia thimũ nĩ 07 24 200 700 namba nĩ 07 24
magana meri magana mugwanja kana niyo tugaga ni 07 24 200 700 namba ni 07 24 200 700 ithu tukorwo tukioneka mucii munene wa Nairobi. Ugiukana barabara ino itagwo Moi Avenue yuka igakumiriria haria kiwanja-ini kia Jivanji Garden. Ugikinya kiwanja-ini cioro wone nurona cioro cia Jivanji the opposite nyumba itagwo Krishna Mansion. Gorofa ya keri room 48 na Krishna Mansion ikorwo iriganitie na nyumba iyo keneta Ufundi Cooperative iria ikoragwo na bengi ya KCB. Ugikinya haria Jivanji wone nurona KCB Bank, the next building nio tukorwo tukioneka na nio tuwetagwo Krishna Mansion, second floor room 48. Ma thiku citu cia wira ni tondu andora magira kuga no twega ndagitari atwire akoragwo akioneka ri umare na mathaa mariku tukorwo tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu niyo Monday gina muthenya wa Saturday. Mathaa ma kuoneka ni kuma thaa 2 gina thaa 10. Ugiuka mathaa macio ndugucemania na ithwe na tukatigirira ni twakuona rohe uthimi tureka ni tweka na mwisho tukamenya niki turarigita. So ni ngukoretwo ndakwenderera tukoretwo rore thina twetaga orchitis. Na agwicire tukwariria briefly rege tugiuka next week no tuke tumirie deep down na digetie ndaika ta 4 tu. Orchitis ni wipo wa mbegu. Wipo wa testis. Yes. Withira we mwiko ni uranyita testis tuga ni mbegu na kesho ya kigo kigia nyongeaje ni cia kuria kinango. Na ngwire the moment ya nduri ngimena thina twitaga orchitis ni koragwo a painful muno. There's a difference between ino twameta wibo twawita mai hydrocele neno twameta orchitis. Hydrocele dire duo shohi acha dire duo na nikiona ni raneneha tondu korwo ni kindu kiratura mundu ni angiratengera thibitara kwa nie no ala cidurire. But in a trota orchitis because it is caused by infection nereruo muno ona wona mundu me akihutio ni nguo yake yathinyo kona ni arageria kumigucia tige kumuhutia na orchitis kia kirekaga hatire mai ifomaga ni mbegu yenyewe eibaga the testicle either imwe kana cicieri na au ni hokoraga muthuri ucio arakwira ona atwa korona rangi ni akora ni rarendeni muno ni tunihite na how ni hokoraga gina athurikiru gina about sexual performance matihotaga mbegu igitura cio imundu medangihota kwarahuka angihota ona hanini ntone aigwa you know kire kitumaga do you know sex ona nigiego no ngihurirwo thimu na nigo akorwo wambia sex ndipo ihorwo ugo na ya gutinya mwaki gocokagia square one kinjiro no korwo ni uratirwo ni igego no korwo ni urenda kwa erection mwiri ucio ndungirahuka rora ngina ndona makomete wodi ndio njira nigana koraga makiarahuka ungiora patient ni aja kwarahuka iro ndukorwo akidischarge inuke ni muhonu arumira marahukaga me wodi mundu ucio ni muhonu iro ni ukorwo akiredi soro ucio inuke ti murwaru haya by the way nduyo gojoi ungikona agika atia muthuri murwaru wona aria mawikayo mundu ucio ni atuika admitted ni akomio ward athu ucio matigia na kwarahuka aya mundu akoma ward ni uguo ta muthuri ndarahukaga na ni hondrigwa ungigathi ukore muthuri ucio ni araharahuka ward ucio ti murwaru airo ri kuhe rutha muthenya ungi inuke ucio ti murwaru ucio ni mundu wina mabataro make matiganite oyo ara ti murwaru yo ni njeri makwira ndagitari ni uthondekete muthuri ona akaona uyu muthuri ni mwagiru riu ndai na ugo kieno no na atumia tongirwara it happens period idiokaga period ni ndiriaga kana ugakora ni oka tene kana ni yaga ona no ukora wina mwetida wina na wina mieri iri nduri na period mwiri waku ni ugia tukaga our body is controlled by kile tutaga hormones mwiri ugacoka hormone ikamba guthira. Yeah, so when you have in the medical condition, sometimes iragutuma mwiri waku hinyirike muno. The same hormone igutiriga iratuma period yaku yoke kona ni uraga. So the moment mutumia akora thina mwiri o period yakwa ni ikara. As long as you are murwaru nduri na thina without. Yes. So ndari kinene turamita orchitis. So orchitis yoka ni kindu gitagwo infection. Ireingiraga through the
vast difference ikagera ha epididymis igoka ngina thĩinĩ wa kĩndũ tũramĩta the testes when the infection yakinya thĩinĩ wa testes ikagĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation ikaiba na the moment yaiba number one function kana wĩra ũrĩa mbegũ ĩkoragwo ĩkĩruta number one tuge mbegũ ĩrutaga mawĩra merĩ wa mbere nĩ production ya kĩndũ twĩtaga sperm number two tuga nĩ ĩthondeka kĩndũ gĩtagwo testosterone hormone so the moment wagĩa na thĩna wa otitis hau nĩho ũgũkora atĩrĩrĩ ona mbegũ itirauma na korwo nĩ ũraita kĩndũ kĩnini mũno number two no korwo nĩ ũragĩa nginya thĩna ũcio tũrauga wa kwaga hinya wa ũrũme reason ino testosterone ĩyo mbegũ ĩno nĩ ĩrwarire na nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũthondekera hormone ĩteithagia ũgĩe na good erection na nĩ ĩgĩire na thĩna you cannot have a good erection so ũngĩkora nĩ ũrathiĩ ũkahutia mbegũ ciaku nĩ ũraigua nĩ iraimba tiga gũikara nyũmba rĩngĩ tiga kuga atĩ rĩu no gũthiĩ kũmwĩra ta we mwanake ndĩracemanĩtie nake hakwa sayansi nĩ ingĩambata obici ngĩona nyitĩrĩire cuma ngĩmũrĩa uko sawa kijana niko sawa na ikaikara rĩ ndĩrona mũirĩtu akĩreho na mũirĩtu wakwa the nurse aranjĩra hena patient arenda gũkuona na nĩ akĩnjĩra thĩna wake okay aroka tũrakĩmuona mbegũ imbĩte cohi mbegũ imbĩte igana mũtwe wa mũndũ mwanake ena mĩaka igana ena mĩaka 23 very young kanjĩra thĩna ũcio anjirie kũgĩa mũnini arĩa moĩ thĩna wake nĩwe na nyina no brother ciake ona ndarĩ amera nĩ agĩaga thĩna ũrĩkũ rĩu akanjĩra atĩ niĩ ndĩ problem na ndihota gũkatĩra irĩtu nĩ ngũmakatĩra na twanjie na ndĩmatware handũ na tũrĩe no rĩu maũndũ mangĩ ndangĩkĩra kinya nĩ ũrĩrĩ ndiĩtĩkagĩra tondũ rĩu mũndũ agũkone wĩimbo ũyũ etĩkĩre atĩa rĩu ona kũngĩhotekana ndena ka girlfriend rĩrĩa karonire atĩ ndagatwara hoteli twarĩa na tũinũka na tiro akaranjĩra atĩ we nĩ mwana mũtinga sana rĩngũ ciothe watwara mũirĩtu ũyũ tinyaramenya the next deal nĩ ĩrĩkũ ũmũrie kwanyu gĩcagi nĩkũ ũthomete wakinya kĩ alafu mwarĩkia kwĩyo kamwe tũtigũkĩaranĩria tuge no teno ta ibunda mũndũrũme agũka kũnjũria kũrĩa thomete na gwitũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ndware ngari so at the end of the day mũirĩtu ũcio nĩ understand maybe there is something more gwĩka thutha ũcio so nĩ maũndũ marĩa matũmaga mũthuri performance ĩnyihe mũndũ ũcio mũico agakorwo rĩu nĩ akinyire mĩaka yake ya mĩaka 45 50 performance nĩ yagire no we nĩ ũrakũ understand atĩ thĩna we ũmbire ũgĩtigĩra gũthiĩ kuoneka thĩna ũcio ũgĩcũngĩrĩria kwaga hinya wa ũrũme kana okorwo wĩ mĩaka-inĩ ya gũciara cohi nĩ agire na thĩna ta ũcio tweta epididymitis kana nĩ agĩte na thĩna tũrawĩta wa otitis mĩkiha ĩno yarwara mbegũ itirauma mũretha mwana akuma kũcohi ũkĩhikanagio ũgĩteaga but we ndũramba ku understand ndahota gũkorwo niĩ ndĩna thĩna we nĩ ũrĩtie thĩna ũcio could it be ona tirĩtu ũrĩa ngoretwo ndĩnao mena thĩna niĩ kĩũmbe nĩ ndĩna thĩna ũguo nĩguo thĩna ũcio tũkorwo tũkĩrora nĩ tondũ wa mathaa tũtikũrora tũco yes reke tũmĩrarĩrie hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda yes nĩ tondũ mathaa namo matitũikarĩte wega nĩguo ngwĩciria hihi ndagĩtarĩ no tũkĩrĩkĩrĩrie na gũkĩheana namba o rĩngĩ asante sana mũthikĩrĩria nĩ ngatho we ũnyitane na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 8 we rĩngĩ wanyitane na ithuĩ gatagatĩ wa topic kana ndereti ĩno ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kumĩrĩria G1G Garden thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion second floor room 48 namba citũ cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba nĩ 07 2 4 200 namba ĩkorwo ĩhũthũ mũno ũngĩnyita cia mbere ici ingĩ ikorwo ihũthũ mũno na nĩkĩo tugaga nĩ 0724 200 700 0724 200 700 wĩna namba ĩyo ti ũngĩmoka mũkĩaranĩria nake otiga Dr. Betty Kariuki nĩ ngatho mũno cohi thank you na ũkorwo na kiumia kĩega mweri mũthako wa mweri wa 11 na Ngai atũige muoyo atũhe thayũ that's true asante sana thank you ndake na ndagĩtarĩ ũgĩe na mũthenya mwega na Ngai agĩkũige wega
Asante. Have a blessed week. You too, asante sana. Oh yes, so she tuma nake tago Dr. Betty Kariuki niwe tuma nake muthenya wa umuthi na oguo niguo twagitindika wega na riu thaa ici ndiona itigitie ndagika 15 nigetha ihande wega thaa 10 team thereruka nigukorwo igikinya giikaro giki nigetha igutwarithia hau hangi koguo wekire ogwika ni wikare oro hau nigetha maundu makorwo me sawa o ni mucio wa tugina otana guku ni kwa Inoro. Good morning, njitago Generali Shohi wa the Fed. Wagoma kwa gai gutire maithori
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga
ũtheri-inĩ handũ haraya karĩma-inĩ andũ othe meroreire tondũ ũrĩa nĩ njaragia nake we nĩ mwĩhokeku thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkirai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkio Ngai no mũronaga thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkirai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkio Ngai no mũronaga. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ. Yes, nĩ wega kũhoera hitho-inĩ tondũ rĩrĩ wakĩhoera we anĩka ũkĩhoya rĩ akĩmenya rĩu thũ cia gũthatia mahoya nacio nĩ nyingĩ kana atĩa wakarura wahota kũhoya wĩigue ngĩkũmithia rĩu mahoya macio maku niĩ ngũtegete mwena ũyũ ũngĩ wega ngĩragana na mahoya ma wakarura kana ma Wanjirũ. Rĩu rĩ nĩ mwagĩkinya Nitwakinya. Karibuni sana. Nitwakena gũgũkora. Na nĩ ũhoro mwega. Mũciĩ ũyũ. Jeo mũramĩona atĩa? Ihorerete mũno nginya barabara-inĩ kũhorerete wega mũno. Tũmũndũ Bibilia-inĩ twatũmirwo tũkarore bũrũri wa iria na ũkĩ. Tukĩrwo tũcũthie. Tũrĩa twĩrĩ. Aca tũtiarĩ twĩrĩ marĩ aingĩ. Marĩ aingĩ? Marĩ aingĩ. Marĩ aigana wakarura? Marĩ igana arĩa matũmĩtwo hamwe na ũrĩa na Karebu na etagwo Karebu nao matiarĩ erĩ Kai marĩ erĩ nĩo mokire kũheana ndeto iria cia ma arĩa mathire kwa Rahabu marĩ igana tiga kwa Rahabu we nĩ ũrateng'eria syllabus mũno ona Kai tũkĩrĩ tũrauma werũ-inĩ tũtirĩ werũ-inĩ marĩ andũ aingĩ arĩa matũmĩtwo mathiĩ magathagane bũrũri wa rĩrĩ wa Kanani mathiĩ rĩ mokire makĩheana makiuga marĩ 12 o mũhĩrĩga nĩ warutaga kĩrĩa nĩ warutaga representative rĩu hagĩcoka nĩ Joshua mena Karebu wao nĩo marehire ũhoro mwega arĩa angĩ othe 10 maugire andũ acio nĩ marĩ 12 12 gwatũmanirwo maita merĩ acati maita merĩ we gwatũmatirwo rita rĩmwe wanyita gwatũmanwo rita rĩu rĩmwe rĩ magĩthiĩ nĩ Musa thiĩi mũgathigane mũmenye rĩrĩ ũrĩa kũndũ kũrĩa gũikarĩte ito nĩ mabangaga rĩu gũgĩkĩra rũĩ rwa Jorodani magĩthiĩ rĩu acio 10 magĩũka makiuga ithuĩ kaĩ tũtarĩ tumbu thegethege kĩndũ hatarĩ ithuĩ tũhana ndahi no Karebu na ũrĩa wao na mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa Joshua yes acio nĩo rĩu makiugire abana ti atĩ nĩ andũ anene ũguo mũreciria no ngenĩia cia thuri nĩo maratwĩra haha no tũhote kũpambana nao koguo rĩu inyuĩ rĩ ndamuona mũhana Karebu na Joshua tondũ wana mwahe ndeto njega ya kũrĩa nja ũrĩa mutihana ta cohi na mugure mihirige ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩrĩ hana cohi na mugure kuga ũrĩa kurĩte arĩa mahenirie Jeff ũrĩa tweraga Jeff ciraringana nja na heni Jeff akĩambĩrĩria kũigua agĩthecwo nĩ heho aririkana kũrĩa ngari amĩigĩte rĩu rĩ karibuni sana ngũmũhoera mũthenya mwega mutinde wega nake Ngai amutindie wega mũrute wĩra cũnjega wakarura rũciũ nĩrĩo the big day yes rũciũ nĩrĩo na nĩ ũkuongerera thauti by the way tondũ rĩu ukioya form kwambatia ũyũ tondũ rĩrĩ nĩ cenjanĩrio mũndũ gwĩkira wĩkinaĩ rĩu rĩ rũciũ nĩ big day all the best nĩ kũrĩa Glee kumagia thinacara nginyagia thaa 4 ibuku nĩ rĩa mahoya by the way nyandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ mahoya na mũrutĩri wakĩigua karũgano gakwa rĩ agetha harĩa Jeff Kuria nĩ ndakonire hau mwena kĩongozi agetha rĩ
ni agukona ni kuria nyumite gathabari kau gothe na nikitwaragia uhoro wa Ngai twendete na ngoro citu ni kuria na turuta kogori good eure thank you muno twacokia ngatho thank you na Ngai agikuonekanire maundu-ini mare mothe itigwa asante sana riu ni mundekererie nyumire nake Ngai nake amwike wega amen thank you tongoria thank you thikiriria utinde wega Ngai agwike wega na kurathime na maundu mothe magikwagirire kila kitu ikuwe sawa thaici ndirona tari thaa 10 na thaa 10 ino ina ndagika 3 guku ni kwa Inoro muci wa Tugina Otana agia na muthenya mwega God bless you Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kano tuikania weruni Haria hothe wathie No ginya wigue mugambo wa Inoro FM Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 98.9 FM Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 96.1 FM Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe
Akinye ithoero rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩroco kuma irathĩro rĩa riũa. Akinye ithoero rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩroco. Thank you rwimbo rugetwo irathiro ria riua rukainwo ni murata ogwetwo Austin Muturi rushini rwa umuthi tugacokia gatho rwimbo ruru twakorwo tugitigirwo mitambo-ini ni murata witu ogwetwo Shohi wa Ithabethi na tukahoya Ngai atuike wa kumutongoria na kumwika wega nima ni Ngai utoragia ni Ngai utuikaga wa gutoraniria andu ake na nikio rushini rwa umuthi twarahuka tumwihokete tumwitikitie na tumwetereire aturathimire muthenya wa umuthi o toguo aturathimira utuku wothe atugitira atumenyerera atuhitha tondu nima kaigi mucukani akoragwo na mifango ya kuhuruja kwananga na kuragari kiroko kia umuthi Ngai ni atuika wa gutugitira nake mucukani akorwo ndari na hinya ona hanini iguru ritu iguru ria utuku witu na ndari na hinya iguru ria uria muthenya witu ugutinda ndari na hinya wa uria aguguthereruka na uria agugutuka thiini wa ritwa ria mwathani tukagoca ritwa riake tukambararia ritwa riake kiroko kia umuthi tukauga ni Ngai wi hinya na ni Ngai kihoti no turikitie ukorwo tugithie na mbere na kumenya no ikarire giti giake kionene no athiite na mbere na guthamaka iguru ria maundu mothe tondu kiria giothe kiri mihumu nikiagiriire gutia Ngai kiria giothe kiri mihumu nikiagiriire kumuinamirira na kumutia kirekano gituririkanagia ati andu aria macuthagiriria Jehova ni makoragwo mari aguthererwo ni utheri wake na gutire hindi muthikiriria we ungikorwo uri wa kumucuthiriria utuike ati uthio waku ni uguconorithio thiini wa ritwa riake tukahoya kiroko kiega na tukahoya miaraho miega o ndumwe na hwaini mwega muthenya witu urotuika wa gutwagirira thiini wa Kristo Jesu. Karibu sana guko kwa Inoro, karibu sana mushioni wa thereruka gutwarana wega ginyagia thinashara cia rushini kama kawaida niturakuririkania guko kwa Inoro FM tuigaga Ngai mbere ni gukorwo ni turikitie kumenya na gutaukwo ati tigani mwathani haha tukinyete turita shesheni tiho tugire haha tukinyete na ginyagia achievement twamukirite turita shesheni tutingihotete gukorwo tugiciamukira nikio ithuĩ tuigaga Ngai mbere muthenya witu tukaunengera mwathani muthenya witu
tukawihokera Ngai na Ngai ndari atuika wa gutuconorithia. Ona muthikiriria witu karibu sana ni rushini rwega ngagikugeithia Getwo Wanjiru wa Fausto. Karibu sana TBT Thereruka. Oh yes, good morning Jiro. A good morning. Good morning kuri muthikiriria wa Inoro rushini rwega. Nduru Kristo wa Ngai atunegereria rwega wa Mwathani witu watukinyira tugacokeria Ngai ngatho muno makire ntondu wa wega wake, utugi wake, uthingu wake, ona ni undu wa gutumenyerera muthenya wa ira ndirari haha na ningi Ngai no akinjiguiriria thagatumate grodi ha rushini rwa muthenya wa umuthi ndikire na itumi ngiri cia kumugosha, itumi ngiri cia kumwambararia, itumi ngiri cia kumwihoka muno makiria, na ni ndaroka nigetha ndahe wega wake no utugi wake no uthingu wake, atunyitite guoko agatuhanda wega, agaturwira, agaturugamia wega-ini wake, no tugocire ritwa riake na twambararie ritwa riake na tuge ni Ngai mwega na mutugi na muiguatha na ni Ngai wiguaga na gacokia mahoya. Karibu sana we uraigwa uritwo ni hinya, menya ni kuri hinya utoragwo ni hinya, we uraigwa kinyite mwisho, menya ni kuri Ngai witu kaga na agacenjia maundu. Uyu aragia na iria itune rikamweherera Jordania muone gacoka thutha, irema cia muona igakorwo igituha na koguo we uraigwa kinyite mwisho, we uraigwa ta gutari na njira, mwana witu ndoka gukuririkania ni kuri njira, wona twehoka Ngai witu. It is never over until he says it's over. Karibu sana mathaa meri makugosha Ngai makumwambararia ni ngetika wa Karura mwari wanyu tu. Asante sana. Ona muthikiriria witu gutwariria na gutwira uratwa mukira wi mweno uriko nitucokagia ngatho gutugeithia ngeithi cia rushini ukorwo kinyitanira na ithui ati tukirathimwo onawe ni urarathimwo ukiambiriria muthenya waku ukihariria ni undu wa gwithagathaga umagare tukamenya onawe wi mundu murathime na wi mundu twendete turita ceceni hakuhi nawe. Ikerekarire ritu ria mbere ndumiriri yaku nituguthoma ikerekarire ria mbere nitukwenyerekia mbere ya Mwathani nigetha mabataro maitu tumumenyithie rushini rwa umuthi, ngoro citu cienyihie tondu mahoya ni matumaga mundu agakorwo ari wa kwinyihiria Ngai. Mahoya ni matumaga mundu akaheo hinya ringi ni Ngai. Hari we urahoya rushini rwega ukahoya ihoya ria hoirwo ni Jeremiah akauga Mwathani ndahoya uhonie, Mwathani ndakuhoya uhonie, na tondu we niwe ndahoya uhonie ni njui ni ukuhonia. Mwathani ndakuhoya uhonokie, na tondu we niwe ndahoya uhonokie ni njui kuna ni guhonoka thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ona ithui na mavururi maria makoretwo na kiriro, mavururi maria magite uiguano, no tuguthie na mbere na kumahoera. Ona bururi witu no tuguthie na mbere na kuhoera tha uiguano na wendo uria uheanagwo ni Mwathani. Twina murata witu haha ni akuingira na TBT rwimbo rwega rwitagwo Hagari kiroko kiega thaa 10 riu ina ndagika 10 na thaa 10 ina ndagika 15 nitukumenyithio mathaa thutha ucio tucokererie. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM shesheni yaku we Inoro muciĩ watu ginotana. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe, shesheni hakuhi nawe. Mama, Maria Kueta Magedira.
gĩthima kĩa maĩ rĩrĩa Hagai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ mwana kĩrĩra woi woi mami maĩ woi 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 mami nĩnyotie woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ Muru na mwari ndukorwo nĩ hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ Ngai ũyũ wonire kĩrĩro gĩkĩ kĩa mwana Ngai ũyũ waririkanire mũndũ gwĩtwo Hagari nowe wĩkuo Ngai wa tha nyingĩ Ngai ũyũ watũmire Hagari nginya auga kweri wĩ Elroy wĩ Ngai wonaga mũndũ arĩ hatĩka-inĩ wĩ Ngai wonaga mũndũ arĩ thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka gwake wĩ Ngai wonaga mũndũ akĩrĩra ona akĩrĩra na ngoro akĩrĩra ehithĩte tarĩu he mũndũ wararo ũtukũ wothe akĩrĩra ehithĩte agĩte mũndũ angĩarĩria agĩte mũndũ aungĩrũgama nake Ngai nĩakũrũgama nawe ta ũrĩa arũgamire na Hagari na mwana wake na agĩtuĩka wa kũmuonekanĩra na kũmũhe maĩ Ngai wonaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩwe watwarahũra niwe watuhe kĩroko kĩa ũmũthĩ na ũhotani wake ukoragwo ri wa magegania gutimakanagia bara ihana atia kana bara yumanite nako undu ni ati no nginyagia akorwo na anja thiini wa ciuria ciaku thiini wa muturire waku thiini wa mathina maria mothe uragerera tondu wake tondu ni Ngai wonaga mothe tondu wake tondu mucukani na thu ciothe ni acioi na niowe citire na hinya na niowe uria akorwa nacio reke agariura reke ashigariuranie muthenya wa umuthi reke ashigoithie muthenya wa umuthi tondu ni watha nyingi umwihoke tondu uria
atwikire mwihokeku hari Hagari na Murio onawe nogwa gukorwa ari mwihokeku hari we tondu ni Ngai wonaga. Amen and amen and amen. Na undu mwe urangini muno wa Njiru ni ati wega wa Ngai witu ni ati akoragwo handu hothe hindi ciothe akorwo kiari horo igi Hagari na mwana wake me weru-ini. Umuthi ni kuna mundu uraigwa weru-ini na raigwa kinyete mwisho. Umuthi ni kuna mundu urona gutiri njira tuka gukwira ni kuri njira, tuka gukwira ni kuri Ngai ututhuraga ithima weru-ini. To nginya ukorwo handu haria hena rui niguo menye Ngai ni akuringa kiama. Na undu mungenagia muno na Ngai uyu ni tondu woka ni gututhura mai atuthuraga haria hothe enda. Woka ni mahuru ni atumaga nigetha ciana ciake cione wega. Woka ni ndurume ni anaga, he provides kuria kirima-ini. Akera Ibrahimu uhoro wa muruguo tiguo ni ngukunengereria ndurume, na koguo Ngai witu gutire kindu atangitunengereria handu hothe. Any given time our story can change. Umuthi he mundu gitanda-ini ciru rugano rwake no rucenjeria hau niguo. Kuri mundu tai na wira rugano rwaku no rucenjeria hau. Kuri mundu tai na mwana rugano rwaku no rucenjerio hau. Ehoki Ngai gutire hindi rugano rwa rutangicenjia. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi tiga kuinama ngoro mwana witu. Undu ucio we ukuremete we ni we uremete. Hagari marari weru-ini in a desert. You can imagine ati aikie maitho arora na hinya wa maitho make gutire kanyumba arona nima arora na hinya wa maitho make weru-ini desert gutikoragwo nginya ngari. Koguo arora na maitho make na nikio aroire mwana wake aramuiga handu kando areterera akue tondu gutirai na mwihoko. No riri maundu macio tuigite kando tuterere makue matigukua. Ithuĩ ni kuri na mwihoko, na mwihoko witu ni Ngai mutura muoyo. Ithuĩ tuigitwo kando nigetha tukue tutigukua, ni tugutura muoyo turahage wega wa Mwathani Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Na andu ni magia arorire Hagari na njira ya maitho mao na muonekanire wao tondu wa kuria umite, tondu wa andu aria mari ao kuria andu a Misiri. Andu ni magia muonire ari mwihia, andu ni magia muonire na to kumuona nginya kwaria na kuhehanagirira kugosipaga na gukiugaga uria ari ni mu Misiri ni aria mataria Ngai, mataria gucagurwo ni Ngai. No kiroko kia umuthi andu ni mathukagiria nginya mundu ritwa, andu ni maragia wa iguru ria mundu tondu uria marakuona, tondu wa kuria umite magakorwo makiaria, tondu wa githomo giaku haria gikinyite magakorwo makiaria, makauga akinyire haha atia na ndagirire gukorwo iho tondu marona na maitho mao, o marona na maitho ma mundu, o marona na muonere wa mundu. No ni kuri Ngai ta wa mundu gwitwo Hagari umuthi uri uririkanaga andu aya. No ukorwo uraigirirwo igenyo, no gukorwo uranyararwo na urahuthio ni undu wa kuria umite, no ukorwo ni ucemanitie na marakara ma mundu gwitwo Sarai. Maundu make nimo maratuma nginya akurakarire, maundu make nimo maratuma akurituhirie muturire. No ni kuri Ngai wa aria ecaguriire, na Ngai ndecaguragira andu ake kuringana na kuria mundu aumite. Ngai ndecaguraga mundu kuringana na githomo giake, na gucaguraga kuringana na position yaku muturire-ini. Tondu korwo ni andu moragio, korwo ni kuria kwa Sarai, kuria kwa Aburamu hindi iyo gutie mundu ungi ateteire Hagari. Othe magiaugire makue na muri ucio wake. Atiriri gwire hindire mundu gwitwo Sara endire mundu gwitwo Ibrahimu aigate mundu gwitwo Hagari. Ibrahimu ni athire kwi Ngai, Ngai akimwira ekoguo mukagwa kwira. Kuri andu mangiugire atiriri ona Ngai ni arikia na mutumia ucio. No ni undu wa tha cia Ngai iri ikoragwo injigu o rucini ona ugite mutumia ucio ni ekwoguo, ona igite mutumia ucio ni wendi wa Sarai uhinge ario nake gatagati-ini ka wihia witu, gatagati-ini ga kuiguta Ngai tutirikite, gatagati-ini ga kuiguta Ngai arikitie na ithuĩ ari o hamwe na ithuĩ. Amen, amen, amen.
na nikio njiraga mundu angikorwo hari trick shaitani ahuthagira ni hindi yo wathi kuhoya kwi gutiri breakthrough ugatiga uhoro wa mahoya ukarikia angikorwo kuonaga wi toro agakuona wi kioro agakuona wi haha hindi yo tarahoya niki gitumaga wicirie hindi yo urahoya ati ndarakuigua angikorwo ino ni wa ndirikania kaundu kabatite ndeciria uhoro ucio ati mundu gwitu Sarabire mundu gwitu Ibrahimu athire kwi Ngai Ngai akimwira uguo mutumia waku akwira eka oguo ito kiuge mutumia ucio Ngai ni arikitie nake ni andona matingiaciririe Ngai ni arona Hagari kana uria Ngai aramuteithiria weru-ini uramenya o marona Hagari ni mundu mumene ni mwihia arathite guthukia family ciene aumite ni kwaumite aumene mu Misiri you know ni magionire uyu ti uria ndahana ta ithwe ti mucagure ta ithwe no matiakimenyaga ritho ria Ngai ri ni ria monaga mariko magacoka makauga ati nake Ngai akigwa kiriro gia kihi Ngai akigwa kiriro gia kihi Ngai witu gutiri mahoya ma mundu atangihota kuigua niguo Ngai witu ni iguaga mahoya mothe na ni igua mahoya ma andu othe tondu menye ario wiki na murio ni mundu rejected mundu umenetwo ni mundu uragerera ruo mundu uragerera imagine mutumia uyu ruo ruria ari na ruo rejection iria acafite agigakinya nginya kuinga tondu gecirie ndacemanitie na andu mararia maramwaririra na akaigua mabiu ni mararirira aya na matirakimwaririra wega no ni kuri Ngai wa ihinda ringi igua kembiriria 21 tondu he mundu ariguo uhoro ucio wiko it is in the book of Genesis 21:12 ati no Ngai akira Abrahamu atiriri tiga gutangika ni undu wa kamwana na Hagari ndungati yo yaku ya mutumia ika uria Sara akwira amunji aroire ndakwirire ri ikeima ha Isaka tajira ko Ngai ni anirire akiaria uhoro ucio andu maigue ati ona njero nya ndakwirire itikeima he Hagari ikeima he Isaka andu mangiugire atia ati hindi mu Ishmaeli uria Hagari uria mu Misiri acerire Abrahamu ni athakaga na Isaka muru wa Sara ni amonire agikira Ibrahimu atiriri ingata ndungata no ya mutumia na muruwe amumuru wa mutumia uyu uri ndungata ri ndakagaya indo ciaku hamwe na muru wakwa tamaka utike ihetieka ati Sara ni amonire hindi mu Ishmaeli uria Hagari uria mu Misiri history citu ni ciandikagwo kandikwo uria muici uria mu maraya uria nyina ri you know uria nyina gutire mundu utamuitura uria muthini ni uria mwaganu uria family yao tondu ruga uria Hagari uria mu Misiri aciarire Abrahamu I'm very sure ona ciugo ingĩ citangĩgweteka haha rũcinĩ nĩ ciaragio na nĩ ciagwetagwo na nĩ tũciũĩ na no twĩcirĩrie nĩ ciugo ta irĩkũ ciaikagio harĩ mũtumia ũyũ atĩ nĩ athakaga na Isaka mũrũ wa Sara Sara nĩ amonire agĩkĩra Abrahamu atĩrĩrĩ ingata ndungata ĩno ya mũtumia na mũrũwe amu mũrũ wa mũtumia ũyũ ndungata ndakaga indo ciaku hamwe na mũrũ wakwa ũhoro ũcio nĩ watangire Abrahamu mũno amu onake Ishmaeli arĩ o mũrũwe no Ngai akĩra Abrahamu atĩrĩrĩ tiga gũtangĩka nĩ ũndũ wa kamwana na Hagari ndungata ĩyo yaku ya mũtumia ĩka ũrĩa Sara akwĩra ũrĩa Sara akwĩra tekaga ũrĩa Ngai akwĩra tekaga tamenyaga Ngai akoragwo you know niĩ thutha nĩ njiguĩte cama wa kũmenya atĩ Ngai akoragwo hamwe nani hĩndĩ ciothe na nĩ ma nonaga hĩndĩ ciothe na wega wa kwĩhoka Ngai wa ma nĩ atĩ akoragwo nawe hĩndĩ ciothe you don't need to dance ndũrabatara kũguthũka gĩthumo nĩgetha access Ngai aca atĩ ona kwĩrĩtwo amũingate ta makario hamwe nao ario hamwe nao ĩkorwo nĩ matukũ maya
araciarire ng'ania mutumia ucio ni mumaraya mutumia ucio ni kihunguyu, you know, all sort of names, yes, but I thank God ati tha ciake ciukoragwo o rucini ci njigu, tha cia Ngai witu itionaga mehia. Nguthomaga thiini wa Thaburi 51 rucini, if I'm not wrong, in Thaburi 51 nguthomaga rucini kumagia muhari wa mbere, ikuga njiguira tha Ngai ni ndu ni unyendete, tharia mehia makwa ni ndu wa utugi waku muingi, ati ni ndu wa utugi wa Ngai muingi ndungateyo ndamitiganirie weru-ini. Aca ni ndu wa gutharia mehia ma ndungateyo, tondu korwo biu ni maitho ma andu matuaga cira mutumia ucio ari mwihia, mutumia ucio ni andisavite kuingatwo, mutumia ucio ari home breaker, metagwo atia ungi mistresses, side chick, oh, preach woman of God. mipango ya kando, ndire navo yathirira hau maretwa macio mothe nimo mutumia ucio agiriire gwitwo nundu wa tha cia Ngai, na ngikorwo Ngai no akuime indo ciothe ndakana kuime tha ciake, niguo tondu tha cia Ngai yororagia horo wa Ngai ngoro-ini yake, itumaga horo wa mehia maitu mothe magathario, ati njiguira tha Ngai ni undu ni unyendete, tharia mehia makwa ni undu wa utugi waku muingi. Uguo niguo Ngai ekire, utugi wake muingi ukimenya ona Hagari no mwana wakwa na nie ndi Ngai no ni ndamumbire, ona Ishmaeli no wakwa na nie ndi Ngai no ni ndamumbire, na tondu ni marika kungaira tha cia Ngai ikiaria, tha cia Ngai iroragia iguru ritu haria kanua gaitu wega witu utangihota gutwaririria. Ameni. Nigukinyaga handu cirungiro ute wega waku no wage gukwariria, no tha cia Ngai ikanjaririria, tha cia Ngai tu ingikwariria citumaga urare uthi kwa ngoma ugathi kwa Ngai, niguo tha cia Ngai ingikwariria itumaga urare wa kuninwo witurire muoyo. Amina. Itoria thitu irogo nima ni Ngai wa aria maranyururio, ni aria mehokete, tondu umenya riu muiritu uyu aukite na family no ya Ibrahimu kuma kuria Misiri, umire Misiri ni acokire nake kwa muiritu ni atigire andu ao kuria na riu ni okare ngombo na ni ngatu na kuria kwa riu umenya riu andu ao ni amatiga na riu ni oka guku kogo riu arehokania ya mamukua aya menake agacoka agageikio nja. Tena ndari hadafu muiritu awira arokite guciarira uria ciragie ni ukugaya reke wone uguo twanaikia nja ni moni aria wihokete wanathukirio ritwa andu manageria guguthukiria ritwa, manageria kuingirira, na ni kuri thu ici cia kuslanda, ni kuri thu ici cia gutkinyiriria mundu nginya riria arithi, ni kuri thu mithemba mingi muno makiria, no undu ungenagia ni ati ni kuri Ngai uvindikitaga mundu. Oh yes, na ndaceragirwo oka ihinda riria riagirire kana appointed time kwanakorwo ubangirwo not once ugabangirwo not once andu acio makeingiria thiini wa mutego ucio, tondu tariu ni ona ndikugweta muno reke njuge muthenya wa iyo na muthenya wa ira he andu eri magabangira kaundu we na ngariria Ngai ngamwira Ngai uyu ti undu mwathani ndirona wagiriire guikara Ngai na ikorwo rona tanie tu mwathani vindicate na Ngai ndaceragirwo nionaga unduri nioi unduri emergency agugucokeria hau ndakwira gugakinya gutuka aria mambiriria bara iyo ni guthaithana marathaithanaga ira hwaini. Nona he kaundu waigana ndingienda kambe kore ni guthaithana marathaithanaga ira hwaini, athe ni kuri maundu wiraga Ngai this is emergency gaka ndugaikare tondu riu gaka mwathani waga guka ni nguconoka, mwathani waga guka no nataka undu karia ekire haria agituma
mai matuike wine tu ni to emergency ikaukari na riria andu ana mari ingi makiria 5,000 magireire kuria irio na ni mahutite na matindite magithikiriria Jesu akiaria kwi maundu matararagirio in other words niguo turauga kwi maundu matararagirio uthii ukera Ngai gaka waga guka umuthi na thaa ici ni twaconoka ni tuguconoka niguo kurigwo uyu urokaga rucini agoka haha Inoro ni atia ugaga ni wona ni akwagirwo kiene na moito maitu makigwetwo magwitagwo na Ngai amen wanjiru uri ohunjagia amen uria ukaga rucini agatumiriria mena wa karura ndikwe marito matangigwetwo na Ngai wa karura hari ihoya ahoire rucini na ndari thi na ndeciragia ona agativa ta ringi wa gwika atia ni undu wa gitumi kiu wa gutura ringi akigua undu wa karura aria agiukira akiririkana ni kuri Ngai kuri mundu wothe uraigwa ta guconoka ri Ngai arotohonokagia kuri mundu wothe uraigwa ta guconoka ri ta nita kiugo kiu Ngai wa emergency ni okaga tondu nie ni ndiramonire na ndakwira ndiramonire in a span of less than tuge dikuga ni 48 hours so ndakwira undu cio wambirie iyo niri iyo kwari muthenya uriku Tuesday na kwari Tuesday kindu thaa 11 cia hwaini na undu cio urandiragi nginya ira rucini ona ngiuka wira ndiari ndu irukaga haha ona ungikorwo wina kieha ndungionania haha mitambo-ini no ndiari no ritu muingi muno ngoro-ini ira tumagiriria andu tukiumiriria no gugikinya gutuka ndakwira thu ici na mathu igiri mibango iria marabangite Ngai aragaruranirie iratuika riu niyo ya kumeka atio ene arauga atiriri nitanda meza mbele ya adui zako koguo maundu mangiri ukarekaga Ngai ageka na maundu mangi Ngai areka tugerere nigetha tukagia hinya tukeraga Ngai nona Ngai uria wokire haria Ngai uria wokire haria Ngai uria wokire haria ona haha ario hamwe na ithu ona haha mwathani no tugwetereire no tuwi ni urona tondu mundu uria muthingu Ngai ndarekaga aconoke na mandiko makoiga atiriri aria moine na Ngai wao were handu rathira uraina mundu uhoro uraheana iguru ukuheana uhoro iguru oka humbite nguo ya kihoto niguo na ndahakagwo we ahumbaga nguo ya uthingu na kihoto amen koguo kuri mundu wothe urathikiria rucini ruru rwega ri atwe ni atia gweka ri ana ateguconoka ri ana atakinyite mwisho ri na rikoro ciugo ici cia kumiriria tukwire ati ni kuri Ngai ungiuka hindi yothe na gwikira maundu mamageganie amen na kuri maundu matetagiririo ciru amen kuri maundu materaga ati ihinda ria kinyari maundu ni makage inivakiti karugano kau ka defay Jesu ugaga ihinda ria kwatikinyi kwa maundu mundu eraga Ngai nuona ougo waringirie defay mai magituika defay eride mami wao mutumia uyu ni ati uranjira na ihinda ria kwatikinyu koguo ni kwari ihinda rikinye ya Jesu ambie kuringa ciama no tundu kwari emergency ndarekire maconoke ndarekire mathekererwo toni magi agithekereirwo uria matoi gwibanga he andu ndireraga Ngai ngamwira atiriri kamwira ona koro waga andu undu mwe njuwi nawe ni uthia ukethera mahindi no kamacokia muoyo koguo we ndungiaga andu Ngai aca ithuri ithu twagaga andu we ndugikinya handu ngetiru ihi we oyaga nginya mahindi ukamekira nyama ukamatua mbutu nene we ungiaga ati andu aku ni kuri Ngai wa emergency na araika atutumagira agutugitira na gutumenyagirira Ngai arotutumagira araika amen Ngai arokaga na tutigatuikia guconoka tondu ona andu ni mathekaga muno na ni mathekagirira andu muno na kuria gakundi ka andu keheaga hinya na kuhinyiririka kwa andu aria angi tutikana korwo akuheaga andu tacio hinya ni undu wa kuhinyiririka gwitu kana ni undu wa guthira gwitu amen twacokeria tugukorwo tukiingira thiini wa mahoya twikirie tu hanini nigetha muthikiriria witu no ahote gukorwo agikunda nginya gitumai guku ni kwa Inoro FM ndona thaa 11 yatigaria ndagika cigana wakarura ndagika 17 tu na kuria hindi ndanoti
mwena uria wa kuria Facebook andu mararigwa tutirona wakarua turarigwa atiriri wakarua kai arariria ario mucie kai mu connected na thimu na bluetooth na tutirakimuona na wifi na tutirakimuona tukorwo tugithondeka mwena ucio kuria YouTube live na Facebook live. Thank you so much ni ndwa kunyitana na ithu. SMS itu ni ya 22989 tumenyithia muthikiriria witu mathaa no hakorwo hehega git nigetha ndagagicererwo uciarite vega thaa 10:43 na rikana kure mwana wa Facebook to Inoro FM. Yes, na by the way, thank you so much ndwa following us kure mwana wa nenda cio kinyaniria mukite wega muno mukinyirio hau ngai wa mwe murathime na muke wega. Amen and amen. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuwe nawe. Kuinera rembo papa ukenji umete modito wangoro deine dire kendo kenge kenga yagokurera amukera igongona ryangoro yakwa Toraga to my name, oh Kenya nekera, kere deli goroya kwa deine, na nyeremne go kenera, udeli ushoa, amukera igongona ya goroya kwa. Waringidhanirie mwana wakuendete muno aturumea igongona nyeonoke yenguera meya makwa luona menyamaro none mweke musie ucio wa iguru Shari wa kwanda ngetekerire Kondutira moyo wa mwana ungi Wendo waku ne monene Umenye kore uthari Amukira igongona ria ngoro yakwa Shesheni hakuwe nawe. Nengo nyarara tonga naidosha godhira Tonduliria meya mahatereye Dasharirio teide doine Nandiateide kire Yakaira papa kinyamarora Kuria
ciothe ciathĩiti ngĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora ũrĩa muoyo ngiuma mbeca cigana Noro FM, shesheni yako na rudhiomi rwako. Takinya gwaku na wanyamũkĩra ndũkahe ngarama yohonokio wakwa aca ndũkandarĩra arĩa ndũmĩte wĩke tondũ ndũranyenderia ũhonokio ciagũthira ndũngĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte kĩheo kĩngua ngoro ikaregwo nĩwe wĩrirĩria gũgatũrania nawe we mwega na mũthingu koina merera etondo wa weru tane waku ona weru teri waku igonga onoka amokera igongona. Amen, amen, amen. Amukira igongona ria ngoroshito ũmũthĩ na makĩroko kĩega nĩtũrabatara presence ya Ngai thĩinĩ wa maũndũ maitũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ nĩtũrabatara presence yake. Nĩtũrabatara presence ya Ngai harĩ kũrera ciana iria twĩhokeire, iria ehokete nĩtũkũrera na njĩra ya kũmonia nyũmba ya Ngai na kũmonia kiugo kĩa Ngai na kũmathomithia ũhoro wa Ngai. Nĩtũrabatara presence ya Ngai, nĩtũrabatara mwathani twaure mĩrigo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩrigo tũkuanĩtie, mĩrigo ĩratũma rũgendo rũritũhe na rũgendo rũkorwo ũkĩoneka ta tũtagũkinya kũrĩa tũrathiĩ. Ma nĩtũrabatara presence ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ atuĩke wa gũtuohora thĩinĩ wa cioho tũkoretwo tuohetwo kwa ihinda na nowe tũngĩhota. Nĩtũgeretie mũno no ithuĩ nĩtũremetwo, no Ngai witũ ndaremetwo. Amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ kĩroko kĩega. Makanua kaingĩ tũtikoragwo tũkĩhinga na mahoya ithaa ritũ rĩa mbere, no nĩ wega tũngĩkĩhinga ikereka rĩrĩ na mahoya noguo na tondũ roho wa Ngai nĩguo tũtwaraga rĩ na ũguo noguo gũkĩrĩ nĩguo no gwĩtĩkia tũgwĩtĩkia na tũtuĩke gũkĩhoya na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũigua na nĩegũtuĩka maũndũ mega na ma magegania na ma ũtugi. Rĩrĩa ũguo nĩgetha tũkorwo twarĩkia gũkorwo twĩ sawa kũrĩa mwena wa Facebook nĩ ũndũ andũ arĩa mekugĩte nĩ atĩ mataratuona kũrĩa YouTube, kũrĩa YouTube. Thank you. Ici nĩ njũĩ twĩ sawa biũ, koguo twĩtĩkie na tũhoe.
ngai mwega ngai muigua tha ngai mutugi ngai we wari kuo na wewe kuo na wewe gutura tene na tene mubi wa iguru na thi mainde magituka mbere yaku yawe tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku ni turagucokeria ngatho ni tondu wa utugi waku ni turagucokeria ngatho ni undu wa tha ciaku nyingi iri ikoragwo iguru ya miturire itu muthamaki mwega amukira ngumo amukira ugoci wothe thutha wa kigongona githeru we ni wo turingaringire baba witu na watunengereria mihumu yaku rucini ruru rwega ni twagutia muno muthamaki mwega we ni wogirite tukorwo twi rukungu-ini rwa thi baba witu we ni wigirite mothe tukorwo twi mbirire-ini muthamaki mwega amukira ngumo amukira ngatho riri na gitio ciothe ni ciaku baba witu tuoka mbere yaku mwathani mahinda na mathaa maya ngai tugiguthaitha muno makiria ngai witikire gutwarana hamwe na ithui tugiguthaitha muno makiria Jehova ngai witikire gukorwo hamwe na ithui maundu maria mothe tugwika muthamaki mwega itikira mwathani kuingirira thiini wa baba witu na wona weka uguo ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku na tondu turamenya shaitani mwathani ni tubangagira maundu maria moru mucukani acanga Jehova ngai wagitubangira maundu maria moru muthamaki mwega we wonaga kundu guothe hindi ciothe ona we wiguaga kundu guothe hindi ciothe muthamaki mwega ungikaigua tugibangirwo uru mwathani ona kana wone itha wa kigongona githeru tweherani na mauru mothe maria mangikorwo magithugundu maria tuwi na maria itha wa kigongona githeru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu aria tungicemania nao baba matuike ni andu akirumi mwathani matuike ni andu megutuma turire ngai matuike ni andu megutuma tuthii hathara biacara-ini citu matume ni andu mwathani magatuma twiriraga mwathani gucemania nao itha wa kigongona githeru andu acio tunyitire ngai andu acio tunyitire tutigacemania nao baba witu thie mbere itu tuthikire marima mwathani maria tungikorwo twenjete Jehova ngai tukimenyaga tukenjera ithuĩ enyewe muthamaki mwega thie na kuria mbere mwathani ugituthikagira ngai mwega wona weka uguo ni tugutia ritwa riaku makiri maria maratuthikiriria baba gutiagite andu arwaru muthamaki mwega ithe witu guoko gwaku gwatamburuka gucokaga na uhoni na gwathi na uhoni muthamaki mwega maririkani aria othe mwathani moritwo ni hinya aria othe arwaru maririkane itha wa kigongona githeru aria matigitwo ni endwa ao maririkane baba aria mena macira maririkane itha wa kigongona githeru aria mena kiha ngai maririkane itha wa kigongona githeru aria mena bara mangihota gucitariria na aria matangihota gucitariria ngai maririkane itha wa kigongona githeru ririkana ciana ciaku rucini ruru rwega cuthiriria ngai ni tugwitikitie baba cuthiriria ngai ni tukwihokete mutura muoyo we niwe ngai witu muthamaki mwega ungiaga gutuigua niko tungithitha wa kigongona githeru korwo waga gutucokiria mahoya maitu baba no tungita mwathani ngai witu na tuigue ni twakwihokire Jehova ngai ni njui we ngai mwihokeku baba akwihoki mahana kirima gia Zayuni gutiri hindi makenyenya baba witu ndugetikire twenyenyo ni maundu na iundu baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithuĩ ni tukwendete ngai ithuĩ ni tukwihokete muthamaki mwega ithuĩ ni tugucuthiririe ngai wa aria mari muoyo uma na kihoto ni ati waga guka ngai ithe witu aingi tu tuguconoka baba waga guka itha wa kigongona githeru no tuguthekererwo ngai mwega waga guka muthamaki mwega witiki witu ni gutingitha baba witu ndaguthaitha ngai itikira gutucerera baba ndaguthaitha mwathani itikira irathimo ciaku itume thutha ngai witu we ndukoragwo wa kirathimo kimwe ngai witu nduri wanakorwo wa kirathimo kimwe uhoro uyu wa guka guku rucini tene ni uhoro wa muthikiriria wa gututhikiriria rucini tene Jehova ngai uroguciriria kirathimo giaku kiria gitaimagwo thutha ni maithori ona kana kiha twakihoya rucini ruru rwega ukorwo hamwe na ithui oro wega-ini waku no amuruguo mesia yashua twahona twacokia ngatho amen amen and amen ndagika ithatu cihande wega thaa 11 cia rucini we waingira mitambo-ini wakora turi thiini wa mahoya geithika we watwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire mitambo-ini kuma rĩrĩa tũkorirwo tũkĩamũkĩra mĩaro mwaro kuma kũrĩ mũrata witũ gwĩtwo Cohi wa Ithabethi ngai witũ akũrathime na agwĩke wega ndũmĩrĩri yaku ĩthiĩte na mbere na gũtũkinyĩra gũkũ studio citũ ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ona kwaranĩria na njĩra ya thimũ tũrehoka mũthenya ũyũ nĩ tũkũhota kana umuthi ntukwota gukorwo tukiamukira thimu yaku wega muthenya wa ira thimu ciretikagira mundu umwe andu eri ngwihoka umuthi ni tukwota gukorwo tukiaraniria wega thiini wa ritwa ria mwathani na nitugucokia ngatho ndagika ici ithatu no turore SMS no turore WhatsApp na ihenya no turore YouTube na ihenya no turore Facebook na ihenya andu eri atatu na tukiraga Facebook ri ndore nyambe mundu Serafina Kenyaji mugwa Bidani mundu gwitwo Ndiragwa Famco mundu gwitwo Mama Ken Baricho
Mundu gwitu ati aretwo ati wakamano wa kirire mundu gwitu Kanyi the dancer Tony wa tuktuk Michael Jogu wa kithirigwe ciothe ni makugeithia ni ndageithika muno makiria Ngai marathime na meke wega ona mundu gwitu wa Karo wa Juja wa kuria Juja Arcade ni aragitugeithia rushini rwa umuthi agatuhoera muthenya wa kirathimo na agagiturikania kuhoyanagira na kwendanaga thengi muno wa Karo na gutuganaga murata gwitu Kimotho Lefty ona ke mitambo-ini ona murata witu tukamukira ndumiriri yake njega ari okuria mwena wa Eldoret tukamuhoera muthenya wa kirathimo agwito Reverend John Gwandaru asanti sana mudo ogwito itogate murato witu Drago wa famko wa kumakuria mwena wa Sagana kayaro mwika wega arotinda thayo ona TBT njega kuri Charles wa Gas ekora mwena wa Murang'a County ciothe magithike na Ngai amarathime muno makiria ni ukurome mitambo-ini tuoya horo wa ukurome mitambo-ini no huthu pana thina mbere na gutwandikira thina mbere na kunyitana na ithuĩ na niturona nginya onawe Reverend Chaplain John Jage we ndani ya Inoro FM kuma Korea Eldoret barikiwa sana reke tuikirie tu hanini ona tuikiria by the way ni kurugia ithaa keturugia ithaa tuigira ithaa ria keri ikirekaria keri na turahoya ona ikirekaria keri Ngai atuike wa gutuhe hinya na makiria gutwarana na ithuĩ o toria twarana na ithuĩ ithaa ria mbere tugacokia ngatho mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe China. We have landed at Hong Kong International Airport. Gereza. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ wa ũtugi na ũtana wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe
tukurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Tukaratahirira oroge toine kiamo ukanywa matari maraujugo. Todo akiumira ugo makoragwo ngiraundi ona before ando yake mamenyete inoro ni korwo ritakarite to. Tutikagirira na wataukwo ndona tigona gaja. Wewe muko na bahati ya advice. Tukuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi. No nyende kwa proud reporters inoro mena network njega muno. Tutikagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae. Muhea wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM guku ni muciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. O rũcinĩ gwathera tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kwa mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirigathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemisia Inoro FM. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie ni muramenyithia tu wabici ya Inoro Naivasha town iria yoĩkaine ta Ragia Communications ni thamire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Shesheni Wina.
Asante sana etago Emma Chichi, Emmanuel Emma Chichi, amenisamehe, amenibariki. Rato higura idari rito aria keri, kuria dai kumine mweri ina daika keda tu. Emma Chichi ni teriburu kurugi. Ainete ni mkimbilie nani? Ainete ru mkimbilie Yesu Mwokozi. Na ainete rurua ni yeye jana na leo, ni yule jana na leo. Ne yule winete terere. Ewe maloba naomba. Ruburu tako maloba. Tandika maloba ni kuona maloba. Okay. Maloba. Shini bure shiri. Lirwa githwairi maloba. Maloba song. Eru. Ndoro. Ni mukongolise? Ni mukongolise. Musongo. Inaitwa Emmanuel Musongo. Taruda ka ntigo. Okay. Tiri kido maloba tekiru. Yeah? Nuru. Daike mwe. Tuki mwene no. Okay. Alika mweno sio wako, ushoke ukizire. Na heru kibaduru tarabu. Heru kibadurire. Rori atiriri ati muruga ni muhonokete na no muhitagia cia tenere gaciari ku inject ati ciari gwika atia wakarura injection cia ragia ma iria ikuo cia hithagirira aciatha ici thikũ ici nĩ ciraga ũkaga nona no kaigua rwĩmbo rwa Ngai nĩ ũkũigua ameni nũngĩkaigua nĩ henya ina gũkaigua nĩ hĩndĩ ũraigua nĩ rwa Ngai rũkĩrĩkia ruratuma nginya ukorwo in spirit na kwĩ rũngĩ ũtũmaga unachanganyikiwa nima nĩngwĩtĩkania na wakarira Emma Chichi ni wainaga wega muno hindi iyo na andu magwitwo aria mainite Adamu na Hawa mĩrĩ atie no cio nyĩmbo ciakoragwo nyĩmbo cia tene ciarĩ njega ona cia Gĩkũyũ ciarĩ njega yes nyĩmbo cia tene ona cia Gĩkũyũ tutire iria na ũkĩ tiatha ici no igire magweta Jesu kamenya hia rwa gospel maloba rwari rwa Munishi good Faustin Munishi uyu ni kawega muno kujira Njoroge Tracadero Munishi musiabudu America Munishi na kile tuinagira nyimbo nyingi muno makiri wamwabudu nani wewe Munishi no tinire maloba gutiri kindu atekirwo no waruona na muridia malebo ni twari yake kuhitana ni ruororo sasa leo hii kuna malebo wengi ambao tunawalilia todo uria morite kede mugatirire magikura makana gigucira na andu a njohi aria manyua njohi no makurari maronietie andu ati rugano rwa Marembo ndona rukiruga atiriri Marembo akiri murata wa Munishi yes mathomire pamoja utotoni walicheza pamoja mathakaga hamwe riu ni andu agima Munishi ameokoka Marembo amekatalia duniani na ona magego mana kwa ihinda riri turaria hana na macho yake yako hatarini wake
ako na 5. Bado jamaa ni mtumwa wa dhambi. Asereto malebo. Je, wewe ni malebo wa sasa? Ama wewe ni rafiki pesa? Unalikana ruborota kwa rafiki pesa? Rafiki pesa. Tulipendana sana. Yes, jibushe tena siyareje. Jibushe tena siyagushokagia raini. Ona gukirira ngirwa muthongutho ruburu uri wainite ri ucio wainite ruburu nake ni atumakagia muno ruburu rwari rwa muthongutho rwari rwa Githwairi iroina gwatia kwaherini rwakure ni TZ nyibucie tene no nginya igia kurio na message tigana cia thaa ici ona cia muthongutho ndiguani ate ciraiga akarura Mie kai tutire thiini wa meri umwe nawe. Tuyo. Tukiambo mithafaini. Tuyo. Namulidia nani? Namulidia Malembo. Niru. Na huzuni loni mimi simbi nalia, namlilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Geni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja. Sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Bushi watu binotana. Tangu zamani wakinitafuta, aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusita nitukana, melalia masikio. Menitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mtumwa wa dhambi, anataka ukombozi. Akatakapo kubali, Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni. Takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Mkumbuke mrefu alivyokuwa mbaya, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha. Ameshambadilisha, sio mrefu wa kale. Sasa anaihubiri injili yake Mwokozi. Hawajua vizuri 2 na 3 pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtaani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri. Wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu yako sidaiwi. Yesu anayekupenda, njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Anakuita ulivyo, uje akubadilishe. Acha kutia mashaka, najua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Ya Yesu ni kusamehe na kukuosha kabisa.
Imanjo kwa haraka, wacha kusita malebo. Ona ulivyo chaka, meno sita wametoa. Wale ulo wadanganya ukawaibia mapesa. Wengine wameshapa, watakung'oa mengine. Sio wote wapole kama unavyoniona. Pesa ulizonirusha mimi menyamaza kimya. Sasa wale Wazaire ulowaibia madola, nesema wakikuona macho yako tayang'oa. Noro FM, shesheni yako na redio wako. Najua masikani unapoishi Malebo, jijini Dar es Salaam, Keko ya Magurumbasi, pale mjini Arusha uko ungali mitedi, na jiji la Nairobi watakupata majengo. Kote nimezunguka sija kuona kabisa, wazazi wanisumbua hawakuoni nyumbani. Mkeo yule watano anakutaka nyumbani, wale ulo wafukuza wote pia wamerudi. Nakuita Malebo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Asante sana Manishi. Tubu, utakuwa kiumbe kipya. Asante. Na tukitubu atatusamehea dhambi zetu. Twahera, twahoya kurekerwo, ni agutwehereria mehia maitu, ni aguturekera, na ni agututua ciumbe njeru. Malebo ni akwandikwo ibuku-ini rieru, ibuku-ini ria muoyo. Thank you so much. Kuri mararirira endwa a rucini rwa umuthi, hari mundu raririra ngoro yake tondu ni orite. Ni agerete njira atagirire kugera, ni ekite uria gutagirire. Karirikania rucini rwega muthenya wa TBT, ni kuri Ngai wa tha nyingi. Yes. Tumukaire tu etereire tumwite etereire tucoke hariwe ta mwana uria wacokire kwa ithe. Aumite akathia akahurujo kiria kiari giake, akahuruja irigithathirie, akahuruja maundu make mothe, akahuruja mbia ciothe, agacoka agakiona gutiri kungi riu ni no njokire guri baba. Tugacoka o hari hatha tha itumaga wacoka wa mukiru. Thank you. Mundu gutwo mugiristi ri original arigatha kira rwimbo rwitagwo Dini or Wachunga ama Seremala by Apostle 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 Chande ne okay tu ndo KY gona tari chalo kiende yes okay muna mwabudu nani be munishi asante sana na tara kirurugirwa guko Kenya ndetako Pamela njoko Mungu Pamela ni urite twathomana hizi watu ni mapamela huku nje saizi ndio unajua Pamela hakuwa mtenda dhambi asa tondu ni maana mwalaizire kindu gitagwo mehia no na tungienda ithuothe mehia matigatiga gutuika mehia nima tondu maugaga kuri by the way andu ni mageragia muno nginya gutetera mehia indona Apostle Chande Kiande kama ni Dini ndona Seremala ndona na ingĩ nyingĩ. Thank you so much. Ndoni maje kuigirwo ni roho wa TBT. Ni umuthi ni muthenya mwega TBT maneno geithini cia TBT. In fact ungiona ka message kaigagira o muthenya ri mundu ucio ndai mitambo-ini. Ati muthenya unyandikagira sim. Ai teru mundu ugwitwo mugiristi ri emitambo-ini.
omuthenya ndwicenjagia kanyidansa kanyidansa na murata gwetwo etagwo atia ona tani wa TikTok ndacenjagia ai kuma inde ndaigirie uku noguo kamwe sidina okaria kamwe na Stephen Gamba wa Kirengero suko ria subukia mundu ni akwenda acenjie ni muthu ukandika na refresh ni ukarefresh kandika na style no kamenye mitambo ini tari mzee Mwangi Njogore ona ni acagagira direct ukamenye mitambo ini nona we auga ajira good morning TBT jara hurare choje kawa akamanu etogeta wa tarbo kamenye neramenya ni TBT ushye samwa gwa thiruka kwa selection yo muthe sawa ukamenya mundu ucio mitambo ini you know asante tukona mundu ta kanyidansa mitambo ini ati yakwari ni cenjagia wango wa Pasenga wango wa Pasenga thank you muno wango tuko pamoja sana tondu naida kwa ndibarajaga tune urasikorire baadaye aziamukagera nyumba sikarete gugiko tiriti ne bagaithike muno they my favorite we love them thank you so much thaikomire mweru ina dakika 25 peke yake kirekaririria kere TBT manenos numiriri yaku tugithi na mbere na guthoma na ndukariganirwo na thimu nitukwamukira kuria turehoka raini citu umuthi ni cigwitutikiria atuhote kwaraniria nawe namba itu ni 0722 200 na tukire na wegi ya 0735989989 turi hau in the spirit yako ndikana TBT re he muthuri wetagwo Ben Githae mpendwa mulianza na roho niguo watu walianza na roho nyimbo cia tene ciarĩ njega nyimbo cia tene ciarĩ njega muno by the way kwĩrwo twetu rwĩmbo ruma uturaginya na ruo ginya umuthi na Jane Muthoni ni nĩterwa Gĩthwaĩri kwa neema hiyo ya ajabu ona nini tarongirwa riri timiza maono ni Ben Githae ukugite Jane Muthoni okay Jane Muthoni Ben Githae mundu uria wainire wa Gĩthwaĩri timiza maono ngeigwa my brother Kiswahili sio mdomo chako tako Muigai wa Njoroge Muigai ni riri bro wa Gĩthwaĩri nini nyende baba naomba Yarire bro Gĩthwaĩri tako baba naomba tuhema wigore bro yagaretie wici gutiri muini mugi kutire bro aingi ni maretu rimbo twa Gĩthwaĩri tondu na Samiro nguni ari bro wa Gĩthwaĩri na Phyllis ainaga wega muno Kiswahili Phyllis inaga wega Jane Muthoni ndara gitimure hagira shida ona Gĩthwaĩri gitimure hagira shida uguo bro tu kia mukararirie piu ni Muigai ani kia mukararirie Gĩthwaĩri Gĩthwaĩri ri kiti kihuthu kiori wigite umire mwena uyu wa gwitu no all in all tugacokeria Ngai ngatho twambe tuikirie hanini tuikiria ni tugucoka na tugucokereria na kwamukira thimu yaku na guthoma ndumiriri yaku na guthaka ona request iria uratwitia tugwititio roro rwa ND Githuka rugetwo kahi Sokeria na chure nyumba ya
Ndagucokeria gature nyumba yaku baba Koro wanjigua Uweka na baba Uweka Ndagucokeria gature nyumba yaku baba Tire mwe tonge akira Jehova Dungata yaku mundu anje nethenetio Ungidorera thina wakwa weka Katika utio mutwe na rwenjio nare Koro wanjigua Uweka na baba Uweka Ndagucokeria gature nyumba yaku baba Sokeria gature nyumba yaku baba Kihufadilika na waelikana Niamuheire kana gatua Samueli gatigithiria gagitwarwo hekalu-ini hanagika Jehova tauri Koro wanjigua Uweka na baba Uweka Ndagucokeria gature nyumba yaku baba Koro wanjigua Uweka na baba Sokeria gature nyumba yaku baba Shesheni hakune nawe Samuel yatulire o nyumba-ini ya Jehova akonagio thamaki aria Jehova ethurira akeragwo wothe uria egũitĩrĩria maguta ta Saũlũ na mũrũ wa Jesi Daudi Koro wanjigua Uweka na baba Uweka Ndagucokeria gature nyumba yaku baba Koro wanjigua Uweka na baba Sokeria gature nyumba yaku baba Bata wakwa ndete mbere yaku baba Munene waita ungindorera thina wakwa Ruhia rwakwa rwa mbarario nĩ ũndũ waku baba Kana kauga kũe matuko mako mothe Koro wanjigua Uweka na baba Uweka Ndagucokeria gature nyumba yaku baba Koro wanjigua Uweka na baba Uweka Ndagucokeria gature nyumba yaku baba Koro wanjigua Uweka na baba Uweka Ndagucokeria gature nyumba yaku baba Asante sana Ndi Githuka Koro wanjigua baba Ohe Kahi Giyaro kuho aro kuigwa ihoya ria kurushini rwega kiura hoya kiukoretwo kihoya ibatara rukoretwo nario ngai aro kuigwira tha 11 ina dakika 34 kugathi na sara ya tigaria
ndagika 26 tugithii na mbere na TBT manenos tugithii na mbere na guthakira nyimbo iria ukoretwo gitwitia tugithii na mbere na gukenerera tabarira itu muthenya wa umuthi ni tukwenda kwaraniria nawe ni tukwenda kwamukira thimu yaku tukuhe mweke ona wa gukorwo ukigeithia no kiarahura ucio wendete rushini rwa umuthi 0722 200 na 0735 989 ni undu wa mugeni twinake. Oh yes, tukoro tukiamukira thimu yaku wega ta wega ukoro kigeithia andu erikana atatu. Asante sana. Good morning Inoro. Good morning Ageithika. Hello. Good morning Wajiro. Ni kwega muno rushini. Ukaria na Ndirago afa mkoko masaga na Kirinyaga. Meithiria wa Karura hau. Nimesalimika. Garahura pato ndagitare muriithi wa Kang'ara. Itagithina na theiru wa ingina na wakamano wake na mogo wa Bidani. Ucoke uheanire pore kwi sabiki arare wa Inoro na nemwirega kwaria nake rucine ekuria KU. Mandeto icio ni cia kieha muno muno na njui ona wa Karura ndikani akimenyete muhe na negwite ni endete wa Karura muno. Etagwo kimundu kia nduthi. Kimundu kia nduthi mwarikia kwaria nake rucine ru acokire akinina thiku igiri akihuruka. Na arahurukio guku sagana handu hetagwo Gathaka wi Gathaka secondary na eriganitie na primary ukuhituka migunda iri ukinye kwao. Family yamukire pore citu kuri masabiki na Ngai amahe thayo. Ongiona kahinda wa Karura witu ri rwimbo ruru rwa Anthony Maina wa Githiji no tahema rungikinyira family yo no maigue maririkanitwo muno ni Inoro. Thank you muno na Ngai amurathime na muge na njega TBT. Onawe tinda wega muthenya mwega Ndirago na muikari wa Korea Sagana. Tuka haha tugatiriri kawaida uko twi muoyo niguo naguo uhoro ucio kihana tari uhoro wa kawaida kugaga no kihana uhoro wa kawaida athikiria kuiguaga nikumagine ucio no umwe tu wakihigugira radio kama kawaida agituthikiriria na riu ndakiriho ti theru ti kawaida gukorwo twi muoyo ati kuga riri tukiagirire muno kumukira andu aria magikomete hapana niguo ine matu ya Mungu ni tha cia mwathani ya kimwe kiguruko gitathiraga. Amina amina. Mudogo witwo Roja wa Nyama nitwageithika. Na rusi watu wana onawe nitwamukira ngeithi na murata witũ Rachel Jenga wa kure Iraq Baghdad. Siku njema. Nituguthoma register iria tutumirwo umuthi itongoretio ni Wanyika Makanika na Samuel Agicuru kana Simon Maina baba wakui koragwo kuria Gatito ona Helen Ignatius nituguthoma. Asante sana. Mundu gutumiga Steve bona we yakutoto gwithoma. Na mundu gwitwo Darling K. Mundu gwitwo Sami Duo. Sami Duo thengi muno makiria. Ayo marite na bena gutwandikira. Asante ni sana. Bless you so much. Na Mwangi ekuria Kirinyaga onake. Akiro. Rushine rwega. Good morning. Good morning mamito magara ucina mwana mama yetu hau. Turiega tutina oru. Alichageta kale kino wakinya ko mwana wasubuke kenda sana kadimo kasema na Japani to gutombo Kristo original wasubukia. Ko tarokire kana ko tera turata to digete de okene ko jabe dikakigetha getha ne turata ko tukene ka be to gethaduraga. Na pore mo ndai wakanda ne de mi kanda ne ahora murati mundo ekera hora mundo to muri wa Kenyatta. Imura kihuruke horo rekera okimundo kya didi mutimugani harenie. Tatodo na ajira agithitha rugo ra mundo gutoko jirwa generation fare kwa mwana anyire skuta. Ya pego to the one fast ready ko nyire town stage ya kana mundo to jiwa ni other mara ukana bro mundo to posta kede di company dini zedana na dini ye. Iko shokia gadha muno wa theuri. Asante sana. Mugiristi tinda wega ithania nyire. Ndi watirite. Utari gukwira. Tukane mugiristi wahurire. Akijira good morning mama. Mbenyu shoda tirire wega muno. Ndigwitwo mama.
Ogiristi. Ndikana nie. No gutumite. Ndikana nie. Ogithia wakarura thayo. He mundu. Aya, ni ndigirikana no ahoria kije. Good morning mama. Ai. Ni Mogiristi. Ucio hana, ucio no Mogiristi ucio. Ni kiata kihuraga ri. Na ahore ageithanie o uguo na accent o yo kaundu kau no ona mundu agikuhurira thimu kaundu kau ni kega wageithio ni gacuhe MC between arauge mitambo-ini mitambo-ini kana YouTube atũthikĩrĩirie mũno na mami wao Rachel Jerry Bururi wakũra Kirwara Sambrak nĩendete mũno ũthererũka ona mami wao in-law mwĩrĩ wa Njiko wa Mũcero wa kũrĩa Matara onake nĩendete ũthererũka nĩendete Inoro asalimike sana. Yes, Herebu Mugi ainĩte akauga atĩ nĩ njũĩ nĩ ũnyenda mama kundu kau niki we ti andu ingi gikuini ti andu ingi magwitaga uguo mundu ta mwalimu Jago ni ai abuta mundu gutu mzee Mwangi Jogo muthuri ukiwitagwo JM acio matinginyita JM hapana hawezi mundu gwitwo etagwo atia Mwangi wa Gaciri wakamano wake ria ararigwo ni andu icio wakamano twairake muthenya wa ira nagaithike muno rucini mama ni ajikirega ni kaundu kega Maina wa Maguru ri salimia wewe. Asante sana Maina wa Maguru akaruki musifi wa gathambi onake mitambo-ini thengio mwikari wa kuria Kirinyaga tutana negereria Mugikuyu kwaya ihinda nigetha magituinire rwimbo mutumia Musamaria nitukwenda kwamba kwa mukira o imwe tu andu gakiriganirwo ona WhatsApp nitukurora. Hello, good morning. Kwega rucini ukiona wake gaga-ini tento nyele TBT maneno thengio muno TBT wa Njohi geithia wakarura hau wakarura mwathani agocwo amina thengio nĩ gũtwara hũra wega Ngai amũrathime nĩ kũheo hinya reke nani njarahũre ndagĩtarĩ Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ Kĩrĩnyaga njoke nĩ ndigĩtwo nĩ mũrata wakwa mũno gwĩtwo Joshua Ndirangu Karĩmi arĩ o harĩa Kĩgogo-inĩ Ngai amahe hinya na Ngũnjiri wa Divani Charlie Scooter othe nginya Maina wa Magũrũ moke haha na Njeri Mbemba na Ngojesi Michael Njogu TBT maneno nĩ wa Kĩgogo-inĩ rathimoi mũno Inoro. Asante. Thank you so much mundu gwitwo wa Njohi tugakuhoera muthenya mwega na TBT ya kirathimo tigario ndagika 18 ni wega tukira muthikiriria witu no ndagika 18 tu nigetha hagaria team nao makorwo makiambiriria kuhagaria wega nawe mathaa mana na gukuririkania thinashara cia rucini tukorwo tugithomerwo matemo ma mohoro ni muthinu confidence Nindo dona you are very busy you are gocogothe thank you Otumia Musamaria Ema sho Kivoi nimjaja kufu Ema sho Kenywe Diego Tama Ema Sho Misoki Umoya Mai Ema Sho
Asanteni sana wakatorekia riothe matwendete matuthikagiriria tukamugeithia rucini rwa umuthi. Thengi muno Helen Magnesius Mwarimo Jagona Mwangi Wikuria Kirinyaga Moiko Jogu wa Kibirigwe Ben wa Nyahururu, tuko pamoja sana. Charles Wagas wa Kigumo Kuria Muranga nitwamugeithia ona mundu gwitwo Mwangi wa Gashiri wa Bahatika Huho ndugitinde wega mwina MC Boro Ebeneza na Philip Jogo wa Mau Summit. Wote wasalimike. Na wageithio ni mundu gwitwo Thuita wa Wagui wa Keki. Muge kure mwana wa UK ire. Mfamia wewe. Muge dari nauru. Ni mabireti winter manenos. Morris Munga. Okay. Elijah na kino ara yumiriria. Tukithia mbira kumuhoera. Niguo. Kini gukimurete acuthiriria ngakiuga. Geithike muno makiria. Thengi muno ni ageithanie kuria gwitagwo Texas. Na ni wageithio ni etagwo Mheshimiwa Kamau wa Migui pia wa Uhuru. Okay. Maratuthikiriria hamwe na mutumia wake. Mageithike sana sana. Na Ngai ameke wega. Na wagicoka wageithio ni mundu ungi. Nitagwo Mwaura wa Finsco. Akeni akugeithia. Thengi muno Mwaura wa Finsco. Wote wasalimike. Kamendera ihinda riega. Asante. Na muthenya mwega. Nogu. Asante sana. Thimu ya muthikiriria witu no tuguthie na mbere na kwamukira tondu tukirora wega tutina ndagika icio nyingi no ndagika o ici nini no cio tukuhuthira uria kwagereire. Gitawa Tarbo Geithika na murato gitofa Mwangi wa Kigosho ona we mitambo-ini Kariamu kuma kuria Kariamu ni Gashara wa Kirita na Jane Gashara mukurino wa Bobo ni twake nawe kura Kifadhithi. Thengi muno mama Ken wa kuria Mushi wa Varishoga ya kurathime ona thuri wa engineer na family yako Pastor Eunice na twana salimikeni sana. David Ekura Mushi wa Lari ona kerugani arahukite na ni aratohoera TBT na thayo. Asante sana. Jeroge Mtetezi kora mwena wa Kiamutugo wasalimie. Good morning wakarua na shiro Jadiman Nico Rubis Frayova jarahulira aya Bishop Charles Mwaniki Josema mechanic na muduguto wa Shuka wa Mwaniki na muduguto Jose Computer wakuwe na siku njema. Gashuka gona muduguto Michael Jogu wa Kifirigwe kule mwena wa Kirinyaga. Reverend Father Patrick Wawero aruga emitabuine muno makire kwa salimia shiru sana. Mwalimu Kimiti wa Mureu aruga emitabuine sana. Asante. Ona nitwageithio ni mundu gwitwo Kimotho Leftina wa Gishika Fiu Cowgirl audomwe na Lucy Watwana ekura mwena wa kuria mwena wa Nyeri haria hetagwo witagwatia kura kwa Lucy Watwana kurarigana ni undu wake. Lucy otadirikania kura kwa nyugu nimwe weke gwire no kurwo na undu no ukarigana no ukariganira. Lucy Watwana ni wa mwena uriko
wa magana tetu. Samuel Maina Mataiga na Nancy na Titus wa Autogada na mudogo wetu Joy Kims na wadabu Joyce Panuel Wainaina edwa ko ina kama sharia Amazon na The Chosen aya othe ni maratu thikereria wasalimike wote hewani. Asante sana. Hiyo dakika 10 peke yake. Dakika ici 10 ri Ngai mwega. Muno. Ndatiga dakika 10 Ngai mwega. Ndiramenya how did you na nitokwaria tutanaumagara. Good morning. Utarete mathabio ani kwega rucini na urusiro kwagirite bio kwagirite bio goko nyahururu etire na urugoko taramikiriria wega muno no ketiria muire tusuite gutakarura tukaraka kira kwetira ndwere chakara jiru na paro mutoki na siro Muranga na makiana maita mega. Asante sana. Na mutukanagia muno. Thank you. Na onawe gututhikiriria ni undu tukenagia. Nitwageithio ni murata gwitwa kumanyagi ekora mwena wa Elbagon aikora mwena wa Elbagon ruga kwao ni kwega ni marahukite o wega no tuthite na mbere na kwira Ngai ni thengio ni undu wa kirathimo kia mbura no turera Ngai ni thengio ni undu wa guturirikana ciana citu no athiite na mbere na gukorwo nacio aria athiite na mbere na gukorwo magikaigaranio ciao na Fauru Mwangi wa Kigoco nake arauga tutinde wega. Asante sana Patrick Makani Kanyahururu. Asante kwa kwa mtambo sana. Mundu wajira mahura gathi muna digagira. Tumeraga ona mundu no agere na riri na WhatsApp itu ile ya 0722 200 na thimu yo wakarodie kana no hote kumekinyira udeithie tu. Asante. WhatsApp number itu ni ya 0722 200 ndio na ni mabiti ukorwa makihora mweno uyu Anthony Muriuki wa Gathigia mudogo itu Jogona Mukudi wa Moduro kuma kore engineer itu agaithio ni Peter Kirinyaga ni atwedete na ithin tumwedete tumebarikiwa sana ushoneke motho lefty mwarimu Muigai Mwangi wa Thufiri ageraga muno makiria mweno uyu na nituona agituririkana na agitwedithiria ihinda riega ona murata witu wetagwo Jose Kasa maji mazuri ya kura Elda Maravin ni atugaithia na Teacher Jim Gatimo uria ni nato official kuma kura mwena wa Mwea akagaithania mwena uria wa Kasarani. Asante wote wasalimike na Mungu wabariki na watendee mambo ya maajabu. Amen. Ona Anthony Muriuki wa Gathigia arakiuga kwa ukarati na matiri nauru ni magugitwedithiria muthenya mwega o undume na Ngugi Rockstar kuma kuria mwena wa Gataga. Thank you so much. Ikerenya Daro ikaria Nyeri ikaria Kirinyaga ikaria kure guothe matuthikagereria mageithike. Asante. Good morning. Hello, good morning. Nikwega rucini Ezegetwa Dimiro Kingoru wa Magumu geithiria wa Karura hau mena Jeff ndagithika muno reke njara hure mundu gwitwo Mwangi wa Gas top line kuma kwa Kanyua Sakeja kuma kwa Haraka Dr. Wakili Zeri Nwa Peace Haven Kamakis o hamwe na Wakili Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua. Thank you Adimiro. Matha ena thauti njega Akarura ucio sogothi wina guoma asa wakala. Hello, good morning. Iro murega na Wakarura muno makiria ne makamuranga Terahure Theuri wa Engineer Dani wa Mikogi na nike beka nike thamaga na mahinda mega na wakesi wa Mikogi. Asante. Okay. Na kiosio onari ema onake kina thauti njega na ni ndiga ni no rucio dinaiga ketia ivijuo Okay. No mundu muge ndari mihere ya Thank you muno mwatha Bob wa Makomboki undu gwitwo John Kihiti araturirikania ura wakura mwena wa Rugai no mathite na mbere na gukorwo na mahoya ni ukiririkana ni meriga gukwirwo ni baba wao Mzee Kihiti ni wagithe muno ni mundu gwitoga Mawa Biroi aruga mitambo-ini guku Nairobi. Felix Kiaria wa kurega kuika Daraki Manifighter, thank you. Jerogetro Kadero ona mundu wi haha akiuga
etagwo ekura mwena wa Kirisho ni Kanyoro wa Tiborwa. Thank you so much. Na kuria Lanete murata waku ni akugeithia ndagitari Dr. Kamau na wakigeithio muno ni mundu ogwitwo wa kuria Dr. Kamau uri etagwo chaplain Maina Njagi. Thank you. Dr. Kamau ngetwa turana kiri no atigo tuka murata wako niki bori ndire yakinya Dr. Kamau bori kai yakwa meire ko agani yarereirwo njira ugirika message igirite to WhatsApp na neracio ndara gucokerie no murata tokorwo ni arametungata nigetha ilora nore blue tick Dr. Kamau yongerere kiro yetereire nditha batwerofu kuma muthe ni murata waku ni reke ndigo na muruta murimu wa jagoni awa patron witu reke ndigo na nduta acio we awa kamanu amaine wa maguru ndakwepa ndakwe atetagwa ate Kamau ate Kamau ndagitari wala net wako wakuria gwetagwo Lanet ona na ikuru nikiekaga ucio muthuri reke ngwire angikwirira Christmas ni akagwithia ng'ondu bori timui kiuke muthenya wa muthikio igate ana nikuo thiete kuria gwetagwo kuria Kirinyaga muthuri ugwetwo patron ndagitari murithi wa Kang'ara ITCOGW kiugo umuthi atutumeire thiini wa ibuku ria thimo 11 muhari wa 3 na muthenya ni wa rucio wakarura ni ugitwetire maundu mega thimo 11 muhari wa 3 rucio wakarura gakorwa gitwitira maundu mazuri maundu nice ya gutwira atana itwira ba madiko marigatirire shiru tukona weekend njega jure mushokothi muno andu aria ega ri wega wao niguo umaturagia na wandu aria augumania ni marinagwo ni ugumania wao wega wa mundu ni umutetagira na ni umuturagia Jeff ni wewe uguo tutiage kugeithia ini wakirwa atia wakiawa aya ndamuonirie icio na wakarura ni murutwo mwega muno ngethi cia nyoni cihengecaga muno itigani kumenya o kugeithia mundu mukuru ri na ona wanyua ri ici ngini cihengecaga wagia shosho wakia shosho ti wakia iyo cihengecaga muno wakia maito ni cihengecaga muno no ngimenyaga kidogo ndo biage menyaga pole he muthuri wa hurire thimu akigeithia wakarura wakia maito wakarura abire agitukanirwo nuna riu ngimuhe lessons negeithie ndari ariganirwo wakia maito riu wege gwita atia maito koi muri it is wakia maito. Oh sorry. I qualify. Ati onjorie kioria jokie afu wambie bara. Na wakarura ni akunyita ugeni nyoka fi. Wakarura toko muti kuonana na nyoka fi. Ino rari here 15,000 only my friend. I know, thank. Ndio ni interview yako. Very nice. People have stories. Jeff, thank you for the platform. Ona nini direta kuka interview. In fact, Jeff arali so emotional ni araliraga. I know, I support him. Ide munyitagirira guku he's a very emotional being. I've never seen him like that. Yes. Jeff. Kaya tere. Musemani tukushamane 10:30. Gitide wega. Thank you. Nethina shara cia rucini. FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtio gũkuruhania atumia thĩinĩ wa mĩbango yacio. Ikundi cia atumia kuma kaunti-inĩ ya Mombasa ciugĩte gũkuruhania atumia mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere nĩ gũkũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. O atumia aya marathiĩ na mbere na kuga nĩ megũthomithia atumia aruna igũrũ rĩgiĩ ihoto ciao na itemi rĩao harĩ kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratarĩria. Ciama cia gĩũteti nĩ ciũrĩtio gũkuruhania atumia thĩinĩ wa mĩbango yao ya gũcagũra atongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa atumia kuma Mombatha kũrĩa moigĩte kwa ihinda rĩrĩ atumia nĩ matigĩtwo na nja thĩinĩ wa mĩbango ya ciama gũkũ bũrũri-inĩ. Jina langu ni Amina Achieng Ridwani, ni national chairperson wa Makenya Movement. Tunataka vyama vyote vya kisiasa viweze kujumuisha kina mama katika mipangilio, kwa sababu tunaona coalitions zikianza hatuoni sura za kina mama, na hali sisi tuna asilimia 47. Last elections kina mama walikuwa na 47%. Marathiĩ na mbere na kuga gũkuruhania atumia mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere nĩ gũkũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa majina ni Fatma Jumanne Kapera. Tumeungana wa mama wa kaunti zote. Inclusion of women in leadership and policy formulation ensures that governance reflects the realities, needs and aspirations of the majority of Kenyans. Oho moigĩte megũthiĩ na mbere na gũthomithia atumia arĩa angĩ igũrũ rĩgiĩ ihoto ciao. Na tunazunguka kila kaunti, juzi tulikuwa Malinga kuchukua kura na kina mama kuongeza ile idadi yao. Tunafuhimiza jamii, tunawafundisha because civic education ni muhimu. So tunasema lazima waelewe hatima ya watoto wao. We call on all political leaders and parties to recognize the electoral and societal strength of women and to make deliberate effort to include them in decision-making processes. Majina naitwa Biambasa. Kwa hivyo tumechenuka, kina mama walioko majumbani, inukeni, hili jambo ni letu. Atumia aya maroiga ona bunge-inĩ mũgambo wa atumia ũbatiĩ kũiguĩka. Ukiangalia kwa bunge hatuwezi kujua, hatujawahi kusikia ajenda za kina mama. Tutasema wanawake wetu kwenye bunge wanajadili, tukasema tunataka tushirikiane nao na washirikiane na sisi. True progress and stability in Kenya depends on the full participation of women in shaping policies and leadership at all levels. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mwaka ũmwe thutha wa arwaru 150 a mũrimũ wa hernia kũrigitwo na njĩra ya gũthĩnjwo hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki mwena wa Olkalau Nyandarua, rĩu ũrigitani o ta ũcio nĩ ũtanyĩtwo gũtabanio o rĩngĩ mwaka ũyũ, na arigitani kuma Rũraya na gũkũ bũrũri-inĩ nĩo megũkorwo magĩtabania ũrigitani ũcio kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe thibitarĩ-inĩ ũcio wa JM mwena wa Olkalau. Nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio Simon Nguri ũratarĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau ndagĩtarĩ Beatrice Mũgore augĩte ũrigitani ũcio ũtarĩ marĩhi nĩ ikinya inene harĩ kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ arwaru, kũrĩa rĩu orĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũgĩa na hũthĩra wa gũthũrimagwo mĩĩrĩ ona matarĩ arwaru. Mũrimũ wa hernia wonekana hena ũimbo mwĩrĩ-inĩ gatagatĩ ga gĩthũri na njohero harĩa mara mageragia kumĩra handũ harĩ na ũhũthũ ngothi-inĩ, sana yonekanaga ta gĩkonyo kana mũhuko-inĩ wa mbegũ cia ũciari cia tũhĩ na thuri, hau mara magetha njĩra makoneka mahana ta ũimbo. Mũgore augĩte mĩhang'o ĩyo ya kiumia kĩmwe ĩgũkorwo ĩgĩkĩka rita rĩa kerĩ thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa rĩu mĩhang'o ya gũthũrima na kwandĩkithia arwaru ĩrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ citiganĩte cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua o nginyagia tarĩki 10 mweri ũyũ. Nĩ tũrathiĩ na mbere na screen kana kũrora andũ arĩa mangĩkorwo magĩteithĩka nĩgetha magekĩrwo schedule-inĩ ya operation iria tũreka mweri-inĩ ũyũ wa November kuma mweri 15 nginya mweri 21. Tũroria mũndũ ũngĩkorwo ena thĩna ũyũ eyumĩrie thibitarĩ-inĩ o yothe ya mũingĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩgetha arorwo acoke atũmwo thibitarĩ-inĩ witũ wa JM nĩgetha ahote kwandĩkithio. Ciana ona andũ agima marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio, na ũguo akoria mũingĩ ndũkahũthĩrĩrie kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA kuona no ũrũgamĩrĩre ũrigitani ta ũcio.
na nĩ tũra request andũ othe magerie kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA tondũ SHA nĩ ĩkarũgamĩrĩra marĩhi ma surgeries icio. Ndagĩtarĩ Aisha Mwatano kuma thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki augĩte kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na ũhoti wa kũrigita mũrimũ wa hernia mũgarũ na rĩciria rĩa andũ aingĩ atĩ mũrimũ ũcio no ũrigitĩirwo thibitarĩ-inĩ nene nja wa kaunti ĩyo, kũrĩa rĩu orĩtie mũndũ ũrĩ na mũrimũ ũcio gũtigĩrĩra nĩ yandĩkithia nĩguo akahota kũrigitwo mĩhang'o ĩyo yanjĩrĩria kahinda-inĩ ga thikũ 10 ciũkĩte. Kambi hii inalenga kutoa huduma za upasuaji bure kwa wagonjwa wa hernia. Mwaka huu lengo ni kuwafanikia wagonjwa wengi zaidi wanaohitaji matibabu haya muhimu. Mpango huu unalenga kupunguza idadi ya wagonjwa wanaosubiri matibabu, kuboresha upatikanaji na huduma za upasuaji bora. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩra na wega wona ciĩhanda thaa 1 ya rũciinĩ.